Saba ni mwaki. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua I was in a tunnel and couldn't see the light. And whenever I'd look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, it seems like I done walked for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help cause I was lost. Then I felt the strong wind. Heard a small voice saying the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I feel heaven, yeah. Heaven is over me. Come on and set me free. Whoa. Now in the midst of my battle, all hope was gone. Downtown in a rush crowd and felt all alone. And every now and then I felt like I would lose my mind. I've been racing for years and still no finish line. Oh, but then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help cause I was lost. Then I felt the strong wind. And then a small voice saying the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven. Heaven is over me. Come on and set me free. Oh. Somehow my beginning stepped right in. Then faith became my friend. And now I can depend on the voices of the wind. When it's saying storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven. Heaven is over me. Won't you come and set me free? Won't you set me free? The storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven, yeah. Heaven is over me. Won't you come and set me free? Won't you come and set me free? Hey, looks like I can see the light. Whoa. Shining somewhere beyond the clouds. I can see the light. Hey, hey. Shining down, down. Look like I can see the light. The world's shining, the clouds moving, the sun shining. Look like I can see the light. I made it home. Rainbow, gotta go. The storm is over. I'm telling you, I can see the light. Hey, I can feel heaven over me, yeah. Heaven is over me. Come and set me free. Come and set me free. Won't you come and set me free? Yeah. The storm is over now. Etago R. Kelly aroretago storm is over now. Rugikinya 11 na 10 na nuthu guku ceceni hakuhi nawe
Twakugeithia hwaini mwega nĩ twakunyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginya muda wa thaa ĩmwe hwainĩ. How you doing? I was in a tunnel and couldn't see the light. And whenever I'd look up, wona wathĩngĩrĩria hatu 299 Hainoro KE Hajuguna Irimu Official when I'm standing, ana hamundu gwĩtwo Simon Kamonde Bugwa nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtuana ũtwandĩkire ndũmĩrĩri ciaku tũigue wega mũno tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe matũra makwanyu makĩrwo atĩ nĩ mahoro feel some song. twandĩkire ndũmĩrĩri rĩu tũcũacũe twĩ hamwe nĩ tũkũigua wega mũno tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku mũthenya mwega wa Furahi Day thĩinĩ wa ikereka harĩa Feel Good Friday. How you doing? Nejitagwo Njuguna Irimu. Nani geto Kamonde. Hi, Kamonde. How are you? I'm well, thank you. How are you? I'm very fine. Tutirigaine munene. Tutirigaine. Na ithongo ici ni ukunjehereria ni. Ni ukoti heze ndungu. Ni njogona tutingitwarana. Ndiri ukawarikia kuhura rwimbo. Atiriri. Ndiri ukawarikia kuhura rwimbo. Atiriri. Mbere. Ndiranyitwo naki. Onaki. Mbere. Na tiatete ng'ombe. Acha. Tiatete ng'ombe. Nĩici tũtiũhĩgĩrĩire ici. Arĩkĩria roiga atĩrĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ. Atĩ arĩ kũndũ kũrĩ tunnel ĩtagwo atĩa? Tunnel ĩtagwo tunnel na gĩthũngũ. Kĩmungu. Kĩmungu. Atũrĩte kĩmungu-inĩ na ndonaga ũtheri. Wanyita nĩ rũgano araheana atĩ ndũrĩte kĩmungu-inĩ na ndionaga ũtheri. No rĩrĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ the storm is over. Hau nĩ ndĩranyita biũ makũmbĩ mahuhũkanio nĩ mahoreru na makũmbĩ na ndũĩ ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ cihorerete. Nĩ irĩkĩtie kũhorera. Rĩu nĩguo aracokia. Wathomeire kũ Njũgũna? Niĩ wathomeire kũ? Tondũ rĩrĩ gĩthũngũ ta kĩu gĩthũngũ ta kĩu kĩna ũrĩa kĩ Amerika kwerwa gĩkĩ rĩ korwo wathiĩ Amerika. Amerika rĩ ndathiĩ kana wathomagira no menya wenda kũigire na Wakarĩndĩ we na Wakarĩndĩ ndĩrona ta mwarĩro we family mũthai arutaga wĩra ũrĩkũ? Ona tikĩ ta njũria ũngĩanjũria atĩrĩrĩ Nairobi wokire rĩ Nairobi rĩ rĩu ndĩkuo kuma rĩrĩ kuma 2013 ndoka campus rĩ na rĩa kũrĩkia form 4 na nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire rĩu campus ndoka campus rĩ campus ndoka kuo rĩ campus Njũgũna ndanyita ndianacoka kũinũka o nginya kahinda kanini gathiu nĩguo menyeire gĩthũngũ gũkũ rĩu gĩthũngũ menyeire Nairobi ti thukuru kana bũthi aja niĩ gĩthũngũ rĩ gĩthũngũ niĩ ndagũire nginya arimũ arĩa matũthomithagia matiakĩũĩ niĩ gĩaka niĩ ndiarĩ na ũhotekeku wa gũtuĩka mũndũ atĩ mũthomu ndaciarĩtwo ndĩ genius no rĩu background kũrĩa ndathomeire ona arimũ kuma secondary kuma primary gũtiarĩ na mwarimũ ũngĩanyonirie gĩthũngũ gĩkinyanĩru twaragia gĩkũyũ nginya nao andĩka kitchen-inĩ riko imagine mwarimũ akwĩra andĩka kitchen-inĩ riko ukamũria atĩrĩrĩ excuse me teacher what is the what name do we call the young one of a horse? Andĩka Hosana. Wana horse etagwo Hosana. Ũngĩokire kũmenya gĩthũngũ kũ? Gĩthũngũ nĩ mũngũrano. Ndũngĩakĩmenyire? High school wathomagira kũ? High school ndathoma. At least high school ndaumire nĩ ndakorire andũ egega tondũ mwarimũ witũ wa gĩthũngũ etagwo kai ekũriganĩra. Ore ndĩrakĩrĩkirie. Ndathomagira cukuru etagwo Munyaka. Na harĩa Munyaka ĩrore ũgĩthiĩ engineer ũtanaikũrũka umĩte na Njabinĩ rĩ. Ũthiĩte na itũra rĩa Munyaka ĩtanagio na kũu ĩtanagio na kũu ũrorete na engineer rĩu ĩ hau niĩ ndathomeire kũu kuma form 1 ngĩthiĩ form 2 ngĩona nĩ kũrema kidogo kĩamba ngiumagara mũciĩ Dema mtu nĩ kĩaregete kidogo nĩ ndorĩtie mbeca na gĩthomo nĩkĩ kĩega ngĩona na ngĩandĩkwo wĩra nĩ wa kũruga mandathi beste yakwa ndarĩgĩtwo no mũndũ wa rika rĩakwa twarĩ a baida mũtu wathira tũkaiya
nduka-inĩ tukaruga manji rĩu tũkĩambĩrĩria kũruga mandathi tũkĩambia kũrũria no ndakinyitirwo ndagũire moko-inĩ ma mzai wakwa hĩndĩ ĩmwe o ndĩ surprise-inĩ ndĩrĩa mĩũrũrĩri-inĩ ya mandathi rĩ tũcemanirie na customer gwĩtwo baba tũgĩcemania na baba onake mĩgũrĩre-inĩ ya mandathi endagĩria andũ kamatuka ndendagĩria matuka no ingĩacemanirie na client wa rĩmwe mũndũ thutha na mbere no kĩng'oria nakĩo nĩ ndatumũraga mbĩru ũgedia rĩmwe ngakwamba kũgũtha rĩu rĩmwe ngaikia kĩng'ori kĩu mũhuko rĩu nĩ koguo ndwamaindaga ndiamaindaga orĩte mũciĩ nĩkĩ ithe to gĩthomo itendaga mũnene to gĩthomo ndonete atĩrĩrĩ gĩthomo rĩ rekĩte mathabu nĩ ndarorangaga andũ ũguo kũu ngerwo ũyũ nĩ mũthomu ndĩramwĩra gĩtinga igũrũ ngerwo ũngĩ nake nĩ mũthomu ndĩrona akĩrĩmia mũgũnda ngoria mũthee atĩrĩrĩ na onake no anyinagĩra nĩ mũthomu mũthee na thiaga thoko ngara no nawe nĩ ũkwĩyũria nĩ gĩake rĩu rĩa mũico ndarĩkia rĩ ndanyitirwo ndĩ form 2 rĩ ndarega rĩ ndathire wĩra wa ũcio rĩu watũma ndathi ngĩthĩ ndaũrutangire no ndirĩ kĩndũ atĩ ndagĩcokanĩrĩirie ngĩgwa moko-inĩ ma mzai ndĩrĩo mĩenderio-inĩ ndahũrirwo mbara nona ndĩkĩrĩ mwĩke atĩ nĩ mũndũrũme ndĩ mũgurarie hĩndĩ ĩyo ndirĩ kĩhĩ rĩu ndeciragia mũndũrũme ndahũragwo ndeciragia nĩ nduire ona ndanyitwo nĩ mzai rĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ twarie ta andũ agima athiĩ twakinya mũciĩ rĩ akĩra my sister hinge nyũmba na nja wendagia naki ĩna mbĩgĩ ndanyitirwo na mbĩgĩ yakwa athire akĩra my sister hinge na nja tũgĩtigwo nake nyũmba thĩinĩ tũrĩ aya mũtigwo nake ta kanyau ũrĩa mũndũ atigwo na kanyau maigua me kũu nja maigua pukurugucu ngũthithĩtio ndiro-inĩ ũgaikio haha gũikia ikombe cia ageni ona haha gũikia ikombe cia ageni ngũthithio hau ngaikio kũu thĩinĩ ngiuma hau ndendete gĩthomo ta rĩrĩ ndingĩrekerea ndĩ nĩ mbaheho njũru no na niĩ nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ nĩ hakinyire handũ ngĩrwo maitho mũthee wakwa ndĩarĩ oragwo muoyo to nginya tũkamũcakaĩra tũgabanga ndimacakaya twacakaya mũthee mũthee ndendagĩrwo maũndũ mega arĩ thũ nyingĩ ũguo nĩ atĩa egũka thoko ngarai agacererwo gũkũ Nairobi agacererwo kũinũka kidogo nĩ mũkũrinũ aca baba ndarĩ mũkũrinũ thũkũ thoko rĩ agacererwo kũinũka nao andũ rĩ acererwo kũinũka akĩrara arara rĩ nayo mĩkora ĩkĩmenya ithe wa Kamonde ndarainũka agĩtũhũrĩra agĩtwĩra mũthee waku nĩ ona mũtino nĩ Chiromo wanyu nĩ ona mũtino nĩ Chiromo orĩire mũkũrũ mami akĩamba akĩringĩka kidogo tondũ mami nĩ arĩ kĩremba agĩkĩruta agĩikia mũhuko athire gũkĩruta agĩikia mũhuko mũthee agĩciria gũkinya mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akorire hama andũ maiyũire mũciĩ akorire hama na mbica yake hau ya kũhothithia akorire mbica yake kwanja ahũrĩtwo kanitha nĩyo igĩirwo kametha-inĩ ũndũ wa kũharĩria kũmumbagaria na niĩ ndatũkorire twĩ na brother yake rĩu atũkorire tũthire Chiromo kũiga mwĩrĩ wega akorire twĩ na brother yake rĩ tũthire Chiromo na wa mami gũkũ no maithori maragirio na already nĩ tũreheirwo ciondo atumia ciondo twarĩire wega
atumia ni mabetie gukana ciondo ndio akwambiriria kubanga macaka Yacokithirie indo imwe ndungicokithia tondu ciokire atumia kwanja watumire ngoce Ngai muno tondu ni akoretwo neana 2,000 na agoka na kiondo wega ngiri tigiti okite oguo macaka ye wa mbere tondu my sister niwe wari na ibuku ria kwandika sister munene etagwo Mary niwe wandikaga ibuku-ini ria moka nake kiria kiarutwo uyu ungi my sister tutihokaga andu no aikaraga ikumbi we warehe mbembe toketua nä må thä okite må thä tukaticirie nä tauga nä aurũkire acoke yå ngithie hwainä kire hwainä wambateire mainä woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. As na rĩu thaa 11 hwainĩ tigĩtie ndagĩka 19 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe twĩngwatanĩro na kambuni ĩtagwo Jumia nĩ tũragũcerera we mũikari wa kũrĩa Engineer. Icera rĩambĩrĩirie mathaa ma rũcinĩ ũmũthĩ rũcinĩ nĩ twambĩkire icera rĩa kũrĩa gwĩtagwo Engineer. Hĩndĩ ĩno tũgĩcerera mũikari wa kuo twĩngwatanĩro na kambuni ĩtagwo Jumia. Nĩ tondũ aikari a matũra maingĩ nĩ marĩkĩtie kũmenya thiri ĩgiĩ kũgũra indo na njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ na njĩra ya kĩrĩu kũrutia kũgũra indo cia kĩndũ gĩgwĩtwo electronics kũgũra thimũ kũgũra nguo na gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria ũngĩgũra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jumia. Kambuni ya Jumia hamwe na ceceni hakuhĩ nawe tũrokia itũra rĩa Engineer harĩa hetagwo Cooperative Bank o hau kwakana na Cooperative Bank ĩrĩa ĩ Summerland Building na ningĩ hakuhĩ na thukuru ũrĩa wĩtagwo Africana Driving School. Andĩkĩtwo mohoro na ningĩ atangathia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui G ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Karũimbo Mũkũrinũ nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa marokire itũra rĩa Engineer. Icera rĩrĩ rĩgĩtuĩkanie nginya maĩ mahiũ Karagita kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ na ningĩ Girigiri. Guothe Akenya makĩririkanio atĩ gũtirĩ kũndũ kwegega ũngĩkorwo ũkĩgũra indo ciaku ta thimũ, electronics, nguo na indo ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre kũngĩkorwo atĩ ti kwa Jumia. Download application ya Jumia thĩinĩ wa Play Store kana App Store ũmũthĩ onawe ũkenere ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma mũtambo-inĩ wa Jumia. Kũrĩa kwa Jumia nĩ wega ngũririkania atĩ kila kitu kwa Jumia ni bei poa. Nĩ gũgũcanjamũra gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ rakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya.
nego jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri, tucoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Nego Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria na Rumoro na Nyukie, tucoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari, ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Mataro megi ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara. Ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kuri maundu mamwe twikaga na wa marora ukona biũ nĩ gũthaka mũndũ ũcio arathaka na mũtũrĩre wake ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũkuĩrwo thutha wa lori kana pickup na ndĩkunĩkĩtwo. Kaingĩ na kaingĩ mũngĩkinya handũ na mũcemania na mũthigari wa traffic na hihi akwĩre ũcuke kuma pickup ĩyo igũrũ kana lori, wahota kuona tarĩ gũkũgia arakũgia, no ũndũ wa ma nĩ atĩ akoragwo akĩgeria kũgitĩra muoyo waku ndũkore oro ũguo tũhũ. Hĩndĩ ĩyo ũkuĩrwo na hau thutha ta wĩyũrie ũrĩa kũngĩthiĩ kũngĩkinya handũ gũtuĩke atĩ ngari ĩyo wĩ igũrũ rĩayo nĩ yora barabara na ĩinama. Githĩ to gũgũtahĩka ĩngĩgũtahĩka ĩgũikie barabara igũrũ, kana hihi ũnyugutwo gĩthaka-inĩ wethagwo kuo. Reke rĩmwe ona kwĩna mathĩna ma ũthii tũgeragie kwĩgitĩra tũtikorwo nĩ mĩoyo itũ, gũkĩra tũikie mĩtũrĩre itũ ũgwati-inĩ tũkĩonaga tondũ kaba ũthiĩ na magũrũ mathaa matatũ gũkĩra ũkuĩrwo thutha wa pickup ndagĩka 30 ũkue kana wonje ũtũũro waku wothe. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Miaka 22 ti ihinda inini, hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra miaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ekũraga. Tũgagũcanjamũra. Rugithuru nĩ kĩnene. Heria thũnu haha mbere. Wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa nyimbo citũ wĩinaga atĩa nyĩnyinaga atĩrĩrĩ ndĩkinyĩire ta mwana wa rwendo akĩonga nyina nyinago atĩa na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Mheshimiwa Maiki wa Miale, sumbukia sana waigua kĩaria gĩkũyũ gĩakwa ndũkarakare mũndũ nĩ arie rũthiomi rũrĩo nĩrĩo nĩ nyina nyinago atĩa na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Shadi wa Naflax Collection
kwa ngenete mwari bitu ugithakathakira rugongo no guthenguo tondu kiandani kia mwene mburi nyinago atia naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete Magi Waithira wa Mituba Oi wa Maito Ewariku geruta kwaria gikuyu kiega na uithiomi cianya keru twendagirio mbeca nyinago atia naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge ngari ya rũthiomi rwakwa ngenete Zambi nanga Nekapa maito na ujo wake Kapapa mema Naega wake Kara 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 Sala na lolendo Mpona lokota na yo Karioki Wandegwa Aetagwo Raj Badema Aruru etagwo Nyinago Arwakinya ndeka 8 itigaire icio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ndero ngugeithie muno ane muthuri wetagwo Dr. Gacoka Kiongo ni ndageithika sana ucio koragwo ari lecturer ate koragwo ari lecturer adi ndikona murata lecturer nduri mwato no mwe lecturer ndirio no majority ndi arata kwa ni mabundi meidi mabundi meidi mundu ta muhunjia ni tukuigua na kidogo ena riri ndiguna ena tabarira yeherire ngigoca Ngai gwitwo eno yare ya riri ati ni ukwenda mundu tumakiugo mundu niki arohirie niki iyo ndahurire tondu ni endire gukunika my cousin my cousin my cousin yakundirie thiki kibu akarumba kiuga ni gukundio thiki cousin ni kwihotanira umurogi abarira idea atumite kodi mundu ati ni ndenda mundu kuri 424 ati ni yaugaga atiriri ni ukwenda mundu tumakiugo mundu kuri 424 my cousin akiuga agaria munyaka wake ni kwaga mundu for long ndakoretwo na mundu kidogo none ehotanĩire mũrogi atonyarirai mũrogi akoragwo gwake no nĩ acerire gwitũ no arĩ o mũciĩ oka gwitũ akauga kũrĩa gũtikaire akaneo kĩndũ nĩ mami no marĩ o na mũthuri marĩ o kũrĩa na mũthuri tũngĩgoka kũmenya ndarĩ nĩ mũrogi rĩ nĩ anyarire ta bamĩrĩ itũ yothe nĩ agarũraga agatuĩka nginya baba kaka ngoma yagaruraga hotanĩirio na 424 agĩkanyakanya wega mũhiki agĩũka hwaĩ-inĩ na tũkua mũhiki warĩ mũthaka mũno ũndũ ona niĩ ndonete nĩ ngũtha na niĩ ndonete nĩ ngũtha my cousin akĩhotanĩra mamũhiki na mũhiki ũcio okire na indo cia nyũmba okire wega biũ full package ite TV ngĩona ngĩkorwo mũndũ no akanyakanyia ũũ rĩ wĩgĩre mũtumia na indo rĩ na niĩ no kanyakanye niĩ rĩ my cousin akĩgĩa mũndũ ũcio cokire tũkĩona ai
no thakoyo ri na mathena maria kazi nie na mori wa mukirireria ate dia muizo maundu maria no kazi dio ndire onire kiundu giki mukua ta bathi ndambirie kuona mami uroka no ndarambihave ta mami muguthukire wake we iguru kumbe ti mami ni uria ukire augaga okagathana toya aya ngoko icio twarire Kamau riu Kamau ni my cousin riu ngoko ire arenda ithamio itwarwo gwake magaciria na muthuri riu mami uri ariruo kari mami uri ariruo katukamwira atiri ithe tiwe ugire tutware kona nyuma ngwataniro ni ndugete ko polisi ume guko gakwito tware mami thibitari tiona ndi agokire mutwe kumbe ni mutumia uria wa kanya Nĩ tabarĩra imwe cia iria tũtendaga twacokirie ngatho ciathira ciarĩkia kweherio rĩu rĩ tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire mũthuri andũ tũrĩa nĩme twaingĩhire ũũ rĩ andũ nĩ makoretwo makĩhenio we nĩ wanahenio atĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ukahũrwo gathimũ ũkerwo nĩ ngania no nĩo marĩmire kũmũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ũyũ niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩ mũnene niĩ gũka kũnjĩra atĩ ona Fuliza ndĩthirĩ thimũ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ niĩ mwene ndirĩ kĩndũ ndiona akĩrĩte mĩkora yahũrire rĩu ĩgĩcoka rĩu ĩkĩhũra mbara ya kũhara rĩu ngĩhũrwo mbara ngĩrwo ngethe mbeca mĩkora yekire atĩrĩrĩ reke ngwĩre ngekũhe ga story gwitũ nĩ maĩ mahiũ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra ka M-Pesa mĩkora ĩgĩciria ka M-Pesa nĩ ga Kamonde ndahingaga kĩndũ thaa 4 ũguo gatuĩkania andũ etagwo kĩharo kĩa mbembe makarigwo atĩrĩrĩ katena na mbia nĩguo inũkaga ũtukũ rĩ mĩkora ĩgĩciria mũthenya ũmwe ĩgĩciria atĩrĩrĩ nĩ mũthenya wa kũgetha magĩeterera Kamonde makorire ona 10 rĩu itanarigwo to ndahũrirwo mbara ya kwĩrigwo rĩ nĩ ndaigua makĩnjũria ona gĩbungo ndahũrirwo mbara rĩu ya kwĩrwo ngethe mbia enda ugatafute pesa kijana ũtũhũrithĩtie heho haha no nĩ tũĩ nĩ ũrĩ M-Pesa ndamera hũi nĩ ya my brother kagũtũ nĩ ya my brother nĩ kũrĩa tũrĩa nĩme tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire na ndũ kũigua tũkũingĩha gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩ twagĩire wara wa kũhenia Kenya mũndũ akaiywo mbeca kũhĩtũkĩra thimũ hihi ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo hihinya haha thiĩ ATM anga atĩa hihinya kodi ĩno nĩ tũgwĩkĩire ngiri 40 nĩgetha cingĩre thimũ wega kaũndũ ũguo no nĩ wega tuge atĩ rĩu ũngĩtuĩka atĩ biacara yaku nĩ ũhũraga kũhĩtũkĩra thimũ ndũkae hĩndĩ ĩngĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ mbeca ciaku iria tũmagwo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ tondũ mĩeke ya gũtunywo kũhenio kũiywo mĩeke ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũnenaneneha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wĩyandĩkithie thĩinĩ wa mũbango wa Pochi la Biashara courtesy of Safaricom hĩndĩ ĩno nĩ gũtuĩka atĩ we mbeca ciaku nĩ irĩ haraya na harĩa ingĩkinyĩrĩka na ningĩ ndũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhiũha kũiywo mbeca ciaku ũngĩona mũndũ ũrathigĩrĩria gũgũtunya mbeca kuma thimũ-inĩ yaku nĩ wega ũtũme SMS kũrĩ SMS number 333 ona kana kũhĩtũkĩra My Safaricom app nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom M-Pesa ceceni yaku nawe ũnyitanĩri na kambuni ya Safaricom nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno ũrĩa ũratuĩkania matũũra-inĩ maingĩ ma Mount Kenya mũgithi ũrĩa tũreta Safaricom M-Pesa Sokoni mũgithi ũretwo Safaricom M-Pesa Sokoni ũgĩtuĩkania kũrĩ mũikari wothe wa Mount Kenya tarĩki 21 Monday mũgithi ũgatuĩkania Thika ũthiĩ Kĩganjo ũthiĩ Keno ũthiĩ Mũrang'a taũni ũthiĩ Kangema na ũcoke ũtĩmĩre kũrĩa Ũthaya tarĩki 22 Tuesday mũikari wa Mũkũrũ-inĩ wa Karatina wa Nyĩrĩ taũni na wa Shaka nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩcanjamũrwo mũno tarĩki 23 Wednesday mũgithi ũgatuĩkania na Rumoro na Nyukie ũndũ ũmwe na Timau amwe nĩ matũũra ma Laikipia akũrutia na Rumoro na Nyukie ũndũ ũmwe na Timau nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Jeff Kuria nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ta mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria
Karibu Mukurino Jonato, DJ MACJOJ, ningĩ tangathia Citizen Radio, matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Vincent Atea, mũndũ gwĩtwo Munai General, ningĩ mũndũ gwĩtwo Inspector Mwala. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ mũndũ gwĩtwo Tani Young. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa karavani nene mũno ya Safaricom, ĩretwo Safaricom M-Pesa Sakani. Anadu 11 ya hwaini nĩrĩkĩtie gũconeria nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twambe tũigue matemo wona mainĩkĩrĩra ũguo tũcoke na gĩthaa gĩa kerĩ. Gĩthaa kĩu gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Na niĩ ngĩtwo Mode. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro thaa 11 cia hwainĩ. Atumia kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo manyitanĩte na kũmba ikundi iria cimateithagĩrĩria gwĩkũria wĩra-inĩ wao wa gũthondeka indo cia ciũma. Na atumia acio nĩ matugĩtwo na ciũma hĩndĩ ya monanio ma indo ciao marĩa matabanĩirio wabici-inĩ cia mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Lea Sankaire, twarĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kajiado uthondeki wa mĩgathĩ ya ciũma nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa metĩkĩtio ma kũgemia ũndũire na marĩa atumia mahũthagĩra gwetha uboco wao wa oro mũthenya. Shanga pia imelete manufaa katika familia zetu. Tunaweza kulisha watoto wetu through Shanga initiative. Tunaweza pia somesha watoto. Atumia aingĩ kaunti-inĩ ĩno na arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthondeka mĩgathĩ ya ciũma manyitanire na gũthondeka ikundi ngũrani na muoroto wa kwendia indo ciao gũkũ bũrũri ona nginyagia nja wa bũrũri. Kwa mila yetu ilikuwa ni mzee naangaliwa na kila kitu, chakula, kusoma kwa watoto na mavazi pia, lakini kwa sababu ya hii tumesaidika tena. Wamama sasa tumewafungua wachukue hiyo majukumu, tusaidiane na wao. Makĩaria igongona-inĩ rĩa monanio ma indo ciao na kũrĩa matugĩtwo na ciũma matarĩirie bata wa kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ. La mama atakuwa anaenda kukaa chini kushona kwa sababu tumepata ushanga kutoka mheshimiwa wetu, na tumefurahi sana siku ya leo kwa sababu mafifarua hatutakuwa tunafanya tena. Kila mama atakuwa anaenda kukaa chini na kushona ili aweze kwenda sokoni. Kugerera kũrĩ mĩbango ngũrani ya thirikari, atumia nĩ mekuhotithio kuheo mathomo ngũrani ma biacara na marĩa mekumateithĩrĩria gwetha thoko ya mĩgathĩ na oho makĩhũthĩra utaaramu wa kĩrĩu. Kuanzia independence, hawa wamama kazi yao ambao wanajua kufanya ni kushona shanga. Maana 70% ya wamama hapa hawajasoma, hawajaenda shule, lakini wamebarikiwa, wanashona shanga, watoto wanasoma. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo wa Cuka wa Kĩarie. Mũingĩ hamwe na ahũri biacara mwena wa kahawa West Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo kũhotomia ũthũkangia wa indo na biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha ũgitĩri mwena wa Roysambu nĩ makomithĩtie ngahĩha iria ikoretwo ikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria mwena ũcio na iria itũngĩtie aingĩ ao hathara nene. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa maiguithanĩirie gwĩkĩrĩra nĩ kũgacĩrithia thiritũ ya aikari na honge cia ũgitĩri kũrĩa marĩhotaga kũhũra riboti ingĩmateithĩrĩria kũhukia wĩkinaĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mahinda marĩa mangĩ mothe. Njĩtagwo James Munene, tuoka na maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ kũnyitanĩra na security agencies, tondũ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu, especially mwena wa Kahawa West, nĩ maũndũ matarĩ ma happen there before. One of them nĩ gũform group cia residents association nĩgetha tũhote kwaranagĩria group citarĩ cia bara, nĩgetha kwagĩa na thĩna, in case kwĩna thĩna nĩ tũrĩhotaga gũcokanĩria tũrĩ hamwe na tũkahota ku identify mathĩna macio tũtanakinya nĩ ũhoro wa demonstration na maũndũ macio mangĩ, twahota ku identify nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũgirĩrĩrie demonstration cirarehe ũthũkangia wa indo cia
andu na muingi demonstration ni cikoretwo cikihappen guku thiini wa gicigo giki kia Roysambu especially Kahawa West tondu first ciambire ku happen kuria Githurai ni cikoretwo cikirehe wanangiki wa indo na uragani so wa mbere uguo twacira ni turamenya at least twina dialogue twambiriria na he njira tugubuata nigetha tuhote gukinyaniria mitaratara iyo kwa maritwa njitagwo Joseph Derito undu rumwe ni ngomba kuga atiriri we are not against the demonstration because the youth have every right kana ni mari na gitumi oro giothe ya demonstrate makienda maundu mao mariririo but what we are not going to accept mundu kana group oro yothe ingikorwo tumitwo yuke ambie kurut biashara cia aria mari guku thiini wa itura riri ritu ria Roysambu and especially in Kahawa West and in Githurai, Zimmerman, Maruroi and Roysambu ward and also in Kahawa. Youth oko ni go picket ne kriya mureka ne maandamano mureka muki advocate for justice utiri mundu kumuria ena njira nyingi muno cia kugitira biashara citu nitwaririria nitwaikara thi na anene a security aria mari within Roysambu constituency. Macio no matemo ni kwamukira mangona cia handa thinacara cia hwaine ino ni cece ni hakuhe nawe Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we Feel Good Friday. Saba ni Mwaki. Shoa wabateire maine oikuruka mekuruine ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. Shoa Round 2. Miaka 22 tihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire degree ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura rugithuru ni kinene heria thonu ha nyambe wafanya ikora githunu na tukagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucio wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucio wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya unduire witu riria gwikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori
Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oyo nie aterere ya hayo ho ndoere andũ meroreire thenema cia Nigeria magĩciria nĩguo mũtũrĩre ũhana. Ũguo thenema ciĩkaga. Life is not a Nigerian movie. We kiucokera. Life is not a Nigerian movie. Kana Hollywood. It is not. Yes, it is not. Enema ate ndakumurika ngoiga say roheni rogakaruga kugutha ate gacora kanya muthi wahituka utuike nyoka haya muturire ndwara uguo ona icio ri ni koni thati muturire ri urutagirwo wira niguo na mundu uteguthigina ni tondu wa muturire ri. Oh yes, Biblia roiga atiriri githayo ri niguo kirekwo gikue ni keimo irio na gikue kirekwo gikue muturire wina wira ohoro wa kurora ciana ciaku cioima thukuru ukarora mabuku macio na kondu understand kindu no cikamenya baba ni aroraga mabuku maitu every day. Yes, no kanegena ni kuria maitagiririe rangi no kanegena ni writing imwe otherwise ndukareke bica ciana haya ndukareke ciana riu tiriria ciiragwo ati in Jesus name mwathani ureke mahituke ni atio mateithitie we ta muciari ona matangithoma matangikihituka. Yes. Reality. Niguo. Ti tokorete ciana ihutie uciere turia imaru Ipokeeni chakula katika jina la Yesu. Ciana ici nĩ ihũne. Kirangi mathĩinĩ wacio. Ihũne baba. Kiranyama. Ucio ti wĩra wa Ngai. Kiranyama baba tondu ndangĩhota gũtanuka mahu. Mwĩkĩre kaninda. Ucio ti wĩra wa Ngai. Mũtũrĩre ti Nigerian movie. Mũtũrĩre nĩ ũrabatara kũrutĩrwo wĩra. Na ithayo igũtũra na mĩciĩ ihana mayũria mandua. Na atirĩrĩ Paulu. Undu o wothe mwega ri ni wira urutagirwo njiraga andu atiriri ati nginyona kihiko ri ni wira kirutagirwo ungiikara hau urekererie mundu umwe ri gitingiruta wira kienda kurutirwo wira ndindaga ngira andu atiriri wa yes kiria wendaga ki mutwe waku niguo tondu kiria kuriendaga ri ndukio wa ndarwenda niguo na kuguo nigetha we wone kiria nyendaga ri no ndikirutire wira wa gukirehe thino niguo na ni wira nguruta bicio nayo meciria-ini ri ndinjiraga gukwira uhoro wa muiko niguo ni uraririkana wega ngikwira uhoro wa muiko tungirwo tuthondeke miiko Wadaro ni ndaga tutigithondeka muiko hana-ini niguo ndingihanana Wadaro njire andu na njokere. Yes, life is not a Nigerian movie. Mundu wothe uraigua ni akimenye uguo ati muturire ti thenema ni wira urutagirwo niguo na maundu macio muonaga thenema-ini mangĩ ni mamaheni tiga gutinda uigite Biblia mitwe-ini yo riri ati ukomere ndekire uguo hindi imwe Gitutithiaga rimwe muhiki na etu MC ngiona muhiki magitinia keki arera ikarire kiero kia muthe agaikarira kiero kia mwanake agakundagirio juice hau na magika maundu maingi muno ma kontrati nginya gukua na kou marikia ngiuga atiriri riu ne twarikia kontrati riu thii mugaikare muturire tondu ona aria mekuriaga matiguikaranire ri tikumenana thii mwanjia muturire riu kontrati ne yathira atiriri Wadaro ndingwititwo ni gathere aya kuria runda ungeigua gwe na mutwarenda mugature mucerere Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ yaku ta mũrigitani. Rĩu thukuru wa Avenue Healthcare College nĩ marakũhotithia gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ũtũire nakĩo amu nĩ marathomithania kothi cia certificate ta certificate ya healthcare assistant, diploma kothi-inĩ cia nutrition, mortuary science, theatre technology na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome nĩguo kinyanĩria kĩroto gĩaku. Mena honge mwena wa Westlands Muthithi Place, Komarok K Mall, Thika Zuri Building, Kisumu Mega City Mall na Mombasa
Mombasa Nyali Center. Thukuru wito wa Avenue Healthcare College ni uhetũkĩtio nĩ TVET na NITA. Oho angĩkorwo nĩ ũrabatara mũrigitani wa gũgũtangĩkĩra wĩ gwaku mũciĩ, hũra 0711 060000 ũmũthĩ. Avenue Healthcare College. Believe, learn, blossom. Shesheni hakuwe nawe Inoro FM onyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ tũgakũgenera we mũikari wa Engineer Town hakuwe na Cooperative Bank, Summerland Building na hakuwe na Africana Driving School tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Oho nĩ tũgatuĩkania matũra ma maĩ mahiũ, Karagita, Kĩrĩa-inĩ na Girigiri. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ gwa thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onawe ũkenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Nĩ ũkeyumĩria cemania na Tangathe Inoro FM, ũtugwo na iheo mwanya mwanya na oho heo deals mwaki mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Unaguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa. Na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke, kanungira wĩigue. Uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana duka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Jitagwo Carol Wachira, Director wa Marketing na Digital Transformation gũkũ Royal Media Services. Ndĩrenda kũwish Inoro FM a happy birthday. Happy 22nd birthday and a big congratulations. Happy birthday, Inoro FM at 22. Nigugucanjamũra, gugukinyeria mohoro na gukunora miaka 22. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩumĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nina watwana twakwa ni wanyendete ma ona nikiulio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndairie memory tukiarangia nawe tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonago gũkũ okerera que comisi piquearia caneda kuma cheleno yawendo yerai toxic love nina iromo kuma
konyuera-ine ati oigire kitande kigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmici mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera toxic love muno ere amaito narata magikanyona na veri kima akajenda batadoro maneta korogo mweri twathiraga tutone twako nyitete guoko tugitwa matwa moru ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takomisi muno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩkĩtwe nawe kaboeka mũno kaigua taikĩruma mũthenya ũrĩa tamenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera toxic love ikĩgatĩka mũbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩerera komisipikialia taleta kumachereno ya wendo waihera toxic love etagwo Samido rũrũ etagwo toxic love nĩ wendo waihera ndagĩka 23 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twakũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shwashwa nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ na niĩ ngĩtwo Kamode tũragũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro ĩkana tigua ũguo nĩ hega rĩu atĩrĩrĩ nĩ wathikĩrĩria ndeto cia toxic love nĩ ndaigua ndiũĩ kana ũrĩ wa experience wendo ũkaigua atĩ na wendo ũyũ nĩ warara ndiendete kwaria cia wendo mũno tondũ wanangereria maruo-inĩ maingĩ wendo rĩ ndiendete kwaria ũhoro waguo no ũtũme ndĩricũkwo maũndũ maingĩ mũno nginya ma mũtũrĩre ũyũ wendo reke kwĩre Njuguna watũmire nyone kĩũndũ guka atarĩ ona onake ndathiĩ kũmũganĩra rĩ anjũririe na wĩ muoyo ndũkuĩte mũriũ akwĩrire ikarathĩ mũhenga niĩ ndatuĩkire mũhenga wendo ndũrĩ itherũ mũndũ wa baba it is true wendo nĩ watũmire by the way aciari a tene rĩ aciari a tene mationaga ta twĩ mawĩigue matiatambũraga mawĩigue ma ciana tondũ we nĩ waigua ngoro nĩ ĩtirĩkire kwenda njeri na wĩ tu
Nĩiguire ngone endire kairetu no rĩu werĩ na wĩtu na rĩu athiĩ gũkonia wendo gũcemania na mũkũrũ ndendaga kũmenya maigue maitũ matiatambũraga mawĩigue tito mũthĩ ũyũ kaũndũ rĩrĩ kaũndũ mũciari-rĩ ndũĩ especially nja wa bũrũri mabũrũri marĩa mathiangu na mbere rĩ kana nĩ koraio atĩrĩrĩ is that your girlfriend kona kiugo girlfriend kũgweta mbere ya mami nĩ ta ihĩtia rĩa matukũ maya rĩa rape kũgweta kĩa my sister wakorirwo nĩ mami akĩina rwĩmbo rũrũ rwa rĩrĩ na gĩtarĩ ongerera mbembe sister gwĩtwo Jeremithi akĩina rũndio nake mami arũnyitaga atĩa sister ahũrirwo na mũrangi ũkĩingĩra mwĩrĩ etagwo Jeremithi Ajiro witũ ahũrirwo mbara nginya tũkĩmũcakaĩra mami manyitanĩire na baba kũmũmbanĩra makĩmũhũra ahũragwo kũu nginya tũkĩruga gĩka rwĩmbo rũrũ rwĩna kĩ nginya tũgĩthiĩ gũtuĩria rugaga atĩa na tondũ tiaugaga o wega nĩ abatiĩ kũhũrwo rĩu no mũrona matukũ maya rĩ wakora mwana enda kũdate ona nĩ athiaga agatwara kaboi kwao akera mamu wao gaka nĩ kairĩtu gakwa okorwo nĩ kahĩ ogone kairitu gakainukia kaboy gathi kuonania kwao riu ithuĩ by the way ona tũrĩ agima ũguo mũndũ nĩ atigĩra kũinũkia na nĩ ũhikanirie ona no mũritũ nĩ atigĩra rĩrĩ ũgũthiĩ ningĩ warũkwo eka ndainũkirie mũikie gwitũ etagwo Vita kĩona nĩ neneire Nairobi nĩ gĩcemania na kamũkĩrĩnyaga kiuga inũkĩrie mũkũrũ rĩ akiuga inũkĩria mũkũrũ kamũkĩrĩnyaga agakinya mũciĩ ndiĩ kana mami akorire mamu wao atarĩte kĩama arĩ na marakara etaga nginya mũriũ maraya ndiĩka nĩ ngumbatũ atanairwo ndiĩka mũkũrũ nĩ ngumbatũ atarĩte makorire na nginya marakara mangĩ rĩu kanda athiaga kũmwĩra mamu nĩ ndĩragĩire mũndũ ngũrĩa raiya maraya maya ametaga mo na mabua nĩ wa kanitha reke athiĩ ngwatanĩro njoke ndĩmũkore na nyaka ng'eo enda kairĩtu kaingatwo nona rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndita matukũ maya gũthiaga atĩrĩrĩ as long as thaa ici ana aciari marakea he mũthuri tũrarĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩboi gĩakwa hĩndĩ ĩrĩa ndakĩonera kairĩtu rĩ nĩ njokagia ngatho gĩtigakorwo nĩ kĩa mwaha ũyũ ũngĩ ona kaba kairĩtu tũgianagĩre mahu gĩtigakorwo gĩkĩa honge mwanya nĩ kĩa mwena ũyũ ũngĩ no tene gũtiendekaga kũmenya kaba mũtũre na njũgũna ndũkanoneke na mũndũ ũretwo Rĩndia kairĩtu kanyamarĩtie mũno niĩ ndĩ form 1 ndakarĩhagĩra tondũ kuma by the way gĩtau wa Mero nĩ agerera cukuru itũ kuma Njabinĩ rĩ gũthiĩ Mũnyaka cukuru rĩ twarĩhaga 10 ngari matatũ rĩu niĩ nĩ ndarĩhagĩra kairĩtu niĩ ngoka magũrũ tano no ndĩrakĩenda gũtuĩka romantic ũgakarĩhĩra we ũgatembea niĩ ndakarĩhagĩra 10 rĩu ngainũka ngathiĩ cukuru magũrũ nĩ no ndacokire gũtunywo nĩ kanda ya form 4 ona ngereire maũndũ macio mothe akorire na kanda ya form 4 niĩ ndikoretwo ngĩonio wega nĩ wendo njũgũna kũrĩa andũ mombĩtwo matarĩ a wendo thutha ona tiga no Ngai ũnjiguĩrĩire tha thutha ũyũ rĩ ndiarĩ mwende wega wendo ndwaraga we o ndwarĩ o mũhunyũku kidogo ũguo wanyona angĩkorwo ndĩ mwandĩke rĩ twĩkĩmatia matukũ macio andĩ mũtarũkĩre gũkũ igokora mũtarũkĩre gũkũ igokora nginya wĩ hai na tũtiarĩ ndũgũ na tũmaĩ atete ningĩ atĩ ndĩthambe niĩ ndethambaga Wednesday tondũ nĩguo mwarimũ okaga gũtũrora inspection
na tigwe thamba oguo hai kana primary ona primary riu umenyeru mwarimu amenyerete riri ni twamenyaga hari aroraga aturoraga na hathutha wa iru haho haho gakere-ini na haha ngingo riu hende nie ndokerire njereirwo ndiaririkanire kuhura Mr. Mugai anjekire oi nginya nie ngiona ta gukite na giko Yana tare wa goigetie guoko ndoro-ini anjekire oguo mukarwo ngingo undu akahararia oguo anjekire oguo ngiona ta goigetie guoko ndaka-ini ngiona ni nie ndamwira ehe riu hura ndithambe ona niä ndakĩonire ai kä u nä niä gä ko kä u anguraririe å guo arora guoko akä akä njä ka å guo angĩona mwarimũ no korirwo kana ndoroakä na ndoro piå ndoro ya turu no ndendaga kwendwo må tiaroragwo rä rä må tiaroragwo tå kuo tå nyinyi no tå niä mwanja nä mamenyerete tondå ndarä wa kamwe niä ndarä wa kamwe na gatiarä o kega gatiarä na mwä rä mwega onako kä rä a gabatie kå nyitä rä ra matigä tionanaga nako getagwo gakunĩko niĩ gakunĩko ndarĩ wa kamwe na no ndaiyĩte kamwe na rĩngĩ nĩ gagũcenjania ndahĩtũkĩte na kamwe no karĩ kanene rĩu kũngĩra gakũiya gwĩciria karĩ o ka mũndũ mũgima ka mũndũ mũkũrũ ndaiyĩte kĩnyatha kĩene rĩu nĩ ndekĩraga ũguo rĩngĩ nakĩo kĩnyatha gĩa cukuru gĩgekĩrwo maraka rĩu ndwamenyekaga ka wĩnako ka ndũrĩ no mwarimũ kaga kũnyita ũguo akaigua atirĩ gukunya iguru ria nguo warutagwo wakunyagwo iguru ria nguo ukaiguĩka we ndũrĩ niĩ nderĩte mwarimũ no njĩrire ndige gũthoma tondũ ndigĩkoragwo ona wanyingatarĩ ekanda yokĩte na ga sister yake egwĩtwo mwanĩki nĩ egũka na ga sister yake nĩ agĩtheme mbara gakunĩko ga sister yake aka mwarimũ ũrĩa watũroraga akiuga nĩ thara akiuga nĩ kũrora wega nĩ thara ĩtagwo thara inspection ndegũkunya kanyatha tigũkunya nĩ gũikũrũkie nyone kanda nĩ yaregangire gũikũrũkia harĩa abocirwo rĩ mwarimũ akiuga ngai nĩ Kamau kana nĩ Wangeci gakunĩko karĩ ka mbarũ wa njinda mwarimũ yambire kamenyekie na mũikarĩre mũikarĩre nĩ tũrĩ tũmarĩithi abu gũ twahiki nĩ tũkorwo twĩ tũthaka twĩ mũmbĩre wa ũhiki twahiki no tũrĩ ũthaka wa mĩaka 22 ti ihinda inini hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ ya kũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rũgĩthũrũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha wefanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tugina Ũtana ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22 rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori
Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 34 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩu tũrĩa nĩme no tũthiĩte na mbere na kũingĩha na ningĩ kuongerereka thĩinĩ wa matũũra ma gwitũ. Ona to ũguo wika thĩinĩ wa mabiacara marĩa tũrutaga o mũthenya o mũthenya. Tũrĩa nĩme tũu no tũthiĩte na mbere na gũcenjia maũndũ, tũgacenjia mwĩkĩre wa maũndũ, tũgathiĩ na mbere na kwagĩrithia njĩra cia gũtũtunya. No na ithuĩ nĩ tũkĩgĩte na mũrata wĩtagwo Safaricom M-Pesa. Safaricom ĩrĩa thiĩte na mbere na gũkũririkania atĩ namba ya 333 wĩna ũhoti wa gũ-forward kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri ciaku iria ciothe ihutainie na andũ megũthĩgĩrĩria gũgũtunya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũtaratara wa kũmahingĩrĩria kana kũmauma ũhoti wa gũgũtunya mbeca ciaku no ũgathiĩ igũrũ na njĩra nene mũno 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 mũno. Anĩguo kwĩrira kumana na andũ arĩa matanyĩte kũiya indo ciaku kuma biacara-inĩ yaku, nĩ wega ũhũthĩre mũbango wa Pochi la Biashara nĩguo amũkĩre marĩhi maku marĩa mahutainie na biacara. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũgetĩkĩre gũtuĩka atĩ ũrĩtũmagĩrwo mbeca na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wegega nĩ gũciĩkĩra thĩinĩ wa Pochi la Biashara ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa kwa My Safaricom app ona kana SMS namba ya 333 nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ciaku wĩrire kumana na tũrĩa nĩme. Nĩguo taũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njĩra iria ũngĩhũthĩra kwĩrira kumana na mĩkora, ceceni hakuhĩ nawe twĩ ngwatanĩro na kambuni ya Safaricom. Nĩ tũkũreheire mũgithi mũnene mũno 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 ũratuĩkania Mount Kenya region ũrĩa ũretwo Safaricom M-Pesa Sakani. Tarĩki 21 ũyũ wa mũgwanja mũthenya wa Monday, mũgithi ũyũ ũkambĩrĩria Thĩka ũthiĩ Kĩganjo ũthiĩ Keno ũthiĩ Mũrang'a taũni ũthiĩ Kangema ũcoke ũtĩmĩre kũrĩa Othaya. Tarĩki 22 Tuesday, mũgithi ũyũ ũgatuĩkania Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ ũndũ ũmwe na itũũra rĩa Shaka. Atoguo wika mũthenya wa Wednesday nĩ tarĩki 23 mũgithi ũyũ ũgacera na Rumoro ũthiĩ na Nyukie ũcoke ũtĩmĩre itũũra rĩtagwo Timau. Nĩ ũkeyumĩria ucemanie na ceceni hakuhĩ nawe na tangathia kuo akurutia Jeff Kuria, Karwimbo Mũkũrinũ, Jonato, mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ, na ningĩ mũndũ gwĩtwo Vincent Atea wa kuma kũrĩa Radio Citizen, ona Munai General, na mũndũ gwĩtwo Inspector Mwala. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki mwaki. Nĩ mũini wĩ ngumo wĩtagwo Tony Young thĩinĩ wa mũgithi mũnene tu wa Safaricom M-Pesa Sokoni. Rĩu ndagĩka 38 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio mũno nĩ ndũmĩrĩro ngeithi nyingĩ nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Magi cia Magi nĩ kũgeithĩka nĩ wako gĩakoragwo arĩ rĩrĩ arĩ secretary wa thukuru wĩtagwo Limuru Town Primary School. Nĩ na andũ athomu njũgũna mũno ndũranĩtwo na gĩthomo no andũ aya araihu nĩ mendete gũthoma ndimenya nĩkĩ kĩũra mũranagia na gĩthomo. Niĩ deskmate wakwa rĩ ahũraga matumbĩ ũrĩa twathomaga nake endagia matumbĩ na haha kĩrĩa Kasarani ũrĩa teciragia nĩ egũthiĩ wega ahũraga matumbĩ mũndũ onanagia kĩo biũ ũrĩa wagiragia tume mburĩki akĩũria mwarimũ ciũria kanda atiagaga wa cukuru ndiagaga kanda icio kanda ciakinyagĩra mwarimũ agĩthiĩ atĩ na kĩũria
kana ciothe thuraga homework mwarimu kata gutuhea homework indo tuinũke ũguo utiagaga kana icio na kũragia ciũria anacio cionaga mahĩtia kĩgeranio-inĩ we nĩ wĩkire kĩgeranio nĩ kĩrĩkire wacoka ũkaigua kĩmũndũ kĩera mwarimũ atĩ namba 45 wĩna mahĩtia na we umĩkire nginya wona anja na nĩyo kugaga ũkũnyita ĩna mahĩtia nekera mwarimũ atĩrĩrĩ ĩno namba 45 ndĩrĩ na anja ndĩngiuma na we nginya nĩ wonire anja ati ici anja ciothe rĩ hatirĩ anja correct ũkaigua mwarimũ akwĩra atĩrĩ hatirĩ anja correct we andĩke ĩrĩa yo hau mwena-inĩ no we nĩ ũkuonete harĩ ĩyo no ũgacagũra B na nĩyo anja ĩrĩa ũkuonete ĩyo nĩ kĩũria kĩrĩa ũtangĩgwa kana ĩkoiga mwarimũ namba 13 rĩ hatirĩ na note atibatiĩ gũkorwo na note hena koria gakũragia atĩrĩrĩ which one of these is not ũgakora is not a true color na we nĩ wonire hena ĩmwe hatarĩ ũkore atiaga kando icio nĩ ciangiaga mũno niĩ ũcoke ũkore nĩ ũrĩkirie mathabu na warĩkia biũ acoka ũkona kando ĩyo yauga atĩrĩrĩ mwarimũ hatujapewa karatasi ya graph we kũndũ ũgũcoragwo graph ũkona kando ĩgĩcora manyamũ hau no we hatirĩ handũ wona marabatarania na kando icio rĩ cia guoko ũguo we nĩ ũrĩkĩtie na ciũria ciaku ikaiganĩra karatathi ũkaigua atĩ nipe extra paper ũrĩa nĩ kĩarandĩka ũrĩa niĩ ndarakaraga nĩ mwarimũ nĩ ndĩkirie niĩ kwanja ndaharakicaga mũno kũrĩkia kĩgeranio ngagĩkomera gĩtikaiyĩrwo ndĩgĩkomeirie ũguo rĩ mwarimũ akagerera hau akarũgama hamwe hakuhĩ na niĩ ũkaigua uga atĩrĩrĩ na hena andũ mandĩkĩte nonsense na nĩ marĩkirie hena andũ hatirĩ ũndũ mekĩte na nĩ marĩkirie andũ mandĩkĩte nonsense na nĩ marĩkirie mtu asome swali aelewe vizuri sio kujibu hapo. Kuna watu washamaliza na wameandika matikara matakataka hapo. Arũgamĩte haha nginya kĩrathi gĩothe gĩkameaciarĩka mondo kana kaina maku aro karatathi gaku andĩka kauga atĩrĩ wacheni niwaambie let me advise you ukaigua advice iraumana na moimĩrĩra maku ende niĩ mwarimũ ũyũ okire ndarĩkia kĩgeranio rĩ ngĩhitha kanderea twarigainie nao nĩ endaga kũiyĩra ngĩra mwarimũ ũyũ nĩ kũrora ararora hakwa na njũririe ũngĩiywo kĩwe no wĩirwo nĩ fĩria no wĩirwo nĩ andũ arĩa matarĩ na future we ndĩna kĩndũ gĩa gũkomio we rĩu ndendaga mwarimũ ona nĩ njũhĩgire andũ nĩ marenda gũkomia ngĩmwĩra Ngorois anachungulia yangu ngĩcũria we no ũiyĩirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na matara mũtũrĩre wake gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkomio kũĩ Ada icio citithiaga mũno nĩ ũguo itiarĩkirie wega nyingĩ nĩ icinaga makara nĩ kĩrumi gĩa ciana ici ingĩ cianagiria tũthiĩ ranji ciagiragia tũthiĩ ranji ũkona kande wera mwarimũ he mwarimũ nake wokaga gũtũthima rĩera mwarimũ agoka hau akeiguithia atĩrĩrĩ nani wanataka kwenda PE na nani wanataka tusome imwana icio ikoya cio ithano mwarimũ andũ hareke mũthiĩ PE rĩ agatue itua rĩa mũthome rĩu inyuĩ kũu rĩ nĩ mũranyita onaki mwana rĩ imwana ikenire wa PE wachukue mkono makoya othe makoya karigwa atĩrĩrĩ ende ndamere mũtarĩ mũtwe mwega mathaa maya ma PE twĩragwo tũgakene inyuĩ mũrenda kũmahũthĩra gũthoma rĩu nĩ ndĩmonaga Naroko magĩcina makara mathikĩrĩria ngĩthĩrĩrĩkanie na Ngai nĩ okire
na njira iria hothagira. It is true. Riuri rwakigeithio no aigua ngeithi icio ndakunengera ndageithika ucio tawo mangiriti icekeretare wa kuria riri wa kuria Limuru town primary na head teacher wa kuri etagwo Mr. Makimei na head teacher etagwo Mr. Makimei na no mubithofu by the way no akigwa no ndirakimenya na andu mego githoma githomo wega yonagia kidini nie tiga pastor witu uria riu ngirokaga Sunday ndio njui ana mwarimu tiga uria ndona ningwirira ni akiriganire no ni njui umwe etagwo Misiri Mui ucio niwe watuthomithagia chemistry kiria ndirikanaga piu thini wa chemistry ndirikanaga werwa tweragwo atiriri woraga test tube urarehe igiri kiu no kiongeru kiria ndirikana thini wa chemistry unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mubui wa bari ya bu gikoyo oi oka to shirungarunge hatiro nduge baba undu ne twetekerire ri ithe tikabago gika uria turatanywo ne twamenyerire matu ma rurire rwitu akire neguo na matire manogio ni ithui o toirogo bakungu wethaga bari ya thunyo bakivinge neguo na ndi muiwa nethaga bari ya wari agitha kuria gaturu muthuri wa rika ria baida oka riu ri ne twarunga cia kamati mwega na uranjira cio riu ni tambiraru nditicio indo ciothe tondu matikoma riu athuri no makome no matingikoma nigetha thu ingi ukamonane nayo kamati muri no makome aria matakomaga ni ngerewani to ni ta thigari o mararaga makirangira matura tondu thu no yuke utuku riu thu ngikiuga rugiriri uke gikuini kiie mburi kana kigere ngerori acio nio mamenya marwaga na thu tondu ni anake na nio maitaga thakame tona kuraga gutiari thina hario aria ngerewani ndiri magira kaiburi tu uratahirwo ni ukabia rathio nake ri karagirwo kuri ihe ndaragirwo ati uguo tare kwina uhiki kaetha kahe ati mitheko katari bara ni wagukwe na kigua gicoka nda ya njira niguo ni kagicoka kuyu kauga takata temengete andu magagwitikia igaiteka biu thakame andu matioka makamba gutherio ni na magaikara kaira kana magathera niguo tondu riri menda thahu uguo kamati muwira wao munene ni gutigirira ati indo cito ni ngitire wega ni wira wa kamati muneta wa jeshi kiundu mwana ngerewa ni ta mbiraru mbira ngitike muno athamaki mari atene gikuini no mateithanagia tondu ruri rwa ikamba rwo kabi na ni matahwo muno ne ndorire icingi no manyitana uguo na gathamaki aru magika magateithia kurwa na thu iria ikuraihu cia iruka cia kuraihu niguo na nigetha mugiko witu akihotukira bururi wo kabi kana wa ikamba agatuika ta murata ati nangiuragirwo kuworio atuika ni ukuwiu ni kwari na gitio kia muthemba ta ucio riu koguo kamati mari na gitio kiiganu na ningi ndakwirire ni makoma kwiriirie hari athuri na makon mehereirie andake ngerewani koguo cira wa ngerewani nio maraucirithia na ningi no mathikiriria cira wa athuri a kiama makieri tondu nio marakia mwaki nio marangeire ngoima nio maunire ngo nio matahire mai ona nyama ici no merigia na ciri athuri meka atia koguo ni makome na gitio kine muno hari athuri oko ni uhiki wa gikureko warakagirwo ni kamati mutoni wa athuri oko ni mathiko he mundu wakua na mundu ucio ni muthamaki ni mundu munene njamba kandi ita kana no muthamaki akuagwo ni kamatimu agithii gukomio haria hagiriire to wena gitio giake no ko ni mundu utakwenda gutina kamatimu ri ithikari cia guthikara ni kamatimu ya haragiriria ningi kamatimu yari ni akwagiria magongona ma thuri to ni manjiriria kuhiga ni manja kumenya maundu maingi niguo ningi kamatimu yari na gitio kigikiao kia mwanya muno tondu
okorwo nĩ maũndũ marĩa twaragia ma ngwĩko na mathigo kama timu no yaharagĩrĩria no ndĩakoragwo ĩkũ ngwĩko-inĩ tondũ o nĩ athuri ndĩakoragwo ĩkũ thigo-inĩ o nĩ methiagĩra no makarangĩra andũ aya me haraihu tondũ marĩ itũũra-inĩ ona gũtuĩka Ngerawani ĩna thigari ciao rĩu maũndũ maya no ũrĩa ona bũrũri ũgĩkĩka ũmũthĩ ningĩ kama timu ũthamaki ũgĩcenjia Mwangi na Maina kama timu nĩyo yararagĩrangĩrĩte nyamũ ngume kiuma rũĩ ningĩ kama timu nĩyo yarangagĩra matũũra maitũ na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa thũ ciana ta igũka kuma na nja icikue indo citũ tondũ Ngerawani nĩ athiaga akahotwo kama timu makorwo marĩ aingĩ no guo magĩtwa kama timu mena kĩ mena matimu na nĩo mena ota na mĩguĩ na wanake mena njũgũma na hiũ cia njora rĩu nĩ ta waheo indo ingĩ cia mbara cia kũgitĩra bũrũri na mbara ĩngĩthiĩ gwĩ kama timu mbara ĩyo nĩ ĩhũrĩte Ngerawani ĩkamacinda mũthamaki arangagĩrwo no kama timu na no ona tarĩu hĩndĩ ya mbara kama timu nĩ wagĩraga athuri arĩa marendwo marehwo gũkũ kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũrakĩmeta nĩ tondũ mamenyekaga nĩ manyuĩte muma na kama timu nĩ arutire wĩra mwega mũno mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi tondũ ndĩngĩamenyekire rĩkomerera kana nĩ kunda ngũtũme tondũ nĩ athuri maraikĩra kila mahali nĩ maraingĩra ũthamaki-inĩ wothe ũguo matiamenyekaga wega meha na marutĩire rũrĩrĩ rwitũ wĩra mwega mũno kama timu nĩ andũ marĩ a mwanya na ndiĩ kana makĩrĩ kuo mũthĩ na nĩ arangĩri kana nĩ agitĩri akuĩ mũno na ũthamaki na athuri arĩa akũrũ ona atumia ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake na twamũrĩka kama timu no tũrathi na makirĩti ma mwana wa kahĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamũica mũno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩu thinacara hwainĩ tigĩtie ndagĩka 8 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nderwo ngũgeithie mũno arĩ mũndũ ũgwĩtwo wa mũtitũ wa Angels Park nĩ ndageithĩka sana nĩwe mũthuri wĩtagwo wa mũtitũ aca na ndĩkũmenyithania nake nĩ mũthuri mwega nĩ kwendwo ũnyimaga na ndĩrona wĩna andũ nĩ ngũgũceria matagĩte ũndũ ndĩngĩkorwo na athuri matekũmenya tũmaũndũ tũigana ũna twĩgiĩ mĩikarĩre nĩguo twĩgiĩ ũndũire twĩgiĩ mũtugo twĩgiĩ wĩigithia na twĩgiĩ mathabu nĩguo ithirũ na harĩ mũthuri ngĩtagwo CPA John Miano nĩ mũĩ igwema ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio by the way nĩ tũrarĩ nake haha ndĩ twarĩ nake haha Alfajiri akĩgũra ndubia nĩ agĩkwĩrire nĩ mũtari wa mathabu nĩ anjĩrire nĩ mũtari wa mathabu ngĩmwĩra rĩrĩa ndĩgĩa gĩa gũtararĩ nĩ arĩũka kũndarĩra CPA nĩ kuga atĩa aca certified public accountant mũndũ ũkinyanĩire gũikara gĩikaro kĩratara budget ta ya bũrũri nĩ ndamũhũthirie kidogo ndianyitĩte ũguo nĩ mũndũ mũnene ũguo nĩ mũndũ mũno kĩmathomo nĩ mũthuri ũkĩmenyete tũmaũndũ tũingĩ na nĩ kuongerera gĩthomo by the way nĩ ndĩreciria kuongerera kidogo nyone kana no nduĩke mũnene wanyu
inge muko mareke ndimwire muhoyaga ndikana thome ndimukirei na more inge mai gai inge thoma kumukira goko no muone wa mutari muona ni tabarira ciothe ingiuga ithomi itamo andu maragia githungu ni inoro no muri aragiria andu githungu ware muone kio kainuka yukarime na hari muthuri ungi witagwo riri witagwo Zack Kenothia Zack Kenothia ni ndimuya na turare nake turare nake haha turare ni joina na munene riri unona Ndiritu Waihura Ndiritu Waihura ni atumite nyonane na andu anene muno tondu Ndiritu Waihura ni murata wakwa na ndi ndimukoraga haha itheria kwirire ndari ni nyonagiriria Ndiritu Waihura mundu wa biru atu akugira ndimuonagia thuti uria wina thuti tondu nake Ndiritu ri kiratu giake ndu gikona buroti haha kiria Joska kiratu kiika kiratu thogora wa kiratu kia Ndiritu Waihura ri gigaburoti haha kiria rwai ni akijira ngwithie mundu ucio Zack ndageithika ageithio ni mundu gwitwo Dr. Paul Kivisho ucio mwananite ucio ndimui Dr. Paul Kivisho Dr. Paul Kivisho ri taito ciake ni nyingaingi ni tondu etagwo Dr. Paul Kivisho PhD yes MBA BBA LLB LLM icio ciothe nä kä rä a nä ikiro majority yacio rä nä cia gå thukä rwo ta HSC Ajip nä atä any government in power nä acio betagwo Ajip atä thirikari ä rä a ä kuo rä nä ekå menyita mbaru ä rute wä ra etagwo Professor Kivisho anjä ngå geithie nä ndageithäka niä no ngwä rire arä a njå ta Mario Thengirĩci na Bedi na Sheromithi na Lucy na må ndå å ngä å retwo ta Bigaciko na må ndå å ngä å retwo atä rä rä haha eci anjira ngugeithie ni acio ri no njui acio na ndire ndamona no ni aratakwa ndio mandindikite makanyambati uguo mandindikaga na hathutha uguo makandindika wega nginya ngambatira one hu ndamageithia no ageithio ni Sharon mutoto wa mama ni ndageithika sana Sharon ri nake ni mudenge wa kuma kuria Embu ekuga ngikuria kihanya ni ndageithika sana one hu ya riu ri tuna ndeka ithano mbere ya thinacara hwaini thini wa ndeka ici ithano ngithi tuyaga tucoke kuria gwa kindu gigwitwo Safaricom M-Pesa nituguthuke kuo one hu yes ani tondu riu bururi no uthiite na mbere na kunyitana andu magatuika ati ni mekwenda kuhenia aria angi makamatunyaga mbeca o wona gwakia ni undu wa gitumi kiu ariu nawe ni uraririkanio ni kambuni ya Safaricom ungiona mundu uguthigiriria gugutunya mbeca akwandikire ndumiriri ya gukuhenia ni agutumeire mbeca ndumiriri icio ciothe no uci forward kuri SMS number 333 ona toguo wiko huthire my Safaricom app ningĩ no wega ũngĩhota hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta biacara ĩrĩa we ũrutaga o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta biacara ĩrĩa ũrutaga o mũthenya ndũkakwenda mũno ũtũmagĩrwo mbeca na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku mũbango-inĩ wa send money wegega nĩ wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa pochi la biashara ũguo nĩ kuga atĩ ũhotekeku wa kũgeria kũgarũra kana kũhũndũra mbeca icio no ũkaritũha na njĩra nene mũno ningĩ to ũguo wika ceceni hakuhĩ nawe twĩ ngwatanĩro na kambuni ya Safaricom nĩ twĩhotorete gũka gũcera thĩinĩ wa itũra rĩa kwanyu nĩguo tũkũrehere road show ĩrĩa gũtuĩkania thĩinĩ wa matũra maingĩ mũno gũkũ kĩrĩma-inĩ ĩretwo Safaricom M-Pesa sokoni muthenya wa Monday mugithi ukambiriria Thika uthie Kiganjo uthie Keno uthie kule Murang'a town Kangima na ningĩ ũtirĩhĩrwo thaya Tuesday icio ciothe nĩ cia next week mugithi ukambiriria Mũkũrũ-inĩ Karatina uthie Nyeri town na ũrĩkĩre Chaka anacio tariki 23 Wednesday mugithi ũyũ ukambiriria na Rumoro uthie na Nyukie ucoke winĩkĩrĩre kũrĩa gwĩtagwo Timau ani ukeyumiria ucemanie na atangathia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria mũndũ gwĩtwo Karũbo Mũkũrinũ Jonato DJ Mark George na mũndũ gwĩtwo Munai wa kuma kũrĩa Radio Citizen Inspector Mwala na mũndũ gwĩtwo Vincent Atea aciothe nĩ magakorwo mũgithi-inĩ mũnene mũno wa Safaricom M-Pesa sokoni rwĩmbo ũkanengerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Antonio Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩ kuonete maica-inĩ makwa
ukijika wega we Ngai ona tarĩ tũmi we tuo Ngai thathaiya Ngai thai ndanagwa na rĩmwe ngahata mwene nyaga warĩ hamwe nani hĩndĩ ĩrĩa ndeagĩire bata ũkĩnyonia bata wa muoyo ndanagwa na rĩmwe ngahata mwene nyaga warĩ hamwe nani hĩndĩ ĩrĩa ndeagĩire bata ũkĩnyonia bata wa muoyo wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire wagĩra nĩwe mwathani wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kwagĩra nĩwe ũrĩa ũndathimĩte ndiĩtĩkagie na nĩma ũrĩa niĩ ũnyendete ndiĩtĩkagie na nĩma you're my only provider na umefanya nsilie njaa hadi saa zile niko chini nionekana again mejaa vitu ziko poa usikiwa ifalijitoa squeezing kona mood swings na shindaga kan meng'oa pressure mingi najua ndatoboa sai nikasiko poa kesho najua ndakuwa poa ndakuwa poa maybe kesho ndakuwa poa ndakuwa poa ndasikia poa ndakuwa poa maybe kesho ndakuwa poa ndakuwa poa maybe kesho nisikie poa wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kwagĩra nĩwe mwathani wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kwagĩra nĩwe we mwathani reke ngũinĩre ndĩhiritithie harĩwe tondũ he thayũ ngũhoya ngũtũrie hakuhĩ etagwo Wanjine amegwatanĩrwo na njamba itagwo 00 nĩwe 00 aca ndimũĩ Wanjine onake ndimũĩ rwĩmbo rũinwo ũguo rĩ niĩ ũkarekaga rũhetũke kidogo no igua rũgĩka atĩ no nĩ kũringa kidogo rũu nĩ rũringaga kidogo rwĩmbo rũtangĩnona kareng'areng'arĩ nĩ rũremaga kidogo no nĩ ndĩcithikagĩrĩria one hũ no kĩrĩa rwĩkaga rũtirekondekaga mũtwe na aini nĩ mekũriga kidogo no rĩu mũndũ ta Karango nĩ ndĩmũĩ eta mũini nĩ njũĩ Martin wa Janet nĩ njũĩ Nyambere nĩ njũĩ Martha wa Mau nĩ njũĩ ũngĩ wĩtagwo Macirina nĩ njũĩ Kamondo na ndĩ mũini by the way Ngai Njũgũna ndũhũragwo mbica nani itananeneha ũhoyage rũthoti rwa kũhũrwo mbica nani Njũgũna ndĩ mũini mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ ona gũgĩthiĩ Karen-inĩ harĩa ndaregire kuoya thimũ nĩ ndahũrĩirwo nĩ mũnene nĩ ndahũrĩirwo kidogo rĩu nĩ thinacara twambe tũigue matemo twambe tũigue matemo maya nĩ mathinacara hwaĩ-inĩ twacokereria gĩthakia mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ani ngĩtwo Kamonde thinacara hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Gĩikaro gatagatĩ ka maabitha a kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC na ciama cia arutani bũrũri-inĩ KNUT, KUPPET na KUSNET nĩ kĩambĩrĩirie gũkũ mũciĩ wa Nairobi na macemanĩtie na muoroto wa gũcirĩra ũiguano mwerũ wa mwaka wa 2025-2029 kũrĩa arutani marongoreirie kũhũthĩra ũiguano ũcio kuongererwo mĩcara hamwe na njoherera. Na ngwatanĩro ya KUPPET yugĩte renda arutani arĩa me ngathĩ ya igũrũ
mongererwo mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, na warĩa marĩ ngathĩ ya thĩ mongererwo na gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ igana. Oho Kuppet yugĩte renda njoherera cia nyũmba ciongererwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, kũrĩa arutani a ngathĩ ciothe nacio njoherera cia ũgendi ciongererwo na gĩcunjĩ kĩa 200 harĩ igana, kũrĩa arutani a ngathĩ cia igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 250 harĩ igana, kũrĩa arutani a ngathĩ cia thĩ. Akero Misori niwe mwandĩki mũnene wa Kuppet gũkũ bũrũri-inĩ. Their consultations are taking too long, and the teachers are very anxious and expectant on the deliberations which are supposed to have taken place. We had wanted the Teacher Service Commission and the government, by extension, to give teachers money. Remember, with the 2021-2025 CBA, no teacher benefited from any monetary allowances, and therefore what Kuppet expects is 50% to 100% pay rise in the basic pay, and also to have 40% in those people with postgraduate degrees as allowances, and also to have harmonized house allowance and commute allowance, among other things. We have so many teachers who are acting as principals and deputy principals. So these are the issues which we wanted to enter into this year's CBA. Atumia kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtio memenyerere kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Atongoria atumia kaunti-inĩ ĩyo matongoretio nĩ Fatuma Barian nĩo maikĩte rĩtana rĩu, kũrĩa ningĩ mamenereirie atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia ũteti wa ciama, makiuga atongoria acio mabatiĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ. Francis Mandi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gikundi gĩa atumia aya gĩtongoretio nĩ Fatuma Barian moigĩte nĩ hĩndĩ atumia mehũge kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. The women of Mombasa, siasa ya 2027 haitakuwa siasa ya ODM ama ya UDA, itakuwa siasa ya yule kiongozi ambaye anatendea haki watu wake, siasa ambayo wewe una maono gani kwa wanawake ama kazi wa Mombasa na pwani upande wa kiuchumi. Kwa majina naitwa Hamim Bakari Swaleh. Kiongozi ambaye ni kiongozi thabiti, huwezi kwenda kupewa 100,000 ukawapa kina mama shilingi 200 kama kweli wewe ni kiongozi. Oho ni amenereirie atongoria arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa ciama, akiuga mabatie kwarĩrĩria maũndũ marĩa mekũguna mũingĩ. Let us talk about welfare ya groups other than the political weaponized affirmative action funds. Tuongelee sasa, tuitishe hata data, tuseme hapa Mombasa hii poti, how many jobs have been linked to the people of Mombasa, so that we have that data. Tusikue na monopoly, watu wanachukuliwa kutoka sijui wapi, kwani vijana hawana kazi. Atumia aya maroiga ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte ugakorwo wĩ wa kũrora atongoria marutĩte wĩra ũrĩkũ. Hatutaki kutumika tu hivi hivi, tunataka viongozi ambao wako na maono, viongozi ambao wameenda kule kupigania wanachofaa kupigania, hawasahau wale ambao waliwatuma kule kupigania, lakini sio wale ambao wanafanya services ambazo haziko katika hadhi ama dignity ya wapwani. Oho ni morĩtie mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali niwe Mohamed Ali atige ũteti, akiuga nĩ anyitanĩte na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri niwe Rigathĩ wa Gachagua. Mheshimiwa Mohamed Ali, wewe umechaguliwa na watu wa Nyali, wewe ni commissioner katika Public Service Commission. Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama. It is a party privilege, so that kukuwe na regional balancing, ndio maana ukapata kile kiti. Lakini leo unakuwa unafanya nini? Umebaki kuwa mitandaoni kujiunga na watu ambao hawataki maendeleo ya wapwani, wanaangalia tu masuala ya ukabila na ugawanyaji wa nchi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa irio nyumu no ambatirite na gikiro kinene ndonyu-ini itiganite guku Nairobi. Mucere kiro ukiambatira kuma ciringi 170 nginyagia ciringi 200, kuria nacio mboco kiro imwe ciambatirite kuma ciringi 130 nginyagia ciringi 150, undu uria wirikanite waya gucungiriria kwambatira ona gwa thogora wa uturo. Sai bei za siri ni kupanda zinapanda. Nyayo Gorogoro nilikuwa nauza 280 but for now nauza 300. Kitu kama bisuri tulikuwa tunauza na 170 wholesale, kwa sahi imepanda inabidi tuuze na kama 200. Kienda kama ni paka kama ni maidibiti sahi tena imepanda. Tulikuwa tunauza na 350, 50, 10. Sahi inabidi moja bao that is 360. Edeona thegia ya kwambatira kwa mathogora maya onjoria a irio ici magitariria biashara ino ndekoretwo igika wega. Watu hawanunui vile walikuwa wananunua beleni. Tuseme sirio zimepanda juu. Inabidi saa zingine niuze kwa bei ya chini, na hiyo sasa ni kama hasara. Na unaona sasa price, unajua sasa kama hii unaweza pata unakula 20 ama 10. Mwingine na yeye anashiki, yani mambo unajua price iko ndio inasumbua. Leo kuko hivi, kesho kuko vile. Ngorono ya wonjoria. Kugena kuone ati uhuthiri wa gas ya kuruga guku bururi-ini no wambatirite na gikiro kia 15 harĩ igana na kurugamira tani 414 thiini wa mwaka uyu gukiringithanio na tani 360 594 mwaka muthiru. Kuringana na ruhonge rwa Petroleum Institute of East Africa niruo PEA, rukiuga kwambatira guku kurakinyeria kioneki gia thirikari gia kuhingia mĩciĩ milioni 9.6 oro ũndũ ũmwe na mathukuru 11,000 maria marahuthira gas. Afitha murugamiriri wa uthurimi wa data ruhonge-ini rwa PNW Vivian Ayuma akendekithia uigithia makiria hari uthondeki na nginyagia unyagia wa mitungi ya gas. There is a good opportunity for investment as we are seeking support so that investors can put in the cylinders that are required to support government's LPG strategy to increase cylinders to 9.6 million in homes as well as the 11,000 schools that are supposed to be converted. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririria metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio regukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Nigugucanjamura gugukinyeria mohoro na gukunora miaka 22. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaũkwo makiria uria twagĩrĩire kurora mĩĩrĩ itũ. Geithika gikwamukira na gitio ni ngenaga hindi ro ratengera thini wa SMS ya 22989 ndagukora page-ini ya Bui wa Muturi. Onare muri namba yakwa ni muhotaga kunjariria no kanjira ni urenda tuthome kina. Kiumia giki tukoretwo tugithoma uhoro igi diabetes mellitus ni turarorire statistics kana haria tukinyite thini wa WHO Ministry of Ugima wa Mwiri oro ndumwe na nginya Diabetes Association of Kenya. Na rukiria hitare gitugikana murimu wa shukari ri uyu wihurite Central Kenya. Ukiuma muciĩ wa mbere kwina pressure, muciĩ wa kere kwina shukari, muciĩ wa kana wa gatatu kwina murimu wa kansa, wa gatano kwina murimu uhoro wigie ngoro ona nginya maundu ta macio. No riu hatukirora uhoro wigie murimu wa shukari, Dr. Ndwati reke aturirikanie ni ate tungihota kurigiriria uhoro wigie diabetes mellitus. Dr. Ndwati: ni ngukuririkania ati hindi ria turari ha muico ri ni turaririo uhoro wa mathina maria mokaga sukari ungakora matwo. Turoigirwo kwa mathina maria mokaga kwa kahinda kanini na maria mokaga kwa kahinda kanene, na no nyende muno twariririe ndereti ya bata muno igie uhoro wa muingi hari uramati na ugiririria wa murimu wa sukari. Na itanathie muno ni gukuririkania ati hamaritwa ndire ndiracenjia njitagwo o James Ndwati, muramati kana mutaaramu wa maundu megie murimu wa sukari na maundu megie ugima wa mwiri wa muingi. Na nikio ndoiga atiriri umuthi kae tutangeria uhoro wa muingi
hari maundu megie kuramata na kurigiriria murimu wa cukari ni kindu kina bata muno. Ngioka studio ni ndona kwina to pavement turathondekwo Nairobi na kurio na county ingi ciraruta wira ucio. To pavement tu turakuonia atia ati ona thirikari ngurani ni cirateithia hari maundu megie kugiririria murimu wa cukari na marateithia naki hindi ria wona pavement icio ciathondekwo ri ni tucira turia andu marigeraga. Koguo ona ngordo ngihota guthie gym ri waima wira kana ugithi wira ni ukuhota guthie maguru na ukinye ofisi na ndugukorwo wina rufiri kana ndoro. Koguo maundu macio ni maundu ma bata muno. Maundu megie mirire ya irio ri ni atia society kana muingi ungeteithiriria hindi ria mundu ahanda mboga yake ri kana handa nyeni yake ri kana arithia ngukuri kana arithia ng'ombe ri kana handa matharu kana okindu giothe kirenderio undu gia kuria ri kai tutangitikira tuhandage indo na twahura ndawa tugaciendia kuringana na utaaramu wa Ministry ya Agriculture. Agorwo agiru ni kwe ng'ombe ndawa umiendie thutha wa wiki imwe kana thutha igiri wa wiki igiri fuata maagizo maria ataaramu a maundu ma agriculture maratwe. Agorwo ni nyeni wahanda tiga kuhanda nyeni haria hena sewage tondu thengia maundu megie murimu wa cukari indo iria turaria no cio ciraturehera cancer no cio ciratuma pressure ya bate. Koguo hari indo iria turahanda na tukenderia muingi ri ni twenderie muingi indo iria mangiria na citikamathukie. Undu ungi wa bata ni hari muingi kuramata maundu megie murimu wa cukari ri mundu ena haria araruta wira. Angorwo wi mundu mwandike wira ri andu aria ararutithani wira nao ri ni wagirirwo ni kumera ni ngorwo na thina wa cukari na cukari wakwa no ukinya handu ugwe na ungigwa mungana ndina dalili ici ri kana ndina dalili ici ri cukari wakwa ringi withi kana wi iguru no gateithiriria andu acio kumenya atiriri mangigukorwo wina thina ucio ri niki magirirwo ni gwika. Kuri mundu ungithie ukore ejamu-ini ni aguire ndararia koguo ni wega ukamba kurora mbere ya umikite judgment kana mundu ucio umukuite na uru umuhurire honi umurumeri no akorwo ringi cukari wake ni uguire no umuteithie no igire muhuko wake wone ena insulin hurira ndagitari thimu kana uhure emergency number niguo muhote guteithia andu acio. Cukuru ni turateithiriria arimu na ciana kumathomithia hari maundu megie kurora ciana iria cina murimu wa cukari. Wi muciari wina mwana cukuru ri ndukahithe mwana waku thie wari na arimu umere mwana ni ahuthagira dawa ya insulin ni thecaga maita meri mungiona agiko mutikamuingate mwagirirwo ni gukorwo ena glucose mukamuhe glucose no glucose yo ungiona mwana agwite kana mundu na thina ucio glucose yo ndwagirwo ni kumuhe yagirwo ni kuringio ikorwe hana glue umihake kiromo-ini kana kinini niguo cukari wake wajie kwambata na oho uhurire ndagitari kana kliniki ira ihakwi. Ngirikia njugi atiriri hindi ria andu marathie thibitari ri ni wega ngoro i mwana agoro i muciari wina thina wa cukari kana ngoro ina muru kana mwari wa maitu wina thina wa cukari geragia kuhoya ndagitari motaro ma uria ungimuteithia angikona thina ucio. Tutige kurekereria andu aria me cukari ati ni murimu wao reke uritu tukue twita muingi na ni tuguteithiriria ari maundu megie uramati na ugiririria wa cukari na ni ngatho muno o ringi ngirikia njuge hamaritwa njitagwo James Duati na ndamwendera mahinda mega. Ni waigua koguo kugiririria maita maingi ni tugaga ati kuri bata gukira kuhonia. Ugima mwega wa mwiri uririkane ni utongo tagurikaga winaguo ni ngwira gugacokeria Ngai ngatho. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Shua kwendeka gutika DJ Mac George in the mix. Okoria wathi shua Ushi watu binotana Chachito ndoe munese kinesi alia mwendwa mashorete utume thingi ngurire njera tuthawa kugeria muno mitambo ekaga uria magidigithania na mwari wao uria magidigithania na mwari wao ni mwana riku ikwa mukiria kisi ni mwana riku ikwira uitareta ni mwana riku igukururira karenda tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tariki cia ndeti na ndangitiria mundu ni wakiuna mbairo na waiga ndina ihetia ria gutuma ndugu na kairitu kanini na wamitana githuku ati child abuse
mwana ũrĩkũ ĩkwamũkĩria kisi, nĩ mwana ũrĩkũ ĩkwĩra gũitareta, nĩ mwana ũrĩkũ ĩgũkururĩra karenda, tarĩki cia ndĩti na ndangĩtĩria mũndũ, tarĩki cia ndĩti na ndangĩtĩria mũndũ. Mushi watu binotana. DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Ona uya ndutete ndonenda kuhuigwa, kuyetare magego ndingiruma ihindi, urugarĩ wa ceki uri mũhuko njanji, ona mũraika ngĩgũthaitha ndũngĩmũigua, ona mũraika ngĩgũthaitha ndũngĩmũigua. Nĩ mwana ũrĩkũ ĩkwamũkĩria kisi, nĩ mwana ũrĩkũ ĩkwĩra gũitareta, nĩ mwana ũrĩkũ ĩgũkururĩra karenda, tarĩki cia ndĩti na ndangĩtĩria. Gũtirĩ ini noru rĩa ng'ombe rĩa mbũri, wayu nĩanjĩrire bata nĩmũkarangĩre, ũtanoha mĩrigo nyumbũrĩra mbembi, kana nĩ wendo wa kũratho makĩnjĩrĩthĩ. Ndathimwo na rathiri ya wendo ndĩcaba, ndaingĩra mũhuko ndĩaga na ngatigia, kicheni yaku mbembi ĩyũrĩtio mama, no kiugo nĩũgũthiĩ gĩtũraga kanua gaku. Nĩguo Saimo ũrĩa ũkĩmende na ũramenderia mboga na matunda, wĩkaga wega brother, kũnyitĩra Ngai itemi. Gũtirĩ ini noru maina wayang'ire-ini, wayu nĩanjĩrire bata nĩmũkarangĩre, akĩnjĩra mboni nyama ici waciona, ona icuye kĩmengemenge ini no rĩmwe. Kĩnjokerera tu mwendo wakwa mbembi, norore maitho makwa manotandare, utia ngoro yakwa ĩrahũrwo kuku, nĩkũmenya ngĩthiĩ ngĩndiga njaga kĩa biũ. Nĩguo Kenjack Baba Mervin Contractor Nairobi, Geithania Mũhaka na kũrĩa Roko ithathatũ. Gĩgũtirĩ ini noru gĩtawa Rongai, wayu nĩanjĩrire bata nĩmũkarangĩre, Saitani wa ndiganwa rũngira bendera, erũmĩte keni mĩciĩ mĩingĩ gũthira. Nĩguo mũkarabati wĩra nĩ wĩra, gĩthomo kĩa macingo nakĩo gĩtanagwo, nĩ amwera na njamba itarĩ cia ikarania, na mũtiria mbura-ira na mũrenda kwendwo, na mũrabatara mũndũrũme wa thabu. Yendi the disposer nĩguo SK Kandarawa, teithia wa mũthenya rũciũ nĩ rwitũ. Wanayatutu wanakuja, sesa sesa. Mushi watu binotana. DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Naraja Davidie nenda karenge, bandi ya gatutu ene koina renge, masambeki maito ene yokeito ine, gaidare wiru ene tokorenge, gaidare wiru ene tokorenge. Ando itonde mwere itenere yondo, maria ninyonete ando itonde maingi, mange makea mange mamagegania, kuishi kwingi kumbe kuona mengi, kuishi kwingi kumbe kuona mengi. Ni kuona mengi. Nendera nyitire iribati cianyu, mũraja wa Wanjiku katũragaku, rĩu nĩndacoka ĩgĩũke itũ-inĩ, nĩ matukũ maingĩ tũterigaine, nĩ matukũ maingĩ tũterigaine.
nyamana ikure pamoja oikerio magithungu muthale mwone matuukaga makaiga tene waringirwo ni uria woi karinga mukoyo ngai agakuonekanira o acio makathia kuga nĩ ta kĩiga o acio makathia kuga nĩ ta kĩiga nĩkĩo kĩigaga no gĩkũiga gũkwagĩra nginya mamenye nĩ kĩiga gũkwagĩra nginya mamenye nĩ kĩiga Kamau wa Mburu gũikĩrio bara warabu no kĩreiga nĩ gĩkũiga Ayutoy ngai paigate veruta muoyo ni uria thina gwaku wakanire ta mwaki ndurore na iguru bamaitoka ira ngai okwe indainini na onege keiga okwe indainini na onege keiga nikyo keigaga no gikuiga gukwagira nginya mamenye nikiiga gukwagira nginya mamenye nikiiga we sege wapenzi mheshimiwa mtarajiwa kuria kanyenyaine no gikeiga ndaimire kangema ndaitongethie ya Nairobi itoenda thie kwao ngirora na iguru aratangikaira ngai okwe indainini uri mwondio na kieiga okwe indainini uri mwondio na kieiga nikyo keigaga no gikuiga gukwagira nginya mamenye nĩ kĩiga gukwagira nginya mamenye nĩ kĩiga maina watugo agwatani ngwitage mũirĩtu mwega wa gĩkũyũ nyararita eta njokeria gwĩtagwatani ngwitage kũronjarĩria no ngene andakũgeithia ũngeithĩke oroathekia inotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwatani ngwitage oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi ono thaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa ndĩ ta ihiga kũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage oroanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwatani ngwĩtage DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Mushie watu binotana. ngoro yakwa niĩ nĩ kwendire ngoro anyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo ngoro anjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwatani ngwĩtage DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Definitely mambo mbaya etago DJ Mac George in the mix. Riu ningi giki ni githakia muico gia tabarira ya shwashwa ndagika 26 ona ni na mugwanja riu ihitukite thutha wa thinacara hwaini tariki 18 mweri wa mugwanja muthenya mwega wa Feel Good Friday ana ndukuigwa icio areke tukuhutirio horo wega mwega wigie kindu gigwitwo 3-day adventure packed with wildlife and wonder. Owate nĩ na ihinda rĩega rĩa gũkena na thikũ ithatũ ũgĩtuĩkania na kĩndũ gĩgwĩtwo Land Cruiser we hamwe na arata aku atano ana toguo wika mũgĩkenera irio iria ciĩtagwo cia full board extensive game drives na toguo wika mũkĩrĩhĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ yanyu ya gũthiĩ ona ningĩ gũcoka kũrĩa we wĩikaraga hĩndĩ ĩno nĩ thĩinĩ wa mũbango mũnene wa View Travel. Ani tondu ina mweke mwega wa guthii gukenera kindu gigwitwo nyamu cia githaka na ugemu wa bururi akuria Masai Mara, Tsavo, Samburu na ningi kuria Amboseli
Gatagati ka matura mangi maingĩ marĩ ũngĩcera wĩna ciringi 27,000 tu, courtesy of View Travel. Toguo wika ũngĩtuĩka atĩ we ndũkwenda gũtuĩkania thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo national parks, no ũrĩ na package ũbangĩirwo njega mũno nĩ View Travel. View Travel marakuririkania ati unatembea Kenya na View Travel. Atiriri Kamode ni wanathie Masai Mara. Asa ni wanathie diumagarangite ndikoretwo na muhuko mwega uma ndaciarirwo ndikoretwo na muhuko mwega. Athiriri icera inene ndanathie no kwa guko riria ndaguthagwo ni mukuru na tigakuire ndingĩathire. Ari muthi ari muthi atiriri tuge taru kwa muhiano guku Kenya ri we kindu gitagwo local tourism. Local tourism ni atiriri wewe muraia wa Kenya ri utanathie gucera nja wa bururi ri ukamba gucera guku Kenya niguo ugathie national parks iria ciekuo ta kwena snake park ina guku Nairobi nĩ ndĩmĩiguaga na Nairobi National Park ona nĩ ndĩmĩiguaga andũ nyona handĩkĩte nĩ ndanahetũkĩra na hau museum ona nĩ ndĩmĩiguaga National Museum by the way niĩ icio ciothe nginya ona hau tiga kũhorota tarĩ hahũthũ ya kũhorota okorwo nĩ ũrĩ wathiĩ cokia ngatho Njũgũna ũrahũthia andũ wahũthia andũ ũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũgĩthoma rĩ tua ngĩarĩhirwo mũndũ athiĩ ithuĩ tũngĩathire gwĩtia mbia cia tua nĩ mbara twahũragwo nĩ ũrĩte ũkahũna ng'ombe ĩno ĩrĩa nĩ mũthewera atĩ ĩrarĩhwo ngamagana 7 na ũmenye atĩrĩrĩ ona korwo nĩwe mũciari rĩ na mwana ithuĩ mami arĩ na mwana form 1 muzamanio wa ithuĩ tũinũka twathiaga cukuru tarĩ nginya na mami tondũ kinya yake no arathiĩ form 1 ĩngĩahĩtirie gwĩtwo mũciari ekuo cukuru, form 2 etio mũciari cukuru, form 3 form 4 ũcoke ũthiĩ ũkamũhe na ina ici atĩ nĩ kũrathio Bomas tũkũringa hendi ũguo na kũu wĩigue tarĩ nyoka ĩyo ĩ Bomas ya kũrũma. Bomas nĩ gũkorwo nyoka Bomas aca Bomas of Kenya nĩkĩ gũkoragwo nĩ rĩrĩ ni mwaragano wa kuruga gucemania conference niko kwenyoka national Nairobi Snake Park. Nairobi Snake Park ino iguku ndethie to muhuko ni urathie na mbere ru ukigia na mwiri mwega ri uratanduka muzi muhuko ni ndugi expect mundu aume primary ndunahota guthie secondary ndunahota guthie waingira mujengo-ini cia Buddhist gutwara kuona nyoka nyoka ndamiona either ndimione mohoro-ini ati ni rumire mundu kana ndimione kiria ici cia kwira nyamu nie nyoka ndire ndamiona live ingirite kwa jirani umionaga na tijio kana ringi jamanie na kanini bara na njure ihenya rinene kwanyu kuri nyoka guku ni ndanacamana ona he kana tuma njigue wega muno kanyoka kaingirite kwa jirani gutari boroti no gatumire ndi sapa kanyoka no gatumire onyone kindi kiikianda kaingirite kwa jirani na muthuri we ndari kuo na kana gake kari o kanini riu yathire nyoka yathire kikumba na macuka ma mwana jirani amiona ithe tia githande ruhu au majari gutiari mundu rume onge nyumbe mbrotio athe ni atumia riu ngimerehera idimirite thathaukai riu ndiendaga inegete imweke nditenyoke no nĩ ndamĩũragire o ũguo na guoya mũingĩ no nĩ aheire 200 na gakima karĩ kũu ngĩinũkia local tourism ikwiraga atiriri tondu especially wiraia tari wa Kenya ri muraia wa Kenya ungithie hari National Museum ri museum hari junction iria utigaga ukiinuka ri ugitua guthii na Nyandarua ukuirwo ku ukuagirwo ku ne ngari cia kuinuka ndi handu njui aria nguagirwo ni nyamakima ngari cia nyamakima ri ciathi ciagera haria Ngara Kipande road ri o hau rugongo ri ni uthia ukamuka ka junction ni getho nyite guthii na Westlands ngejetekie tukorwo tu studio nawe ndiranyita ona kino wethie na mbere
Kipande Road National Museum ri iri hau o barabara-inĩ ona mũndũ nĩ ona hau andĩkĩtwo National Museum rĩu kũu ri no ũgĩthiĩ ũkone mahĩndĩ mũndũ nĩ arĩhagwo mahĩndĩ ũthiĩ wone nĩ ũrĩhaga kanyamũ kanini mũno ndigwĩciria ona gakinyu 200 haya at most hihi nĩ 150 ongone kwa icu ukona ki ithuĩ twĩ thukuru ri tũrĩhaga ndiũka nĩ 50 kana 100 something ka ũthomete wega atĩa Njuguna nĩ mũhota gũthiĩ kuona mahĩndĩ Ngai ũkarĩha ona ihĩndĩ timangĩrĩa timarĩrĩ timariu mahĩndĩ magĩte ma agent ma tene rĩkĩgwetwo museum ũthiĩ wone mabuku ma tene wone inanda cia mĩgeeto na tũindo twa gĩtene ũguo ũgathiĩ ũkĩona na tools iria ciahũthĩragwo nĩ andũ a tene cia nginya kũguĩma kwĩna tũmaindo tũingĩ mũno rĩu iria wacionire mwaka ũrĩkũ rĩrĩa we nĩrĩ wahotire kũingĩra rĩa mbere kũu tũingĩra twĩ thukuru at that time nĩ warĩhagĩrwo tu twĩ high school tũgĩthiĩ ithomo cia history Ngai history inyuĩ mũtiathiaga kuona nginya Olkaria history kĩndũ kĩa mbere mwarimũ witũ arĩ mũrebi ona ndamenyaga andũ habatiĩ gũthiĩ ndingĩathire mwarimũ witũ arĩ mũrebi ndangĩamenyire gũkũrutia nĩ atire handũ ndacemanirie nao harabatara gũthio aca rĩu ũguo rĩu ũkĩigana nĩwe ũgathiĩ wone mahĩndĩ ma andũ a tene mahĩndĩ ma tene biũ mamwe menjetwo nĩ archaeologists maigĩtwo kũu na makahakwo ndawa ũndũ mategũhiũha kũmumuthũka kana gũthũkanga ũthiĩ National Archives ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ no ndirĩ ndaingĩra no ndĩmĩonaga o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ hau nĩho njoyagĩra ngari ndĩmĩũĩ biũ ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ ĩ hau na nĩ nyandĩke hau na ĩgacorwo rangi wa yellow the National Archives ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ biũ rangi wa cream ndĩmĩũĩ nĩ cream ĩyo nyona tarĩ nĩ ndĩmĩũĩ mwena wa nja kũu thĩiniĩ rĩ nyona ta ingĩingĩra ngũthwo risaci ya mũguu bana rĩu rĩ no ũthiĩ ũkore nginya document cia tene ciĩgiĩ bũrũri na mabuku ma tene na wĩyathi na wĩtĩkĩrio gũthoma you see ĩyo nĩ local tourism na National Park ya Nairobi Snake Park Olkaria githiti kwanyu no ndikĩrĩ ndathiĩ ĩthome ndiendete handũ ciringi ĩrahũthĩka mũnene niĩ handũ harahũthĩka ciringi Olkaria githito hakuhĩ na kwanyu hakuhĩ mũno ndirarega no kaya andũ ndakora atĩ ndĩrĩ hakuhĩ niĩ andũ ndakararia atĩ ndĩrĩ hakuhĩ niĩ nĩ njũĩ hakuhĩ no rĩu andũ ciringi ĩrauma mũnene ciringi ona igana na rĩrĩ na Lake Elementaita Lake Elementaita nĩ ũkũhĩtahĩtũka hanini tondũ nona kũrĩa mbere o hakuhĩ Kabazi gĩkũ Naikuru kũndũ ta kũndũ ka expecting ngoro thiĩte aja kũndũ ta kũndũ ka expecting ona rĩki Nakuru rĩ ngũnyite Nyandarua ngũcoketie na gũkũ handũ thiĩte ngahĩtũkĩra nĩ rĩki Naivasha nĩ hetũkĩire ona nĩ hũrĩirwo mbica hau na ũkagũra tũthamaki kũu ndiagũrire ndiarĩ na woe atakĩrĩ gũthiĩ ndathiĩte gũkua nĩ boti na nĩ kũhetũkĩra arĩonire ndĩ ngari-inĩ ti atĩ nĩ ndanjukire no nĩ ngwambĩrĩria gwĩka atĩ Jeff mekwendwo matua gũbanga maũndũ ma kumagara rĩ ngekĩrwo hau ũgekĩrwo ũgĩthiũrũrũkanga bũrũri local tourism rĩ ti kĩndũ kĩũru kũrĩ Mũkenya o we mwene nĩguo agĩkenia twana watu ũkenie twana twaku ĩkaga atĩa gũtũkua bibi ndege na gũgaikia ũngageterera kena kĩmako kĩnene na gũthiũrũrũkia kakaiga thĩ gakareba wakahũrithia raundi 10 ũguo rĩ ũgĩkaitha thĩ gakareba gakariganĩrwo ya andũ kauma gathi gagacuwe kerereka gakaringa thĩ ũngĩona mwana nĩ arakwĩra ũkamũtware gwa gũcuha rĩ wekanyite ũgathiũrũrũkia maita 10 ũguo hua ũkaige thĩ ũcoke ũkarekie ũkere kaindũ kega ekũringa thĩ maita 20 kagĩe mũtwe going forward rĩu tondũ ona nĩ wambĩtie kwandandũkĩrwo nguo-inĩ ndũkĩrĩ ũragĩa kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ watuĩka mũtangathi rĩ chances cia gũtonga nĩ ngunderu no gũthĩna ningĩ nĩ ngunderu makĩria ũrĩkoragwo wĩ rĩrĩ wĩ middle class upper anyita middle class no probability nĩ yakwambatĩra no middle class gĩcunjĩ kĩa
aria mena tubesa okay aria me iguru middle class gicunjĩ kĩa mena tubesa amehaiga iguru matakĩrĩ na matarĩ na thĩna mũno nĩ kũrĩ rĩrĩ high class middle class na lower class upper class ri acio nĩ arĩa tongu biũ middle class ri no nĩ ahũku mena ici ciĩtagwo atĩa huanga mena huanga igĩrĩ hena middle class upper ĩno ti nĩ middle class no nĩ ĩrathiĩ kuma middle class ĩthiĩ upper class hakuhĩ kwambata ona ina kũu na nĩ kũrĩ middle class lower middle class lower ri nake ndarĩ hanene na kũrĩo nĩ wongoi nĩ wongoi azo no anytime na nĩ kũrĩ lower class ri nĩ struggle nĩ struggle iria rĩu ciekuo of course rĩu andũ othe rĩ weheretie upper class rĩ middle class upper na gũcoka na thĩ rĩ othe mũndũ nĩ araigua ũritũ wa mũtũrĩre therefore nĩ ngwambia kumagara basi rĩu tondũ kwambia kũgĩa tũindo wega rĩ gagĩcera ngagĩ ndarĩ hatũmathire tũrĩa ndĩ natuo to ndiagĩte o tũmathire werĩ ndiagĩte o kamumu ka mbeca irabatarania mũtika expect mĩaka ta ĩrĩ he ũndũ ngwĩka mũtigeciri nĩ gũitanga mĩaka ĩrĩ mũtigecirie nĩ raha mathire makuma ndaciarwo ti manini mathire wakwa mathire ndambirie na ndambaririe namo tene ingĩtua kũmarĩha mothe nĩgetha ndonge-rĩ nĩ tũgũthũmwanga o mĩaka ĩrĩ ndũgakĩmake the good thing nĩ atĩ nĩ wambĩrĩirie rĩu onogo ndũrĩhĩte mũno rĩ rĩu kĩambĩtie kũrĩha kahora nĩ ndĩrarĩhire mweri ũcio ndarĩho nĩ ndĩrarĩhire 2,000 ciene rĩu nĩ ndigĩtie kĩndũ thirĩ ũrĩa ingĩtara mũi ndĩ naguo rĩu rĩ ndiagĩte o 200,000 na 200,000 ma 72 na 500 ma 30 iria ndigaru iria nyandĩkĩte handũ icio ndarĩha rĩ nĩ ũguo nĩ ngwambĩrĩria kwa ndanduka ihoneho rĩu rĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangangi Musili nĩ ndagetheka Mwangangi Musili rĩ ekuga atĩrĩrĩ kwao thikũ ũtaninĩte 3 nĩo mũhaka ũngĩona nyoka tondũ nakuo kwa kũrĩa Machakos kwao ũngĩnina thikũ 3 ũtonete nyoka rĩ nĩ ta kũnina thikũ 3 kwanyu ũtonete kĩmbu kana kwanyu gũtirĩ ciĩmbu nyingĩ Jabi-inĩ nĩ kũrĩ ithe to nyingĩ mũno rĩu no ta kũnina thikũ 3 ũtonete kĩmbu nyoka rĩu kwao kwa rĩu nĩ nyoka na guo kũrĩa nyoka cirĩ nyingĩ rĩ nacio ciĩmbu ti nyingĩ to nĩ ikũrĩo nĩ irĩanaga nĩ ikũrĩo nĩ nyoka of course ndiũĩ nĩ mũno ndirĩ ndaikarania na kũndũ kwĩ nyoka ndirĩ ndaikara kũndũ kwĩ rugarĩ mũingĩ rugarĩ mũingĩ nĩ kũrĩ nyoka ũguo ndirĩ ndaikara no kũndũ ndaikarire na gũkũ ikamba-inĩ mweri ũmwe ndĩ Mjengo na ndiakenirio nĩkuo mũndũ ũrĩa twakagĩra rĩ tũkĩirũka nĩ atũticeire mũtũrĩre mũno twĩ mabundi atwĩra mwĩrore piũ mweri baribei mũndũ ndakaume na mũcumarĩ gũkũ tondũ nĩ egũcokia akĩũmbũkaga nginya ndĩrenda kũmenya kana waingĩra indo-inĩ ciakwa na kĩmahĩtia mũrore mũtigakorwo nĩ mwakua kĩndũ gĩtarĩ kĩanyu gũkũ tondũ nĩ mũkũrehe mũkĩinainaga mũkũrwara niĩ ndiendire gũikara kũu rĩngĩ mũndũ akaribariba tũkuaribire wambindaga nginya kĩrĩa wĩ nĩ gĩaku biũ no ndĩrona ta kĩngĩkorwo gĩ gĩa kũu ũmũtigĩre tondũ ndũngĩenda kwambĩrĩria gũkũga ngũkũnda oneho rĩu rĩ agĩthiĩ nĩ mũndũ ũngĩtagwo Kanari ndageithĩka Kanari nĩ wa Kanari Hotel na nĩ wageithio nĩ wa Bati na nĩ ũrageithio nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Link Furniture Hi Link Furniture na mũciri Carpenter I greet him back na Mwaura na Jack Jacks na mũndũ ũngĩ ũretwo Gacowe Arajira Kadani anamsalimu sana rĩu rĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Mũturi Ndagĩtarĩ Mũturi athondekanaga kũrĩa gwĩtagwo Kĩrwara level 4 Kĩrwara level 4 nĩ ndagĩtarĩ etagwo Mũturi auga ngũgeithie nĩ ndageithĩka sana na mũrata witũ ũngĩ wĩrĩrĩ kũrĩa Jabi-inĩ wĩtagwo Johana Kweri ũcio ndamũrutagĩra wĩra wa kumĩria iria Johana Kweri na ndĩmũririkanie nĩ andĩhirie iria na nĩ kũgwa rĩa gũire nĩ bara yarĩ thũku Johana Kweri nĩ ndamumagĩrĩria iria na gatuthi
na ngĩthiĩ ũguo ngiumĩria tondũ ndaumĩragia na gatuthiri ndiarĩ na hinya nĩ harĩa thĩna watũmaga ndute wĩra wa nduthi otherwise ndabataire maithikiri no rĩu iria-rĩ ngiumĩria iria bara cia gwitũ itiathondeketwo nĩ ndathire ngĩtirithũka rĩgĩitĩka rĩaitĩkire kĩnuthu ndamũtwarĩra kĩnuthu onire tarĩ kwendia ndendia kĩnuthu anjũrire ngarani ĩngĩgwatĩa ĩtigie nuthu Johana ndageria kũmwĩra-rĩ rĩu ndathire tondũ harĩa rĩatigarire rĩ nĩ ndabatithirie rĩrĩ rĩngĩ kidogo rĩrĩ rĩatigara ngĩongerera tũmaĩ nĩgetha atĩ nokorwo nĩ hathara ndagathiĩ mũno no athiĩ ndanjiguire no andehirie na ndarĩire mĩeri ta ĩrĩ ũguo itarĩ ndarĩkia kũrĩha iria rĩu Karia rĩrĩingĩ atĩa rĩarĩ rĩingĩ nĩ mbia cia kũrĩrĩha tondũ ndarengagwo 30 o mũthenya nĩ ikunde anengaga 30 o mũthenya o ndaumĩria arĩa ndĩhe 100 akandĩha 70 arĩa ndĩhe 100 akandĩha 70 ndamũgeithia mũno Johana kweri agĩkũrĩhia mbia ta cigana ciarĩ kĩndũ ciokaga ciringi 600 rĩu no ũkĩrĩhaga 30 nĩ ũkũrĩha ihinda inene nĩ ndakinyĩte handũ ngarembo nĩ kũmũrutĩra wĩra tondũ nona mũciĩ no njetereirwo 70 ũyũ ndageragia kũmwĩra narĩ areke nyambe thũkũme nyambe thire ngarĩha ndona wĩra rĩu Johana nĩ ndonire wĩra no ndĩhe thirĩ ũcio wĩ hamwe ndageithio rĩngĩ arĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mũna Manchester nĩ ndageithĩka sana Sami wa Samtech Nakuru nĩ ndageithĩka sana nĩ Sami wa Samtech asa ajira ngũgeithie nĩ mũthuri mũno atakwo koragwo harĩa pipeline kũrĩa Nakuru amũgeithia nĩ ndamũgeithia nĩ njĩruo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia kũrĩa Denmark etagwo Wanjiru wa Karuri akoragwo kũu capital etagwo Copenhagen nĩ ndageithĩka sana thikũ ici Ngai nĩ arathiĩ akĩndathima by the way nĩ ngũkanĩtie ciringi 100 rũcinĩ bara kuona thĩ kuona thĩ na ũndũ ũcio ti wa kawaida ndona Ngai nĩ arandirikana mũno tondũ bara ĩyo no ĩhũtũkagĩra andũ na Ngai amahinga maitho matumumanio ndarĩoya igana rĩu rĩatuĩka rĩakwa maitho matukũ ma tene rĩ kuona igana kwa dipendaga kũngĩonire mbia ciarĩ cia mũciari wacioya bara wona hata hena roho wa mamu wanyu wona na ndũngĩcihitha ũkamũtwarĩra nacio kũmũtwarĩra aciamũkagĩra wega aciamũkagĩra kũringana na ũrĩa we ahana financially ũngĩonganirie ciringi ta igana ũguo mũtwarĩre ataikarĩte wega kĩmũhuko nĩ akenaga mũno no ũngĩamũtwarĩire igana nowe esawa kĩmũhuko nĩ ũkũmwĩra karĩ ũyũ kũgerete bara ĩyo wataragwo wĩ mũici arĩoganaga kũhũra andũ arĩa angĩ matikũgera o hau ũrenda gũtua nĩguo kũgera bara ĩyo nduge kũrĩa waruta igana rĩrĩ na ndakũcoka kũnengera no arĩrigia narĩo no ndio kĩndũ karĩona no ithuĩ my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ atũikarĩire kidogo rĩu ũcio tuonaga indo ciothe tũkamũrehera wathi wacamania na gathaa ũkamũrehera wathi wacamania na kanyamũ kega nĩ kamĩrĩ atũikarĩire mũno na nĩwe wa mũcere twaruga mũcere tondũ ithuĩ twaruga na gĩthaburia we kĩho kĩnene mũcere tondũ mũciari twamwe twana tũingaingĩ twarĩ ti ciana nyingĩ nĩ appetite ciarĩ Yete tware ingĩ ithuĩ njũgũna twarĩa nginya macani na macani njũgũna ithuĩ twacunga cai-rĩ macani gĩcungi-inĩ rĩ no ũngĩakorire mena mũndũ amahinyĩrĩirie aho akĩhiha macani mau na wahiha bado ũkũrĩkio na kũmarĩa onamo ithuĩ twakorwo nĩ appetite twarĩ ti ciana twarĩ nyingĩ rĩu my sister ũcio rĩ tondũ twaru ciagĩkoragwo thĩ kamũcere gagoka kaihũrĩrĩra igũrũ kamũcere garĩ gake gothe mũcere wahĩa rĩ ahũhataga wothe tũkarĩa waru ahũhataga aya urauga atĩa na nginya gakima tũmaguta-inĩ rĩ gatũngũrũ gake gakĩruga gatũnyeni rĩ kahĩa wega rĩ enyũraga ngima yake akamba gaikia gatũngũrũ-inĩ gakima gakaihũra maguta ithuĩ tũrĩrĩa tũnyeni tarĩ twa gũcamũra arĩ mũtungu gĩtarũ kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18 nindokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya
nego jumaine atariki 22 tukambiriria Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri tucoke turekererie Chaka, nego jumatano atariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turekererie Timau. Ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato Gikonyore, DJ Mac George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini age aigi. Ni ukayumirie tuthomithio uri ungeigithia mbeca ciaku, ona uri ungigitira kumana na turia nime, na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani, wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Netumba wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Coach wa timu ya Harambee Stars Ben Makadhi ni agathiririe mugwimi wa bao wa kirabu-ini gia Tusker FC Ryan Ogam urokuranitio thini wa squad ya Stars, akiuga agakorwo ari uteithio munene hari timu ino makiria thini wa bitika cia Group A garagano-ini cia CHAN. Very talented player, great ability, quick, very sharp, intelligent, and he knows where the goals were. He was scoring goals even though he had little difficulties with the injury, but he still tried to train. Ogam akimera agithiru akorirwo akihota gufunga bao 15 ligi-ini ya FKF Premier League. Ben Makadhi akiuga arona akiyukia ikinya ria mugwimi wa bao Michael Olunga. He can be a really probably the next Michael Olunga, replacement one day, player that you have to really mold the right guidance to make him into a super player, and he also have a lot of ability to play in Europe. So yeah. Na kuona Ogam akoretwo akihonia nguraro yake ya kuguru, Makadhi ari na uma wa ukorwo agicokereria na njira igwete wona bitika cia CHAN ciambiriria. So I just had a word with him that we will work a little bit more just on basics, because he's very explosive but he's very left-footed. Bitika sherigi ya Gen Z tournament kaunti-ini ya Murang'a ni guthie na mbere weekend ino wodi-ini ciothe, kuria gituge rucio Kabara FC gathaka na Ruiru FC thaa 8 cia mĩaraho, na Young Stars matukurane na Nyakarego FC thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Akiumia kiaro-ini gia Gikuini magathima na hinya na Gatunguru FC, na Ogakoe mathimane hinya na andu megwitwo Mihuti FC. Gutu Grounds United Warriors makanyita ugeni Karuge FC thaa 8 nao Kajahi munane na Gutu FC thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Muthia kiaro-ini gia Gitugi Mututu FC makagenera Green FC na Ochui FC makorwo magitindikana na Storm FC. Ici menyithitio ni Gitonga wa Gacarage-ini. Jorua yehenya ria mita 800 mahenya-ini ma Olympics Emmanuel Wanyonyi rucio gakorwo akirika kiaro-ini kiria murunawe wa guku bũrũri-ini David Rudisha aigire rekodi ya thi kia London Stadium muthigoko-ini wa mahenya ma Diamond League. O ni thutha wa Wanyonyi gukorwo andikithite hinda ria ndagika 1 sekondi 40.44 mwena wa Monaco, atigitie hanyani na marigo gubunja rekodi ya Rudisha iria ni ya ndagika 1 sekondi 40.91. Ang'ethaniri ake ng'ũ rucio ni hamwe na Marco Arop wa bũrũri wa Canada, Mohamed Ato wa Spain, Briz Hopen wa USA na Mũngeretha Max Balgin. Mbeũ njĩthĩ Fanuel Kipkosgei akaguthuka ihenya ria mita 1500 nake Margaret Akido na ũrĩa ũgatĩte tigiti wa Tokyo mweri wa kenda agakorwo kĩharo ihenya-inĩ ria mita 5000. Akoge thutha wa agwimi a bao aria coach Ben Makadhi etete timu-ini ya bũrũri Harambee Stars ni ũndũ wa bitika cia CHAN, Moses Shuma na Emmanuel Osoro guthamira kirabu-ini gia Power Dynamos bũrũri-ini wa Zambia. Riu ni anyititie mugwimi wa bao kuma kirabu-ini kia Bandari FC John Mark Makwata guthinga ithenya riu. Makwata agituika wa ica ikuhi kuingira kambi-ini mwena wa Kasarani agikinyithia namba ya athaki kuma Bandari atandatu aria ni hamwe na goalkeeper Faruk Shikalo, defenders Swale Pamba na Mohamed Raj, afugi abao David Sakwa na Beja Nyamawi. Na torio ici cia CHAN ni ndiku 15 tu itigarite garagano ici ikoro ikihurithio cabi na arume mathimane hinya ngajaithire mutaratara wa uria hibitano icio igathakwa ukirikia kurekererio. Ngucanio ya mbere ya timu ya muci Harambee Stars na kuria magacemania na DR Congo ifagitwo kiumia tariki 3 mweri wa kanana kiaro-ini kinene kia Moi International Sports Center Kasarani thaa 9 cia mĩaraho. Ya keri igathaganirio oro kiaro-ini giki tariki 7 magitukurana na Angola thaa 1 ya hwaĩ-inĩ
na ya gatatu ya gikundi monane na nyanake cia Morocco tariki 10 thaa kenda cia mĩaraho ya muthia igathakwo tariki 17 kuria makaburana na Zambia thaa kenda mĩaraho o Kasarani. Timu cia mbere oro gikundi thutha ucio igakorwo kigira ikireka ria kweherania nio knockout. Ngucanio cia CHAN ithakagwo ni athaki aria matungataga rigini cia mucii. Muthia ja wa bururi kirafu kia Manchester United ni maiguanire na kirafu kia Brentford gukorwo makimwendia muthaki na mugimu wa bao Brian Mbeumo na kimajika kia euro milioni pound 70 akimera-ini giki kia riua. Muthaki Brian agikinyeria wa gatatu aria kirafu kia Manchester United akireketie kugura niguo kwigacirithia mbere ya kimera kieru kihurithitio Xavi mweri-ini tuthiete wa kanana. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Jetathe Super Lady mugure wa Karuiru. Netumba wa mathako na Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũroragire mũrwaru arĩ thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ arekereirio nĩ igoti thutha wa kũrara thero ũtukũ mũgima. Tabarĩra-inĩ ĩyo taũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka watho wa kũhotithia Kenya kũhamũrithia mbunge ao na makĩria rĩrĩa maregenyũka makĩhamũrithio kuma iturwa-inĩ ciao. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũrĩthomerwo nĩ Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Igoya mwiso wa mweri ya kinya
ngoro yakwa irireirie Otara watungatayo wakwa Endana na muda zitigade Gaida kananananana Etagwo Elizabeth Nyambere Ndero ngugeithie muno Nĩndagĩithĩka Mũthuri mũrata wakwa muno Rĩngĩ mũthuri ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Irungu Nĩndagĩithĩka sana Dr. Irungu akoragwo thibitarĩ wĩtagwo Shine Dental Clinic athondekaga andũ magego harĩa Jogoo Road Ai nĩekĩraga igego hena mwanya wĩhana no nyende wĩkĩrwo ekĩraga magego Nĩũkoe kanamba gake nĩngũthiĩ njĩkĩrwo igego He's a good man nĩgetha mwanya ũthire handũ nĩ ũkũra kũrĩtwo mĩanya sasa niĩ nda ona ti gũtura rĩa tuire niĩ ndirĩ thĩna wa magego nĩ kwenjaga rĩenjekire hanini ngĩrigwo nĩ rĩakĩ ũkiuga rĩehere ngiuga rĩehere niĩ ndithĩnagio nĩ magego na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩyehere tondũ nyona ta thĩna ũcio wothe wakuirwo nĩ mũthenya nĩwe warĩagwo nĩ magego mũno ana rĩo nĩ igego agĩtũhende twababarĩ comedian Kimpango tia no arĩa mĩhang'o yaingĩhaga angĩrĩ cerebu angĩarĩ cerebu rĩu nĩ athire arĩirwo nĩ igego agĩtũhende tũngĩrigwo kana story icio ciuma ndeto-inĩ mũtire cumbĩ kacumbi ũhoreragia igego eciria kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ no mzee nĩ mũndũ ndendete mũno na nĩwageithio nĩ Joy Jazan ndageirie Joy cio arĩ classmate arĩ classmate na by the way cio nĩ classmate ũthiĩte wega Israel Israel fantastic ndamũgeithia na Recho Jenga kuma Iraq Baghdad njĩra kũgeithia ndamũgeithia mũno na mũndũ gwĩtwo Esther Dew na Jacinta Mutua na Aratantika mũnene twĩna mĩtwe mĩega twĩna mĩtwe mĩega itũ ya andũ icio nĩ ciongo ici nĩ ciongo mũtwe wa mbũri kana wa ng'ombe kĩongo nĩ kĩa mũndũ wa mbũri kana ng'ombe tiguo kĩongo acha is it by the way ndũngiuga ndathiĩ kũrĩa kĩongo ndathiĩ kũrĩa kombo wĩna kĩongo kĩega no for sure ũhoro waku mũgĩkũnja ndirĩ na ũru ndakena nĩ kũmuona ndakena nĩ kuona sensei one ho wĩna kũndũ ndetagwo sensei matuko macio amenyekanire na sensei ndekaga rĩrĩ matuko macio ndũgakĩria hau ithuĩ nĩ twarĩkĩrĩria one ho nĩ mwarĩkĩrĩria by the way sorry mũno nĩ ũndũ wa kuinterfere no problem hakuna shida karibu sana itagwo the world of creativity it's true tuingĩraga ũguo na we don't apologize tutiugaga nĩ sorry ithuĩ tukatũharaganĩtie alright otherwise tumeshukuru karibu sana leo tuokere musi ũyũ kila kitu iko chonjo na by the way nĩndamũthikĩrĩirie last Saturday nĩndona mathaa nĩ mathira mwina last Sunday na last Sunday but mwina Rucho Mwangi that guy have been so much ndĩmũthikagĩrĩria mũno negũtũma tũkanitha tũingĩ mũno twabako tũhingo so araruta wĩra mwega mũno ũcio ũngĩmũreharehe rĩ nĩ tũgũthiĩ wega no Sunday nĩ itekũmũrehe one wenge ndikamũrehe no ũyũ wengĩ nĩ ngoka nake tondũ nĩ tũrenda kũringana na ciugo cia mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Ng'ang'a twenda kioski hingo thank you gũtigana na kanitha ũrĩa wama ningĩ rĩ Ezekiel oigĩte atĩrĩrĩ atĩ watho ũkandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ ti atĩ tũtikahoyaga tũrorete Jerusalem kana kũrĩa kũngĩ aca watho ũkandĩkwo kĩ ngoro-inĩ cia andũ tũthomere mohoro nĩ mũnene mũno rĩu rĩ asante sana Kunjos tumagare mũthuri rĩu tũgacamania Monday niĩ weekend ndionekaga gũkũ rĩu gũkũ no Monday yes rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega you too thank you niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na nĩngetwo Mode ũkĩgĩa na mahinda mega rĩu nĩ thaa ĩmwe thayo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo kenda na
Inoro hwainĩ. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũroragire mũrwaru ũngĩ thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta na ikirio ngono na hingĩro na maabitha borithi. Mũmbunge Jane Kĩhara nĩ arekereirio nĩ igoti thutha wa gũkorwo ararĩte thero ũtukũ mũgima na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka watho wa kũhotithia Kenya kũhamũrithia ambunge arĩa maregenyũka kuma iturwa-inĩ ciao. Emphasize the importance of investing in patient safety to improve healthcare outcomes. Tũngĩkĩra petition ya kũrecall mũjumbe mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte thutha wa gĩthurano, na ningĩ tũngĩka petition ya kũrecall mũmbunge tũtigĩirie mwaka ũmwe kana gũikũrũka. And we know and believe that is what they are doing is to try and charge all the members of parliament who are affiliated to Rigathi Gachagua and the two opposition. Mũthuri wakwa akĩheagwo mbeca na thimũ kana tũheagwo na thimũ, ona niĩ no gwĩkĩra kucĩrĩ na ndia nyama, ona ingĩthiĩ kũnororwo nĩ ngũnyua. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkuruhanĩtio na ngero ya kũraga mũrwaru thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta nĩwe Kennedy Kalombo Telo egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi etereire gũgakinywo igoti-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Kalombo Telo aikirio ngono agĩkũĩrwo ngero ya kũraga mũrwaru ũcio na njĩra ya kũmũrenga ngingo na kahiũ, kũrĩa ningĩ akuruhanĩtio na ngero ya kũraga mũrwaru oro ũngĩ Gilbert Kinyua thibitarĩ-inĩ oro yo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na torĩa Sam Njuguna aratarĩria, wakiri wa mwĩkũĩrwo ũcio nĩ amenereire kũhingĩrwo gwake, akiuga kĩhoto gĩake gĩa kwamũkĩra ũrigiti nĩ gĩkĩrũkĩtwo. Kennedy Kalombo Tole ũrĩa ũrarĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wodi-inĩ namba 7B nĩ aikĩtio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa. Maingĩ arakomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mbere ya oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ ngingo. Maabitha a rũhonge rwa ũtuĩria DCI maraikirie Kalombo Tole ngono na kũmũhingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani kũrĩa egũtanyĩtwo kũrokio igoti-inĩ ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka. Wakiri wake nĩwe Philip Maiyo akĩregana na ikinya rĩa Kalombo Tole gũikio ngono, akiuga gũtirĩ na wĩira mũiganu ũramũgĩrĩtania na njũragano ĩyo. Maiyo akiuga mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩwe wagire kũhĩtũkia thitango icio kumana na wagi wa wĩira mũiganu. Been informed why he was arrested. He does not know anything surrounding his arrest. All he knows is that he has been brought here and then now he was taken back to the hospital and back again here in handcuffs. He is cold, he's shivering, he's very sickly. I am aware that the reason why he was not presented in court this morning is because DPP could not approve of the charges. Wakiri ũyũ akiuga ona ihoto cia mwĩkũĩrwo ũyũ makĩria ciĩgiĩ kwamũkĩra ũrigitani nĩ ikĩrũkĩtwo amu akoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi kuma o ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atekwamũkĩra motungata maya. This is a person with high blood pressure, high sugar levels, type 2 diabetes and chronic seizures. How such a person can be whisked away from a hospital? Maya maroka mĩeri mĩnini tu thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ Kennedy Kalombo Tole gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa Gilbert Kinyua wodi-inĩ namba 7C mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Maabitha a borithi magĩkinyĩrĩria ũthuthuria ũyũ no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Robert Pukose nĩ erĩire a Kenya gũgatigĩrĩra ciĩko ta ici itingĩkeyumĩria rĩngĩ. The committee feels that there is an area of improvement, especially on the internal side, so that security on the internal side can be beefed up. They've concentrated mostly on external threats. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ onao nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia bata wa ũgitĩri na ũramati mwega wa arwaru. Mary Muthoni nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno. International organizations and initiatives such as World Health Organization's Global Patient Safety Challenge emphasize the importance of investing in patient safety to improve healthcare outcomes. Mwĩkũĩrwo ũyũ rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani agĩtanywo gũkarũgamio mbaũ-inĩ kiumia gĩũkĩte. Thibitarĩ ũyũ wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yayo ikiuga no maranyitana na honge cia ũtuĩria kumbũrania kĩriga kĩgiĩ njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
gwatinda itu ria kieha itura-ini ria Kiborojo wodi-ini ya Waseges gicigo-ini kia mbunge gia Thubukia kaunti-ini ya Naikuru ida igongona ria mathiko ma Anthony Kariuki mwanake wa ukuru wa miaka 19 uria wakuire thutha wa kuhurwo rithathi ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ya Sabasaba tauni-ini ya Naivasha. Na andũ a bamĩrĩ yake hamwe na arata maugĩte mwanake ũcio aumĩte thoko-inĩ kũrĩa atwarĩte nyeni ĩrĩa akĩhũrwo rithathi iria maabitha a borithi maikagĩria mũingĩ matarĩ na kĩharĩro. Robert Wamaina nĩegwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Gwatinda itu ria kieha itura-ini ria Kiborojo wodi-ini ya Waseges gicigo-ini mbunge gia Thubukia gũkũ Naikuru mbeũ njĩthĩ makiumagaria mũruna wao wa mĩaka 19 na waciari magĩcakaya ruo rwa kũrwo nĩ mwanake mũnini. Kariuki agĩthikwo thutha wa kũragwo nĩ maabitha a borithi na rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mwena wa Naivasha. Hali tumechoka, hamutaua watoto wetu kama sisi hatukuzaa. Enough is. Kazi ya serikali sio kuua, kazi ya serikali ni kulinda maisha ya mwananchi. Hiyo lazima tuseme na tutasema bila kuogopa. Nyina wa Kariuki ihũrĩtwo nĩ kĩeha na ruo rwa kũrwo nĩ mũriũ agĩtarĩria na maithori bata wa thirikari kũgĩa na wĩnyihia gũthikĩrĩria makaya marĩa marĩ na Kenya handũ-inĩ ha kwerekeria rithathi na kũraga ciana cia arĩa maumũrũrũkire tene gũikia kura na gũthura thirikari ya Kenya Kwanza. Nilipenda president wetu kabisa, lakini Kenya ameweza kutumana ama Kenya ameweza kusema ati shoot inauma wazazi. Na imeniuma, mimi imeniuma. Huyu mtoto nilikuwa na matarajio kubwa kwake, lakini imeniuma. Siwezi taka mzazi mwingine apitie penye nimepitia. Hii ni uchungu. Kuna intimidation inaonekana hapa. Alafu mnasikia enough is enough. Mimi niliuliza hii enough, nani anaambiwa enough? Unasema enough, unaambia nani? Mambo yote ya kuongea enough. Mlisikia mahali alitaja vijana ambao wamekufa? Mlisikia mahali amesema pole? Kwa sababu CS Murkomen alisema orders zimetoka juu ya shoot to kill. Ni igongona rĩhũthĩkĩte gũthingata mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuoya ibande na njĩra nene na gũkeyandĩkithia ta aikia a kura wona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya ABC wona yahingũra kanya kau nĩguo kũgathura thirikari ĩrĩa maugĩte kamathikĩrĩria na ihingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Hii government iko na ufala, tuongeeni tu ukweli. 19 years to 2025 na wazazi tuongeeni tu ukweli. You need to back us up. Si mnapewa pesa, you follow this government please. Hata nyinyi tubakini hapo. Vijana wetu wachukue kura, ndio hiyo raundi ingine kusikue ati tutaweza kuongozwa ile serikali inatuongoza na umwa na mtoto wangu na mzazi mwenye amepitia hii nimepitia anajua. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kiborojo wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kuma Naikuru tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ acakaĩte ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire gĩcigo-inĩ gĩake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. Akĩaria mwena wa Kanyeki-inĩ, Gĩtarĩ ningĩ no akomithĩtie mwanangĩko mũnene ũrĩa watũngirio biacara cia andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Na mũmbunge ũcio augĩte nĩ mekũnyitanĩra na bamĩrĩ cia ciana iria ciakuire nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Kuna ningĩ ũrĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũkungia ũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ũndũ wa kĩeva mũno thĩinĩ wa Kirinyaga Central, twaririkana maũndũ ma maandamano. Nĩ tũĩ kũu indo nyingĩ mũno ciathũkirio, kwĩ nduka ciarutirwo ta County Supermarket na wabici ya NGCDF. No icio nĩ ũndũ nĩ indo ciethagwo na moko ma andũ, no icario rĩngĩ nĩ icoke, no muoyo wa mwana mũnini ũthiĩte nĩ kaũndũ kena kĩeva. Na nĩ ndĩramenya postmortem cia Jacqueline Nyawĩra ũrĩa varĩa mũkithi kĩaga ũrĩa warathĩirwo Gĩthũrai nĩ mararĩkĩrie postmortem, na o ta ũrĩa twarĩtie na family nĩ tũkũnyitanĩra maũndũ ma mĩbango, no na tũkĩnyitanagĩra maũndũ ma mĩbango nĩ tũrathiĩ na mbere kwĩyũria ciũria nyingĩ na tutigeke siasa na maũndũ ma ciana gũkua. Tutigatuĩke siasa citũ ikonekaga igũrũ o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ikuũ. Reke siasa citũ cionekage tũbarancĩte na tũtikambĩrie gwĩka siasa na gĩkuũ, nĩ ũndũ aciari acio na rĩrĩa tũthiaga mathiko tũkaugaga nĩ tũĩ ũrĩa marĩigua, tũtingiuga nĩ tũramenya ũrĩa marĩigua. Tukiamba gutigana na icio riu tumurike riboti ire gutũthondekera muthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku.
na watho wa kuhagura mutongoria uheanitwo thiini wa gicunji kia 104 gia gatiba ya bururi kuria muingi uhetwo itominya cia kucagura cia kuhagura mutongoria gituruini iria ni hamwe na mujumbe angikamahitia na ohwo njera kwa ihinda ria mieri 6 kwaga kuruta mawira maria ahetwo ni gatiba arĩ ta mũmbunge hamwe na kwagarara gatiba ya bururi murutĩre-inĩ wake wa wĩra. No hihi mũmbunge no ahagũrwo ihinda-inĩ oro rĩothe, na nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩra hihi mũjumbe angĩhagũrwo arĩ gĩturwa-inĩ gĩake? Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩaranĩirie na ataramu a watho na gũtũharĩria riboti ĩno. Kuringana na gatiba mũmbunge no ahagũrwo miaka 2 thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio, na ningĩ ndangĩhagũrwo gũtigarĩtie mwaka ũmwe gĩthurano itabanio. Tũrahoya andũ a mathira meumĩrie biũ nĩgetha tũkĩrie irore cingĩhe gũkĩra kura iria ciaingĩrire wa mũmbĩ gĩtĩ-inĩ. Mũtaratara naguo wa kũhagũra mũmbunge kana mũtongoria ũngĩ aikia kura no nginyagia maikie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka ya IEBC ĩrĩa ĩkoragwo na marĩtwa ma aikia kura gĩcigo kĩa ũmbunge kana kaunti. Ũyũ nĩ wakiri Alexander Mũcangi. Article number 104 yugite aikia kura marĩ na right ya recall MP angĩkorwo ndararuta wĩra kũringana na kĩrĩa mamũthurĩire, yonanie ground iria kana itũmi iria we ũrahũthĩra nĩgetha recall MP. Mahau petition ĩyo no nginya sainwo nĩ andũ at least 30% ya aikia kura thĩinĩ wa a certain constituency. Thutha ũcio ihoya rĩrĩ no nginyagia rĩkorwo rĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia kura, na thutha ũcio IEBC ĩkĩra ũira igũrũ wa marĩtwa macio kwa ihinda rĩa ndukũ 30. IEBC yagia petition ĩyo ĩkahũthĩra thikũ 30 ku verify atĩ andũ aya masainĩte petition ĩno nĩma nĩ aikia kura a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩu kĩrenda gwĩka recalling. Kuma hau ĩrĩ verify all that information, rĩu kuma hau nĩ kwana IEBC kuiga ithurano igwĩkwo. Maya mothe mangĩkorwo nĩ makinyanĩirio na mekĩrwo kĩrore, IEBC ndĩkoragwo na wiki tiga gũtabania ithurano nini ihinda-inĩ rĩa ndukũ 90. Gĩthurano gĩkĩ gĩtuithanagio no aikia a kura arĩa mangĩyumĩria ithurano ici nini. Wana ndũngĩkĩra petition ya kũrecall mũjumbe mĩaka 2 ĩtathirĩte thutha wa gĩthurano, na ningĩ ndũngĩka petition ya kũrecall mũmbunge tũtigĩirie mwaka ũmwe kana gũikũrũka. Ithurano-inĩ ici ona mũmbunge ũrĩa wahagũrwo no aheagwo kanya rĩngĩ nĩ IEBC na gatiba gagwĩtetera kũrĩ mũingĩ kũhetũkĩra irebe. Ana mũmbunge ũyũ areheririo through petition ĩno arĩ na right ya kũrũgama rĩngĩ nĩgetha ningĩ agĩconvince aikia kura mamũthure. Mwena wa Mathira nĩ kũmwe aikia a kura mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhamũrithia mũmbunge wao makĩmũkuruhania na ciĩko 4 cia wagarari wa wĩigĩrĩrĩki wake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Ngwĩciria ona no athikĩrĩria hihi nĩ ũkoragwo hetwo na kamweke nĩ watho atĩ mũmbunge waku angĩkorwo hihi nĩ araregenyũka kana ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no ũtware petition kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩgetha mũmbunge ũcio ahagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake na nĩgetha kwambĩkwo ithurano ingĩ. Ndiũ kana hihi we wanakira ũgeciria mũmbunge waku hihi ũrĩa wonete nĩ atuĩkĩte kĩgio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kana ũhote kũmũruta. No ningĩ watho ũcio bado ũrĩ na limitation nyingĩ, nĩ tondũ ndũngĩruta mũmbunge ataninĩte mĩaka 2 gĩturwa-inĩ kĩu na ndũngĩmũruta ningĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe ithurano itabanio. Ũguo nĩ kuga ona angĩtuĩka nĩ ekũrutwo nĩ egũkorwo atungatĩte na gakĩrĩanga kamũcara. Nĩ tũkũcenjania meciria wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tumenye kana hihi no kũhotekeke kana watho ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo mĩhĩnga mĩingĩ, nĩ tondũ ona arĩa mathondekaga mawatho mbunge-inĩ no ambunge acio noguo matingĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra watho kũhota kũmaruta ũtongoria-inĩ na ihenya. No andũ arĩa marutagwo kana mamunyagwo ũtongoria-inĩ na ihenya mũno na tuonete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magavana acio tũiguaga ũmũthĩ nĩ gwacirwo ndereti mbunge-inĩ ya kaunti na rũciũ kaigua gavana nĩ hagũrwo na ndereti ningĩ aĩtwarwo mbunge-inĩ ya Senate. Ĩndĩ tũtigane na icio nĩ tũgũcokerera wega ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ arekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi 50,000 kũrũmĩrĩra thitango iria imũgũmĩire cia kwaria mĩario ya ũcogeri, kũrĩa rĩu cira wake ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ona kũhana ũguo tore Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie thirikari na njĩra nene makiuga
irongoreirie kuhinyiriria na kuhahithia atongoria a mung'ethaniro guku bururi-ini. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara na ũrĩa ũraire thero-inĩ cia ceceni ya borithi athitangĩirwo mahĩtia ma gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge ũyũ mũthĩ wa tarĩki 8 mweri ũyũ nĩakuruhanirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũbanga mĩrũrũngano ĩyo ya Sabasaba ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangĩki mũnene. Nĩ mahĩtia marĩa mawakiri a mũmbunge ũyũ makuruhanĩtie na ũteti makiuga arathagathagio kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa uteti. The charges was those of incitement, that she incited and stated that on the 7th Sabasaba day. And we know and believe that is what they are doing, is to try and charge all the members of parliament who are affiliated to Rigathi Gachagua and the two opposition. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na ũrĩa warĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ Justin Muturi arĩa mauma igoti-inĩ hĩndĩ ya cira wa Kihara maugĩte thitango ĩrĩa Kihara athitangĩirwo ĩrĩ na gatithio kuona ndĩtarĩirie mahĩtia make wega. I invite my colleagues to argue against this plea taking and to ask Your Honor that the Honorable Jane Kihara be released unconditionally to go and serve the people of our constituency, Naivasha. Amwe a bunge arĩa mauma na Kihara maugĩte ĩno no njama ya kũguoyohia atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. And I want to tell the people of Kenya, the people of Naivasha and those who believe in one term, now the fear is gone. Mũcirithania Mark Ekubi ũrĩa ũgũthikagĩrĩria cira ũcio aheanire gĩathĩ gĩa tarĩki 29 mweri ũyũ harĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Gĩikaro gatagatĩ ka maabitha kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC na ciama cia arutani bũrũri-inĩ KNUT, KUPPET na KUSNET nĩkĩambĩrĩirie gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na mũcemanio ũcio ũtabanĩtio na muoroto wa gũcirĩra ũiguano mwerũ wa mwaka wa 2025-2029 kũrĩa arutani marongoreirie kũhũthĩra ũiguano ũcio kuongererwo mĩcara hamwe na njoherera. Na ngwatanĩro ya KUPPET yugĩte renda arutani arĩa me ngathĩ ya igũrũ mongererwo mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 50% na arĩa marĩ ngathĩ ya thĩ mongererwo na gĩcunjĩ kĩa 100%. Oho KUPPET yugĩte ĩrenda njoherera cia nyũmba ciongererwo na gĩcunjĩ kĩa 20% kũrĩ arutani a ngathĩ ciothe, nacio njoherera cia ũgendi ciongererwo na gĩcunjĩ kĩa 200% kũrĩ arutani a ngathĩ ya igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 250% kũrĩ arutani a ngathĩ ya thĩ. Akelo Misori niwe mwandĩki mũnene wa KUPPET gũkũ bũrũri-inĩ. Their consultations are taking too long, and the teachers are very anxious and expectant on the deliberations which are supposed to have taken place. We had wanted the Teacher Service Commission and the government, by extension, to give teachers money. Remember, in the 2021-2025 CBA, no teacher benefited from any monetary allowances, and therefore what KUPPET expect is 50% to 100% pay rise in the basic pay, and also to have 40% in those people with postgraduate degrees as allowances, and also to have harmonized house allowance and commute allowance, among other things. We have so many teachers who are acting as principals and deputy principals. So these are the issues which we wanted to enter into this year's CBA. Mwaka-inĩ wa 2023 ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩ yahĩtũkirie watho wa kũhotomia ũtemi wa mĩtĩ na thũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhanda magetha marĩa mendagio mabũrũri-inĩ macio. Na tũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a ta Marumi Kĩgumo nĩ ciambĩkĩte gũthomithia arĩmi ao ũhoro wĩgiĩ watho ũcio nĩguo matikae kũhingĩrwo thoko, kũrĩa arĩmi acio ningĩ macangĩire na njĩra nene ndereti-inĩ ya marĩhi ma kahũa na njĩra ya thimũ. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Rũraya European Union, nĩ atĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2024 eka cia kinyo mirioni 400 ciarĩ na mĩtĩ nĩ ciathũkangirio ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 23. Haha nĩho ngwatanĩro ĩno ya Rũraya mwaka-inĩ wa 2023 yahĩtũkirie atĩ indo ciothe maragũra ta kahũa, koko, mbaũ gatagatĩ ka indo ingĩ itigakũrĩrio kũrĩa kwanatemwo mĩtĩ na hau kabere. Ndamwĩra nĩ twarega Marumi, tũtikwenda kĩiho kĩu mũtumbĩkĩire.
Thothaitĩ-inĩ ya Marumi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, maya no mamwe ma marĩa arĩmi mathomithĩtio kũrĩa oho maiguĩkĩte kũregana na rĩendekithia rĩa ministry ya thothaitĩ rĩa kũrĩhagwo na thimũ. Mũthuri wakwa akĩheagwo mbeca na thimũ kana tũheagwo na thimũ, ona niĩ no kũingĩra mbucĩrĩ na ndĩa nyama, ona ingĩthiĩ ngunũrĩrwo nĩ ngũnyua. Rĩu haha kaũndũ gakungĩtwo nĩ twakarega na twarega ndagũtwo na thimũ rĩu ũmwe athiĩ na mĩria mĩkongoe angĩkinya nĩguo igũka kaba kũhinga thothaitĩ. Kiama kiehera kahũa gaitũ gatirĩ na security karoiyerwo gatũrwo kwa mũndũ mũciĩ gathi harĩa hena mũndũ ũrakonyora hena mũndũ ũrarangĩra nĩgetha gatikaiywo na sore mũno riboti iroka kahũa nĩ kambĩrĩirie kũiywo gagĩkomora nĩ kairwo thaa 10 cia ũtukũ. Oho arĩmi makĩũrio kwaga kũhandĩrĩra irio ingĩ kahũa-inĩ. Ĩretwo DSO kana DHOT ũguo ĩretwo nĩ ati ndĩrenda kũmĩigua matũ-inĩ makwa tondũ na mwana ũcio rĩu nĩ mũthũkanu na niĩ tondũ ndĩmũkorwo ndihota gũthoma thimũ rĩ ndarehwo mbeca na thimũ njoke njĩke atĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Marumi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Aikari a Kirigoris nĩ mahingĩte barabara makĩũria atongoria ao gũtigĩrĩra nĩ mamakĩra stage kuona tauni ya Kirigoris ndĩrĩ handũ mangĩkuĩra kana kũiga ngari ciao na makoretwo magĩkuĩra barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũkĩrehe mbica njega ona thutha wa tauni ĩno ya Kirigoris gũkorwo yambatĩrĩtio kĩrathi kĩa mũthubarĩ. Kwa majina mimi naitwa Meshak Kapario na mimi ni chairman wa matatu Kirigoris. Sababu kuu ya kufunga barabara ni kwa ajili hatuna stage. Sisi tukiwa Kirigoris hapa tunapangia magari zetu kwa barabara. Hata sasa hivi mnaangalia magari vile ambao zimesimama hapa, tumesimamisha magari sote. Hata wateja wamejaa hizi magari wanasafiri kwenda Nairobi, wengine wanaenda Kisii, Kisumu, Nakuru, lakini tumefunga barabara sote. So tunaomba serikali ambao ni ya governor Ndutu na pamoja na Julius Sunguli, tunaomba muweze kutusaidia, mtufungulie stage yetu ambao ni ya Kirigoris ambao tutapanga magari. Mnasema namna gani? Jackson Naropi, naibu chairman wa magari ya matatu Kirigoris. Tangu mwaka wa 1163 mpaka leo Kirigoris hajawahi pata stage. Inooro Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yugĩte kũngĩgĩa mawĩra bũrũri-inĩ gũtirĩ kuona mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na kuonekana. Ya kĩrĩa yendaga nĩ pesa mfukoni na economy ĩrũgame. Thirikari ĩno kĩrĩa tũrakarĩtie ona twathoma atĩa ciana citũ itirandĩkwo mawĩra. Ta rĩu ndĩna ile tuta my sister na nĩ mathomu na nginya memo cina ma certificate na temandĩka nginya warimũ na andũ na makathoma nginya ma college matiratwandĩka. Kũrĩ ũguo nĩ mugĩte kwĩna bata bũrũri ũkorwo ũkĩmathikĩrĩria nĩgetha mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩmathĩnia makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ona tondũ aruga tũmũbe mĩaka ĩngĩ ĩtano kĩrĩtĩko egũka gũtumania piũ. Twerĩtwo atĩ nĩ mama mbona rĩu nĩ mama Mbũgua. Na andũ aya mena roho ta ũrĩa Joel augire atĩ andũ anini nĩ magoka na matigathikĩrĩria aciari. Ũcio nĩ kũhinga kũrahinga ũndũ ta ũcio. Votera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Thirikari rĩu nĩ ihinyĩrĩirio kũhinga makanitha marĩa marĩ na mawĩtĩkio mogomu. Aikari a itũra rĩa Kĩmiritie Gatũndũ ya mũhuro magĩtetia kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩu ũrĩa ũgirĩtie nginyagia ciana cia mũciĩ ũmwe gũthiĩ thukuru. Ũguo nĩ ingĩenda thirikari tu ĩingĩrĩre ũhoro ũcio na kanitha ĩyo ĩthuthurio tondũ atumia aingĩ arĩa matuĩkĩte a gũthoma kanitha ĩyo mĩciĩ yao ndĩikarĩte wega. Nĩ taguo tondũ rĩu gũgĩtuĩka atĩ mwana akinya ona grade 8 ndarendwo athiĩ na mbere rĩ ndũgũkĩona kanitha ĩyo ndĩkĩrĩ na marutani mega. Maugĩte mawĩtĩkio maya nĩ ũgwati ya mũthengi ya gũthingithia mĩciĩ marathingithia nginyagia mĩtũrĩre ya ciana na gũcũngĩrĩria ikuũ. Makitie tondu aikorwo makuo gikuo no gĩũke nĩ tondu wa kanithari ũndũ ũcio nĩ ũndũ kĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Koguo na mũciĩ nĩ ũkĩrĩ na twana nĩ ũrĩ na ciana nini o twana tũingĩ we rĩu nĩ ũndũ wĩna kĩeha mino tondu rĩu ciana ici nĩ cirendwo nginya ũteithio tũtiũĩ na andũ a wendi mwega no tuge tu matũiguĩre tha matũteithie ta andũ a nyũmba nĩgetha ciana ici cihote gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thika nĩ mendekithĩtie thirikari ĩgũithagũithie magoti kũrĩ ene iganda na nĩgetha mahote gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. Njĩtagwo Kate Mũiyũro. Ũndũ wa mbere no tũmorie magũithagũithie magoti marĩa makoretwo mekuo ma mũndũ akĩambĩrĩria biacara, tondũ nĩ ũragĩkora rĩngĩ nĩ ũthire wacokanĩrĩria tũbeca wecirie kũhingũra rĩngĩ ta kahoteli kana gatuka, no wathiĩ kũgatara license ũgakora kĩrĩa mbeca iria cirabataranĩka ũgakora ona wĩra ũcio ndũngĩhota ku sustain. Wakati wenye wanafunzi wanaendelea kumaliza kusoma ambapo wanapata ujuzi, at least the government wa spare aside some money ambao itawasaidia hawa vijana kwa kazi tofauti tofauti. Oho makĩendekithia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩtarahũthĩka ikorwo ikĩheo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩgetha mahote kũrika thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu. Thirikari na mĩgũnda mĩingĩ unused, mĩgũnda mĩingĩ itahũthĩkĩte, na ũrĩa mangĩka no mahe youths mĩgũnda ĩyo na mamateithie na irrigation nĩgetha ayuthi acio makaruta wĩra wa kũrĩmithia irio nginya mahũa. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ mataũkĩirwo nĩ ũhoro ũyũ kana nĩ watho ũyũ, kana twana ũigua maingĩ mũno no ndirĩ ndaigua mũmbunge ũrikoretwo kana ũhagũrĩtwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake nĩ ũndũ wa itũmi iria inya iheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, na nĩkĩo tũrenda tũmũrĩke ndeto ĩyo nĩgetha tondũ rĩu gatiba no kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrombirwo werũ nĩgetha angĩkorwo hihi inyuĩ nĩ mũnogetio nĩ mũmbunge wanyu mbere ya mahinda mathiangĩte no mũkĩgĩe na mweke wa kũmũhamũrithia kĩinũke atige gũtuĩka gĩtango. Na andũ arĩa mathire tuonire makuhĩrĩirie mũno kaũndũ-inĩ kau nĩ andũ a kũrĩa Mathĩra nĩ mambĩtie kũrogota signature makĩenda kũricall mũmbunge wa kũu Eric Wamombi. Ndiũĩ harĩa mĩhang'o ĩyo yagĩkinyire, no harĩ itũmi inya iria ũhetwo nĩ gatiba ya bũrũri iria cingĩtũma ũricall kana ũhamũrithie mũmbunge waku kuma gĩturwa-inĩ. Na wa mbere nĩ gũkĩrũka watho na gĩkĩro kĩnene either gatiba ya bũrũri kana watho o wothe gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ kuna watho na gĩkĩro kĩnene. Rĩu gwĩkuna watho kũringana na matua marĩa matuagwo nĩ igoti, ũũ nĩ atuĩte nĩ unĩte watho na gĩkĩro kĩnini, ũngĩ nĩ unĩte na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ũyũ unĩte watho agatororokia biũ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa mũmbunge ũcio gũkorwo akĩricall kana kũhamũrithio. Kaũndũ kangĩ nĩ incompetence. Mũndũ ũcio angĩkorwo ndahota kũruta wĩra ũrĩa mwamũthuurĩire, ndahota kũruta wĩra wa legislation, oversight na representation, angĩkorwo ndahota kũruta mawĩra macio mana, tondũ icio nĩcio roles ithatũ cia mũmbunge, no mũmũricall na nĩgetha gwĩkwo ithurano rĩngĩ. Kaũndũ kangĩ nĩ gross misconduct. Ũguo nĩ kuuga nĩ mũndũ ũhagũkĩte kĩmĩtugo na njĩra nene, hihi tuga nĩ mũmbunge waku rĩngĩ arathiĩ akanyua njohi akonekana na gũkũ arĩ mũrĩu, kana agĩtwarithia ngari arĩ mũrĩu, kana maũndũ ta macio maingĩ magũkorwo hihi nĩ aracambithia wabici ya ũmbunge kana rĩtwa rĩu aretwo honorable member of parliament. Kau nĩ kaũndũ kangĩ kangĩtũma mwambĩrĩrie kuoya irore na mwambĩrĩrie mĩhang'o ya kũmũhagũra kana kũmũruta gĩturwa-inĩ gĩake, nĩyo ĩtagwo recalling. Ũndũ wa kana nĩ mũmbunge ũcio angĩtuĩka nĩ anyitĩkana na ihĩtia atwarwo igoti-inĩ na atuĩrwo kĩoho kĩa kinya mĩeri 6, mwena ũhoti ũrĩa mũhetwo nĩ gatiba ya bũrũri ya kũmũricall. No gwĩciria ti bũrũri ũyũ no ga bũrũri ũngĩ, tondũ nĩ tuonete ambunge makinyĩtio magoti-inĩ na macira maingĩ, ona harĩ wĩho watuĩrĩirwo mĩaka anga 100, no thutha ũcio gũgĩcoka gwĩthia ũguo na akĩeherario thitango, na ũmũthĩ no aratungata. No na rĩtuonaga magavana gwĩciria nĩo meheirwo mũno nĩ ũhoro wa kũhagũrwo, tondũ gavana angĩhagũrwo ndangĩrũgama gĩturwa rĩngĩ nginyagia mĩaka 10 ĩthire. Na gwatuĩka rĩu ningĩ nĩ ohwo ta mũrata witũ wĩtagwo baba yao ũrĩa ũratungatĩra kĩoho kũra industry area, na kĩrũ maũndũ make ningĩ nĩ mawaritũha makĩria. No ambunge tondũ no magĩthondeka watho ũyũ nĩo makĩhĩtũkĩria mawatho kũrĩa mbunge, ngeciria hihi nĩ meyendire makiuga ũhoro wa kũricall nĩ mekũritũhia
nigetha andu na mageria matingihota na ni undu urabatara ukorwo wina wakiri kana mundu utaukirwo wega ni uhoro wigi watho nigetha gutwarithio wega process iyo nigetha etuike successful na nikio hwaine wa muthe ni tutikite muno gukorwo turi na wakiri ura gukorwo akiaranĩria na mwandĩkĩtwo Werũ Mwangi guhugiriire wega uhoro wigi gatiba nigetha tutaririe the do's and don'ts agikorwo ni murenda gubanga mbango wa recall mubunge wanyu ni atia mutabatie gwika na ni atia mubatie gwika na timelines cihana atia ni ri mubatie kwambika mihango yo na ni ri mutabatie kumiambika uhoro tuko tukiranĩria na ikaria guku muci wa Nairobi makiranĩria na mwandĩkĩtwo mundu gwitwo Kamukwa na kene okuturehera ikari a Nairobi tuigue nao maoni mao mahana atia no mbere nene ndienda ndore ndũmĩrĩri 2 kana 3 nigetha thutha ũcio tuthie kwĩ Werũ Mwangi aturehere wakiri atuteithie gutaũkĩrwo tondu ti andũ aingĩ makoragwo moyo horo wa watho wa recall mubunge wao uguo ekenya one ndũmĩrĩri ciaku irauga ati angikorwo we hihi ni wendetwo no kainde na mandu aingĩ matimenya kawatho gaka andu aingĩ matigaitheragia ona hanini Jeff abunge aria twinao matire na mitugo na nitubatie kumahamurithia na kuya signature tumainokie ni Kariuki Ndubai kuma Kenyaga Kagio county ya Kirinyaga hari mundu ungi kwandikite Jeff Mugautauku the law is very new to wananchi unless they are taught ni nderebathagia na no aria matondu andu aingĩ maiguaga ni kuri watho wa kuhagura moe ni magavana nio mahaguragwo no ti abunge andu othe Kenya yo ngane tuorano kidogo yo ni tuorano kidogo yo ni tuorano haya icio to ni cia dukanira ni cia tukana na maundu mangire kiambe ndigane nacio tondu kire na bata muno nakio ni utege matu tuigue wakiri gututara uhoro wigie watho uyu wa kana gacunji ga watho ga recall mubunge karibu sana Werũ Mwangi turehere wakiri ucio nigetha tuteithie gutaukirwo turi hamwe nĩ ngatho Jeff Muga wa ithera na hwainĩ wa ũmũthĩ ngĩkenyitĩte ũgeni wakiri ũgwĩtwo Fredrick Mariga kuma mwena wa Gatũndũ na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrũng'a maingĩ megiĩ ũrĩa watho ũkiugĩte kũngĩkinyia atĩ mũingĩ nĩ ũrakĩenda gũkorwo ũgĩhamũrithia mũtongoria kana mũtongoria othe mũthure kuma MCA mũmbunge senator no kaingĩ hihi maũndũ marĩa tũkĩonete ma gũkĩhamũrithia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magavana gũkorwo magĩkĩhamũrithio kuma iturwa-inĩ ciao tũtakũria marĩgu bwana wakiri Mariga nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma mũtongoria othe mũthure hihi kana mũmbunge akorwo gĩkĩro kĩrĩa arĩ akorwo kĩhamũrithio maũndũ marĩa mũno maheanĩtwo thĩinĩ wa article 104 ĩheanĩte grounds iria mũmbunge angĩtwo kana angĩrikorwo no mũno kana ĩkeretherwo wega na kina nĩ section 45 ya matho ma elections kana Elections Act maũndũ manene mamerĩtwo kĩwatho mũmbunge angĩtwo ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo mũmbunge ũcio ndarĩ na maũndũ ma ũigĩrĩrĩki na integrity mũmbunge ũcio no acoke no etwo angĩkorwo ndahũthĩra watho na nĩ hũthĩra ũru mbia cia mũingĩ na indo cia mũingĩ ningĩ mũmbunge no etwo angĩkorwo nĩ kĩwatho nĩ athiĩte igoti-inĩ na agatuĩrwo na akohwo atuĩrĩirwo nĩ kũhakana thĩinĩ wa maũndũ ma mĩgendere mĩũru ya ithurano kũhakana impersonation nĩ akoretwo agĩ facilitate double voting ona gũkorwo hihi nĩ athũkĩtie kana gũkorwo nĩ ara falsify maũndũ ma ithurano mũtaratara ũyũ no uge nĩ mũritũ mũno kũrĩ mwananchi wa kawaida na hihi no gũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũtakĩrĩtwo na mũmbunge wothe ahagũrĩtwo mũkenya wothe no anjie process ya gwĩta mũmbunge wao na no athondeke initial recall petition harĩa mũikia wa kura wa constituency ĩyo anjagia na gũthiĩ kwĩ IEBC agathondeka kĩndũ ta recall petition ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo IEBC ĩga review na ĩkonania maũndũ mothe ma watho kana legal requirements ciothe nĩ ciakinyanĩra ya approve IEBC ĩka approve na ĩkaheana recall petition ĩkanjĩrio thĩinĩ wa wiki 2 tuonete ũhoro nĩ very complex ũtana wa gĩthurano nĩ ũhoro ũtarĩ mũhũthũ mũndũ wa kawaida no aremwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa itũmi cigana ũna ũndũ wa mbere nĩ ũkũhũthĩra mbia nyingĩ nĩ ũrenda mũndũ wĩna ũtaũku wa kĩwatho na nyingĩ nĩ ũrarĩa mahinda maingĩ mũno nĩkĩo ũkona ona tirĩ kwagĩa petition ile ya succeed gwĩta mũmbunge akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩendekithia atĩ hihi ihinda rĩa gũtungata rĩa MCA ma senators na ambunge rĩkorwo rĩna gĩthimi ta ũrĩa tuonaga hihi magavana no mathire tamu igĩrĩ deputy governor na hihi ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makorwo magĩthiĩ tamu igĩrĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno term limit ya MPs na senator MCA ndĩagĩrĩirwo no gũkorwo igĩthumbũra andũ mũno tondũ aya metagwo part of the government ĩtagwo legislature na legislature wĩra wao mũno
ni kuiga executive in check term limit ndagwo ni kuigwo every 5 years andu nimagwo na gucenjia ikoro mubunge kana MCA kana senator ndarahota ku protect kiria hetwo gi gatiba tondu gatiba ni heanite mawira distinct kana tofauti muno ma ukira na ma president ba governor tondu president na governor mafomaga kindu ta executive senators na magirwo ni gukorwo makirora kama ensure legislation ya devolution irathi na mbere kana maundu mothe ba devolution ni marathi na mbere wega. Now MPs ni au keep in check the national government kana president na magoma ora ukoretwo ni ati othe makoretwo magithii mwena umwe matiraiga executive in check. Ni watho uriko bururi ubataire gukorwo ukirumirira nigetha gutigirira ati mutongoria taringi aria mathurirwo na kiama kia mung'ethaniro matinakorwo magitiganiria wigirирiki wao na makorwo makiingira thirikari-ini. Kwagirwo ni kugia na watho akuga ati mundu agikorwo athuritwo na kiama kia opposition athama athii thirikari-ini gituro yake gatangathwo vaka nigetha riri kugia na sanity na mitaratara mega nigetha aiko mundu no wa opposition aikara opposition tondu riria opposition yatuika ni athii kugana na thirikari tondu parliament ni hetwo hinya manene muno in terms of oversight mathi mwena uria wa thirikari Kenya wa kawaida no waraumia. Tugitiri handereti no wakiri ciugo ciaku cia mwisho tondu ni ndakiona mathaa maitu matiragitwitikiria tukorwo tugithie na mbere. The three arms of government ciagirwo ni gukorwo distinctive economy executive igathie go implement policies ya thirikari legislature iga keep in check the national government judiciary nayo ikarugamia unothe wa mawatho wa thirikari kana executive kana legislature koguo ri uria guthiite na uria kurathie ni gukorwo thiku ici executive uganite na legislature kukandamiza policies na mwananchi akore. Jeff Muga wa Ithira ucio ni wakiri Frederick Mariga agitutariria mawatho megemainie na uria atongoria hihi matiganite thiini wa ikiro citiganite thiini wa bururi hihi magikorwo magikihagurwo na uria watho ugite iguru rigi ndeto ya gukimahagura. Njoki mono kuriwe wi mono ciongi wa studio Jeff. Asante sana bona wero muri na wakiri Mariga na wakiri Mariga he kaundu ndaigwa kega ati agikorwo mundu athuritwo na kiama kia opposition agituka riu ni ambia guthi kuruta wira na thirikari abatie giti giake gikanirwo vacant gugekwo ithurano ni tondu gatiba ni yamenyaga ikiuga kugia na mwena wa thirikari na mwena wa opposition ni undu wa go keep government on check. Haya ndenda kuoya thimu imwe kana igiri na mbere nene thome ndomiriri haha ya mundu gwitwo haya watho cio wa kuhagura mutongoria. Yes. Aya kwerwo atia Sami mwega kwega vio ni horo wa manake ugwegeto Samuel Samteki kumoha mwena wa Naikuru. We ni utaukirwo na watho ucio wa recalling. Ni wa mbere ni wa watho ucio uguo ni ndaigwo muthi. Na nikio ni rimwe njokageria inoro ngatho tondu rimwe ni mutu thiaga uguo mugagitucanura. Iroya ati ni kuri ati thutha wa miaka iri. Ta riu example ni mubunge ri. Wa Nakuru town ri. East kana west? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Nakuru town east. Na rĩmwe nonaga mũmbunge ona tũtimwĩrĩga na ndokaga rĩmwe ũgakora gũkũ matũra-inĩ nĩ kũrĩra no rĩu nĩ ndamenya atĩ nĩ kũrĩ watho atĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ no tũke tũihũrie masignature nĩguo no rĩu thĩna ũrĩa ithuĩ ũngĩkorwo wĩ naguo tũrĩ naguo mũnene mũno nĩ kuga atĩ twaihũrie signature icio ũguo rĩ nĩ ngwendaga kũmenya makĩria atĩ ithiaga kũ na kana hihi ithuĩ tũhana Mũkenya ta rĩu ithuĩ a Nakuru town east signature icio ũguo twacitwara kũrĩa kwagĩrĩirwo rĩ nĩ tũgũkorwo irĩ safe itwaragĩrwo IBC nĩguo igacithũrima exactly cigagĩthũrimwo wega na mũndũ ũyũ ũguo tũraingata ningĩ rĩ ndagagĩgĩthi kũu ningĩ twaitwara akĩhakane tũgĩkorwo atĩ hihi mateta maitũ morĩra o ũguo thĩ no nĩ wega ũmũthĩ nĩ ndagĩcanũka rĩu ũcio rũngĩ rĩ yene ngatara nyone miaka iri ngikimwira tondu ragĩkĩruta wĩra reke twĩke ũrĩa gatiba yugĩte atho nĩ tũkwaranĩria we. Asante sana ndikuwa thimu ingĩ reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ci haha. Njoroge Mtetezi kia Mũtuga rauga he hinya kũhagũra mũmbunge nĩ ũndũ mũico mathiaga igoti-inĩ kũbinga nginyagia matukũ magathira. Nake Paul Mwangi wa Kĩgoco rauga watho ũcio wa kũhagũra mũtongoria nĩ wagĩrĩire utaririo wega tondu ithuĩ no tuhagure witũ tondu barabara rĩu nĩ ithuĩ tũrethondekera gũkũ Oljororok. Haya andũ no maragĩthiĩ he kĩũria ndaigua he concern ndaigua mũndũ gwĩtwo Sami wa Samtekia nayo nakĩo andũ marĩkia kũngania signature icoka igatwarwo kwa IBC igathũrima ĩkona kana nĩ genuine nĩgetha thutha ũcio arĩkia gũcihĩtũkia ciothe
niguo icokaga igakianirira agikorwo igakianirira igakiambiriria mutaratara wa kurikorwo kwa mũmbunge ũcio nigetha akorwo kwĩna gĩthurano gĩgatabanio na IBC igakianirira gĩturwa kĩu nĩgĩkatia nĩgĩkũrũĩrĩrwo rĩngĩ. No mũmbunge ũcio angĩkorwo hihi nĩahota gwĩtetera in future no arĩ na ũhoti wa kũhũrana gĩturwa kĩu tondũ acokio kwĩ mũingĩ, angĩhota gũthiĩ convince mũingĩ no arũgame rĩngĩ na athurwo, angĩremwo neumerie na karĩa atuĩte. Tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Inaina wa Kamũkwa nĩgetha tũigue mũingĩ wa Nairobi naguo ũrĩ na ũtaũku ũrĩkũ. Karibu sana Kamũkwa. Thengio muno studio, na nĩma toguo watariria ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku tũrakorwo tũkĩmũrĩka njĩra mwanya cia kĩwatho cia mũingĩ gũkorwo ũkĩhamũrithia atongoria ao kuma itĩ-inĩ iria maikarĩire kũhetũkĩra njĩra ya kĩwatho. Na ũmũthĩ ndĩna mũnyaka gũkorwo nyinanĩire njũng'wa na aikari a gũkũ kaunti ya Nairobi, geithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mũtwĩre marĩtwa manyu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mauradan. Niĩ njĩtagwo PM Njoroge, mũikari wa gũkũ Nairobi. Nĩ ngatho gũkorwo na rĩu atĩ twĩna IBC kana makomishona erũ a IBC thĩinĩ wa ofici ama Kenya gũkũ Nairobi makoretwo makiuga maya gũkorwo makĩhamũrithia ambunge ao nĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kwaga kũigĩrĩrĩka. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na ũhoro ũcio? Ũhoro wa IBC gũkorwo wĩna ofici nĩ advantage tondũ uruti wa wĩra wa IBC nĩ ũrahe mwananchi hinya atĩ hĩndĩ ya raise concern o yothe kwĩna action ĩgũkorwo ĩtaken. Ũguo nĩ kuga ihinda rĩrĩ twĩna wabici ĩyo rĩ, it is the best time to raise those concern. Nĩ ngatho Mr. PM, nawe ũkuona atĩa? Kĩhoto gĩa gĩkatiba gĩa kweheria atongoria itĩ-inĩ na njĩra ya kũmahamũrithia arĩa matararuta wĩra wega nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtongoria. Na angĩkorwo ithuĩ ta aikia a kura a Nairobi nĩ tũraigua ambunge aitũ matikoretwo makĩruta wĩra wega, twĩna kĩhoto gĩa gĩkatiba gĩa kũmahamũrithia. Koguo mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo arute nĩ Wanjikũ. Thengiũ. Bwana PM, na thengia gũkorwo na watho ũyũ wa bũrũri gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wakorwo akĩhamũrithio kana gũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ gĩake, ona gũkorwo amwe ao ona matirĩ magĩkorwo makĩaria mbunge-inĩ ya bũrũri. Hihi nĩ ũreciria rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa mũkenya gũkorwo akĩeheria mũmbunge kana mũmbunge wake ũrĩa arona ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Niĩ ingiuga ngwĩciria rĩu nĩ ihinda ithuĩ ta a Kenya tũhũthĩre hinya ũrĩa tũhetwo nĩ katiba. Atongoria makomaga wĩra-inĩ wao, hihi nĩ gwĩciria mathurirwo magĩkinya. Tũngĩhamũrithia ũmwe kana arĩa matararuta wĩra nĩ megũtuĩka kĩonereria na tũtũme ndũmĩrĩri nditũ atĩ wĩra wa atongoria nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Bwana Mwaura, ũhoro ũyũ ũrawona atĩa? Niĩ nĩ ndĩreciria this is the right time ya kwanjia process cia kũmamunya nĩ tondũ we are in a revolution era. Nĩ tũgũkorwo tũkĩpass information atĩ mũmbunge ũcio egĩtĩ-inĩ kĩu nĩ kanya ahetwo ga kũrutĩra mwananchi wĩra, na ũguo hĩndĩ ĩrĩa atararutĩra mwananchi wĩra rĩ nĩ gũkũrwo egũkũrwo. Nĩ ngatho. Ũhoro wĩgiĩ ndereti cia mbunge ĩno itũ ya 13 rĩ, mũngĩciga gĩthimi-inĩ kĩrĩkũ? Nawe mũndũ ũgĩtwo PM. Kwaria ma rĩmwe nĩ makaga mũno ngĩrorera ndereti kana debate thĩinĩ wa mbunge no ya 13. Ambunge makĩaria ũkũigua andũ eyendi, andũ mararia ũteti wa mwahũyũ kana ũrĩa wa ũtongoria, no ti maũndũ marĩa marahutia Wanjikũ na ũthii wa na mbere. No ndũngĩ ũkũ notice nĩ ũkũigua atĩ a good percentage ndĩra focus na real issues, nĩ maũndũ me self-centered. Nĩ ngatho. Angĩkorwo mũingĩ wa Kenya no ũgĩe na kanya ga gũkorwo magĩthugunda werũ gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ mendekithia marĩkũ marĩa ũgĩkorwo ũkĩenda makorwo makĩgathĩkwo thĩinĩ wa ũtongoria wa ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ? Ingiuga tũnyihie mũigana wa atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa thirikari. Kwa woni wakwa atongoria nĩ aingĩ mũno, noguo maheagwo mĩcara mĩingĩ. Kĩgĩna kĩnene kĩa igoti rĩrĩa Wanjikũ arutaga gĩthiaga kũrĩha atongoria na aruti a wĩra a thirikari. Koguo ingiuga tũnyihie atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa thirikari. Niĩ ndĩreciria korwo no tũhote gũkorwo twĩ faithful to the constitution at least 50%, no tũkorwo twĩna mũtũrĩre mwega mũno, nĩ tondũ mostly tũtibuataga constitution. Nginya kwĩna conflict thĩinĩ wa andũ arĩa mara represent the same person. Ũgakora MCA na MP matirĩ kĩmwe, kana mena governor na senator matirĩ kĩmwe. Reform iria ngĩuka nĩ atĩ tũnyihie na mbeo. Nĩ ngatho. Tũgĩtiriha woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ ndĩrehoka gũkorwo na Kenya njega, bũrũri ũrabuata watho. By the way, we are in a spirit of revolution, na spirit iyo ya revolution ĩgũkorwo active
o nginya riria turigwatira kiria turacaria ndina witikio munene muno ati ni tugukinya hau aria tuguthondeka bururi na tugie no gaciru. Kuga Wanjikũ ena kihoto gia gwitia wigirĩrĩki na uthii wa na mbere kuma kuri atongoria na watongoria ni mamenye ni ndungata cia muingi na ti nyabara ciao. Thengi muno na njitikaire tukorwo tugikinyia ndereti muthenya wa mothe hau gacokia mwaro kuri we studio na nie kuma guko mucii munene wa Kenya niguo Nairobi njitagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengi muno Wainaina wa Kamũkwa. Ndaigua ikaria cio Nairobi mena utauku wa ndeto ni mataukirwo wega ni ndeto yo. Asante sana. Summary ya muthenya wa mothe irore iria cibataranagia nigetha Mwambunge atuike ni ekurikorwo ni gicunje kia 30% kia andu aria othe mandikithitio thiini wa gicigo kina kia Wambunge. Thutha ucio irore icio icoka ikaneanwo kuri kamiti ya IEBC nayo igacithorima thiini wa ihinda ria thikũ 30. Wona yarĩkia gũcithorima thiini wa ihinda riu ria thikũ 30, kamiti iyo ya IEBC ni gucoka yarora kana petition iyo ni kinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire thiini wa thikũ 90 90 days. IEBC igetia githurano kia recall na niko kumenyithĩtie hau kabere ati angikorwo Mwambunge uria murahagũrire kana muraricallire ndegukorwo agirĩrĩirio ni watho kurugama githurano kiu kia recall no arugame either thurwo kana age guthurwo kuringana na uria angikihota kwiyaria kuri muingi. Ni ngatho muno Thauri wa Mbogo, ngatho kuri Kamũkwa na Weru, na ngatho cia mwanya kuri producer wakwa Muruna wakwa Muhia wa Maina, na ngatho cia mwanya kuri we muthikiririe. Ni ngwendete na ngagutia muno mathaa mathiete muno tugucemania na ciahanda thaa 4 cia utuku gina hwaini mwega. Njitagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na Fanseju article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kamutithi na Kamutithi Kirinyaga ni hakuhi na itura ria Kianjiru. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni arimite gwa kahinda na urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Njitagwa Robinson ni Muthike manjui tarombi guku gwitu gwitagwa Kamutithi Kianjiru. Ni maga ng'ombe na misiri na nyanya o pamwe na mbembe ona nginya kawano ni maga. Robi ni akoretwo akirima nyanya kwa ihinda iraya. Nyanya ni maga varatira ni maga hitagwa Anso ni nduaga wega tondu nginya ngothi yayo ni umagiriria no mitwe wikare nayo kiumia kigima iteguthuka. Thoko engiaga ni kumiriria nginya kinyie thoko eno engi. Robi nyanya ri irathi atia? Sana nyanya ni ndurite ndimirimite no kabinda gaka nyanya irari na mathina mingi muno. Bei ni rikurukite nginya igakinya instead ya yume ngiri uria yumaga 6,000 iracoka thi nginya irakinya 2,000. Ona nginya tari uguo kuna mathina mingi muno tondu na rimwe mundu ni araga kutua agekora ni rirue mitini iria aratianga niyo nyingi na yo ingi agatiga twara thoko agakora thoko inji. Ni waigua ati
atĩ ũrĩmi wa nyanya kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ndũngĩrwo nĩ mwega. Robi Misiri nĩ arĩmaga mũno, na hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona Misiri-inĩ yake. Misiri nayo nĩ nĩmaga mingi, tarĩu ndĩna eka 3 ndĩrarĩmĩte na itinakora thoko ĩ njega, tondũ kwĩ thĩna wokire thoko ikĩnyibua nĩ kũrĩa cia export, tondũ atĩ ndawa iria tũrabũthĩra nĩ irakorwo ikĩthũkia arĩi. Thoko irarĩkia kũbingwa icu cia export, twambagĩrĩria kwendia thoko cingĩ ciĩtagwa cia canning, na icu mũndũ nĩ ta gũtakoragwo agĩta, tondũ ona rĩmwe nĩ ũkũgũrĩrwo na ciringi 20 harĩ kiro. Tarĩu ĩkiumaga 60 nĩ tugaga nĩ kabei kega, namo matĩtĩkĩraga atui gũtua na ũndũ ũngĩ, no matuire na 20 pa kiro, tondũ nĩ maragwĩkĩra mathabu makona ũrendia kiro na ciringi 60, nayo katoni ĩgoka 180. Imagine thoko ya Misiri ya Kenya nĩ ta kũhingwo ĩrahingwo, na gĩtũmi nĩ tondũ Nairobi no aratwĩra a Kenya nĩ mahũrire ndawa itagĩrĩire na igakorwo igĩthũkia thoko. Ha thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora na ngoria Robi Misiri we no uge nĩ mĩega. Nowadays Misiri barĩ ĩrĩ kandirarigwa nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ndĩngĩruta, nĩ tũgũtigana nayo kũrĩma angĩkorwo nĩ thiĩ na mbere kũgũrwo na mbei ĩyo. Reke tume hau tuingĩre ng'ombe-inĩ cia iria. Ng'ombe nacio nĩ nĩmaga, iria rĩgatuĩka nĩ ringĩ batũgikũrũkĩrua mbei, tondũ ngĩanjia kũrĩma ng'ombe ndendagia iria na ciringi 60, na rĩu ikũrũkĩte karĩbwo na 40. Wau bathiĩrĩre nĩ tũkwenda tũmenyererwo, tondũ president we mwenyewe nĩ augĩte iria rĩtikagwa thĩ ya ciringi 50, no rĩu tũtiramenya kambuni icio citũ itũgĩragĩra ndĩirĩ iragwĩithia nĩkĩ nginya ikathiĩ ciringi 40. Niĩ ha nĩ njũĩ atĩ Mũkenya ena kĩeha na akarigwo thirikari kayendaga atĩa. President nĩ anera arĩmi atĩ iria nĩ ciringi 50, na ha nĩ njũĩ nĩ waigua. Ng'ombe nacio nĩ nĩmaga, iria rĩgatuĩka nĩ ringĩ batũgikũrũkĩrua mbei, tondũ ngĩanjia kũrĩma ng'ombe ndendagia iria na ciringi 60, na rĩu ikũrũkĩte karĩbwo na 40. Wau bathiĩrĩre nĩ tũkwenda tũmenyererwo, tondũ president we mwenyewe nĩ augĩte iria rĩtikagwa thĩ ya ciringi 50, no rĩu tũtiramenya kambuni icio citũ itũgĩragĩra ndĩirĩ iragwĩithia nĩkĩ nginya ikathiĩ ciringi 40. Robi ona ndegwa nĩ arĩithagia na irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ona ndegwa nacio nĩ ndĩithagia, ndegwa nĩ ndethagĩrĩria gũkuĩra ng'ombe ici cingĩ mahuti ya igũka kũrĩa, na yakĩnebeba makĩria kĩanora wega gĩgakiuma mbia. Ndegwa kũrĩithia ũrĩithi wa ndegwa nĩ mũbũthũ mũno, tondũ ona irio iria ciatigara cia ng'ombe cia gũkama nĩcio ndwaragĩra ndegwa igatuĩka nikũrĩa na ikathondeka mĩĩrĩ. Robi ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi? Ũrĩmi ũkoretwo ũmwega kabinda-inĩ karĩa kararĩ na bau thutha-inĩ, no rĩu ũrĩmi ũthiĩte ũthũkĩte, tondũ weciria kũrĩra kwĩ ng'ombe onacio nĩ waigua thogora no koragwa. Ĩyo Misiri nĩyo nĩ gwita tũraita twatua kana ukendia kundu gwitagwo gwa canning, na gwa canning nĩ wakigua nĩ ciringi kĩbaũ kĩrĩa andũ maganaga na mũtui. Nyanya nacio nĩcio ina thĩna mũno, tondũ nginya ndawa iria ibũthĩkaga nyanya-nĩ ũcokie ũgũrĩrwo ithandũkũ na 2,000, ona nama ndũngĩcokia expenses yaku ĩrĩa wĩkĩrĩte kũu nyanya-nĩ. Koguo thirikari ndĩngĩmĩũria ĩtũririkane mũno barĩ ũrĩmi-inĩ, tondũ bingo ĩno ũrĩa ũrĩmi ũngĩbota kũrĩmĩka wega. Niĩ nani ngoria hihi-rĩ no kaiguĩra mũrĩmi tha? Njũrie rĩngĩ no ngĩiguĩra mũrĩmi tha? Na hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamũtithi ĩ hakuhĩ na Kĩanjĩrũ, nayo Kĩanjĩrũ ĩ Kĩrĩnyaga, kũrĩa tuma na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria, korwo gekĩrwo minimum ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ mĩaka 20
22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo menyeke na njĩra nene twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo menyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM X22. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18 Nindokere tuonana Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukie tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Unaguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we tigana na mathabuni maya ma kawaida hũthĩra Msafi detergent ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia ke kanungira wĩigue uranunga wega ma no ngũrie rĩ nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ. Msafi rĩ ũrutaga maroro mothe ma gĩko ũgatiga moko maku marĩ mororo na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana duka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Miaka 22 ti ihinda inini hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra miaka 22 yũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra rugĩthũno nĩ kĩnene heria thũnu haha nginya mbere wabanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Tuete matua mega makoika na gũthondeka mũciĩ ndĩmwĩrage maendia wĩ gathai nyitĩrĩra twake mũciĩ mũrũmu ĩkuku-inĩ rĩrĩa itheru rĩa Ngai atĩ mũndũ ũmwe nĩagatiga nyina nakĩo rĩo gĩatiga ithe maikaranie
twete matua mega ukore uponye ndito ikaranie ukare ukoro yakwa tindati itore thecagwo mĩguĩ ya wendo ikara na mutumia makebebe utoragia ngoi mucie nijaete kaige kurerera inya kaige kaigwa korone inya kaeje kangoro yakwa kunai koria ngai wandiganirie niki ukoreru byotwete matua mega ukoreru mwenye ndito ikaranie ukare ukoro yakwa tindati itore thecagwo mĩguĩ ya wendo Nyaga Warene Exporters Demuritohere baba Niyetiarire koga idekire Ere oriu mama ojigwire tha Niguo Ngai ohe mucio guturai Nagiena twana twega ndituonage Ngai mubi baba nde mbere yaku Gikuhoya ohe mucio no wake Ninde yakire wakwa kamomokai Wakiariwe ndikwĩrakĩra rĩngĩ Ũkoreru byotwĩte matua mega Ũkoreru mwenye ndito ikaranie Ũkareru ngoro yakwa tindati Gĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo Monsieur Ihanĩte babeli Otwaka no kũmomoka Saya ni wendo arome ide hateka ide nene eko masani akoro ke iko ide kaito e agere to dure ide ke ake ndio watu na twakwa yana ni leo ni na imoni kongeo te atodie tokonyo idioke Yende moyo na indo cia kumarera Ukoriu byotwĩte matua mega Ukoriu mwenye ndito ikaranie Ukariu ngoro yakwa tindati Gĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo Aya Nyaga Exporters Orio Ai Niwonakia Watu wako importire Kana kwa exportare Tehere mokora mbio mwe Otueta matua Thank you cio tumwitaga Michael wa Bethi na rũbũrũ rwake rwega mũno rũbũrũ rwĩtagwo Garoti Ndati ũguo nĩguo kũhana kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa aratwĩra kĩna andũ aingĩ kana kĩna arũme aingĩ mũndũ akĩũria kĩruta wake mwega kũ raigĩrĩ na ndagĩka 6 ngakũnyita ũgeni nĩgetha ngũthomera imenyithia cia bata oro ũndũ ũmwe nĩ imenyithia ciarĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani njĩtagwo Mũgĩkũnjũ ngakwĩra karibu Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Tukwambĩrĩra na imenyithia cia bata John Wachira Kamau nĩorĩte
John Wachira kamoni ori tene na ukorwa miaka 17 na imete ya Fai Ward Kiambu County. Orira muthenya uria acokaga cukuru akiuma midterm. Ni mwana wa Mr. and Mrs. Josephat Kamau na ni murutwo wa cukuru wa Kaharo Secondary School Maragwa Sub County Murang'a County. Mundu ungikorwa muonete kana ungimuona no wamenyithie Josephat Kamau kugerera thimu ici 0720 490-848 kana Jude Josephat namba yake ya thimu ni 0714-699-087 kana hura forithire yakuwe nayo. Origi ungimuona hura namba ici 0720-490-848 kana 0714-699-087. Charity wa Bahati Women Company Limited, Charity wa Bahati Women Company Limited etagwa Elizabeth Wanjigu Kimani na bodi yake na maithia members zao the mushamanio uria urari wikika rucio Jumamothi ni muterie ni mukomenyithio muthenya wa mushamanio ucio thutha-ini na wigwa kimenyithia gikini ororio nduka kire nakio menyithia ucio ungi. Bishop Waris Gitaushiri na enosupikia well viazishan na Didines Quarters Community Group ni arori yake ya maothe maraheko pishia pinza na sheifade na umume barikia kore hamarehi maria maigua neira masavea ni gwa mugoda wanyu uruterwo wira wa kogaywo na ihenya rehei wafici cia oiri iri Jos Kakagudo Road hakuwe na Midpoint Hardware na iri ikoragwo iri higure kuma mithenya ya kiumia kwambĩrĩria tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka uyu oginyege tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Chairman wa Juja Mushatha Group, Chairman wa Juja Mushatha Women Group etagwo Peter Njuguna Kibugi manyitana na komiti ya kari maroria members othe aria magatirite mugoda wa Makoyo Manaja magoka mushamanio kiumia tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu uri ugakorwo Juja Hashifu o haria mushamanagia ari kwambia thenya cia muthenya maundu mabata makonie taito cia nyone makariririo waigwa kamenyithia gikini ororio menyithia ucio ungi. Ucio niko muthia wa imenyithia cia bata ureke na gitio guthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani na kuri nyuothe mutigitwo ni endo wanyu Ngai witu ahorerie ngoro cianyu. Ni mukumenyithiko kia Priscilla Gathigia Kafuria. Priscilla Gathigia Kafuria ni ahurukitio ni mwathani no ni mutumia Christopher Kafuria Karia ni nyina wa Peter Kafuria wa KRA Nairobi na Nicholas Kafuria wa Mukoroini Hospital Nyeri. Ni mwale wa Daniel Matimo Gasha na mutigire Mary wa Boy Matimo machino na mutigire Jackson Kenywa mutigire Felinada wa Jerry Murioki mutigire Karera Priscilla wa Goi Kamaro mutigire Lawrence Hiuhu mutigire Murioki mutigire Joseph Kakuhe mutigire wa Jerry Shalmith wa Berejero Elizabeth wa Jirumurithi mutigire Samuel Githiji mutigire Hiuhu na mutigire Joki sister-in-law wa mutigire Gathigia Makonyi mutigire wa Inoko Mukiara mutigaire wa Jiro na mutigaire Flora Jerry Gathenya mathainlo wa Jude na Ipanoi Thairo na Beatrice wa Maitha Matimo Shosho wa Michael Derito na Beatrice Derito Irene wa Moyo Leslie Gathigia Christopher Kafuria Aaron Kafuria na Kevas Thairo ni maito kule wendo wa Maitha adone marachamania mucie Kareki Village Ausins Cathedral City 08 na mucie kwa Moro we Peter Kafuria Meble Park Estate Roiro tha 11 cia hoini o muthenya mwiroko to jamii na Singhom Karatina muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka wa 3 cia rucine mahana mathiko na mirere kwao Kareki Village Karatina thoma Timotheo wa Kerinya mugwanja ndwite bare ria njega rihenya ria kware gakinya muthia na ni ndoritie menyereire witikio wakwa Priscilla Gathigia Kafuria ngawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia James Dongo Joroge Riara. James Dongo Joroge Riara ni ahurukitio ni mwathani no ni muri watigire Peter Joroge Gakuo na Penina Mweru Joroge muthura Catherine wa Jiro Dongo itha wa Peter Joroge Charity wa Maitha David Goge na mutigire Faith Mweru acianirwo na Jamie Majogo na Isabella Kamau James Mushiri Agnes Duta Jane Kiroe atigire Grace wa Riuko Sarah Zije Garos Karaga Aris Gishohi na Monica Muthoni Ishiarawe wa Joyce Joroge Moses Mwangi na Naomi Goge Muthoni wa
Mr. and Mrs. Francis Kemani, chairman wa IPC Kadara Parish, Mr. and Mrs. Geoffrey Doira wa Ukarau, na Mr. Jonathan Waweru wa Muhoteto, na niguko wa hivyo Wajiro, Riara James Dongo, Abigail Wairimo, Geoffrey Doira, James Dongo, Catherine Wajiro, Celine Gema, Stencil Wajiro, na Faith Mwero. Nikuna shamanio Jim Rock Restaurant Nyahururu, Dhaimo ya Hawaii, Pema Estes Naikuru, Maguo Nyahururu, na Mairo Nyafari. Ndoka luto Pope Benedict Mochari Jumatatu, tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu, thaa 2 cia rucini, magana mathiko maramirira gwake Mairo Nyafari. James Dongo Joroge, Uriara, ngawitwo kwe kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga. Nimukomenyithiko kia mwari wa ithe witu Milka Gathoni Derito wa Kagodho. Milka Gathoni Derito wa Kagodho ni aurukitwo Mothani na gwakene kia Njiro Village wa Magana sublocation Teto Nyeri County. One mwari watigire Ayub Kagodho na Royce Jerry. Ani mutumia mutigire Danson Derito Gathirwa. Enyina wa mutigire Dr. Cyrus Gathirwa Derito, Royce Jerry, Marion Joki, Beatrice Kagore, David Kagodho, Margaret Wajiko, Rahabu wa Karemana Eunice Waboi. Mother-in-law wa Irene Wajiro, Amos Dongo, Mushaibo wa Jane Mukafi, Derito Gakuona Tigaire Martin Moreithi, Machenona atigaire Matha Mobi, Esther Waboi, Ezekiel Bogwa na Daniel Gathiru. Nyetiga toshosho na toshokoro tuige kwa chamonio wake mucie ke Ajiro kwa bria thaa 10 cia hoine kuhoya na kuharia mathiko mwiroko twa Mathari House Mochari Nyeri Jumamothi hariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni rucio thaa 2 cia rucine igurania mathiko regakorokanire wa PCA Gathuthi kwa bria thaa 4 cia rucine na thutha hurukio gwa kamucie ke Ajiro wa Magana mama kwega kuraga Milka Gathoni Derito wa Kagodho. Twina kia tukimenyithia gikuo kia David Karaja Waireri. David Karaja Waireri ni ahurukitwo Mothani na ni wakaga Gatito na ni mwana wa Waireri Kenage na Eunice Waja. Ni muthuri wa Florence Mutonyi na ni ithe wa Ruse Waja. Eunice Wajiro William Waireri, Bosco Mufanja na Brian Kenothia. Mashirwa na Kanyi Muirore, Gena Dotono, Modonire wa Foya Mweja, Modonire wa Ajiro Kuria, Kenothia Waireri, Joru Waireri, Kamau Waireri na Wajiko Goge. Adu ne mwana chamanio muthenya lunga PCA Hall thina cia hoine na gwa kamucie kaga thaa 10 cia hoine mwiroko twa Mukoi Funeral Home Githunguri wagatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu mahoya magakorwo PCA St Stephen kaga uthocio mathiko manomerera gwa kamucie itora ria Gatito. David Karaja Waireri gawitwo kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukomenyithiko kia Anne wa Gaitho Muruga kana Hana kana wa Sam. Anne wa Gaitho Muruga, Hana kana wa Sam ni ahurukitwo Mothani na wagia thieko sublocation gakoe Kahuruko Village. One mwari watigire Muruga Kiarie na Beth Duta Muruga. Ani nyina wa Samuel Muruga, nyacero wa nani za mwedwa Muruige. Acianirwo na mwedwa Neire Magdalene Wajiko Kahuho, Mire wa Boi wa Kafa, Margaret Wajiro Muruga wa Ruiru, Daniel Mwaura, James Wabura, John Gathuru, Joseph Jau, Edonire Delkas wa Boi Ruthu Ngedo na Jane Muthoni Kariuki wa Ebu. Ni tata na shosho aige. Kwa shamonio gwa kamucie gakoe Kahuruko Village Githunguri ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Ndirukwa Mukoi Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine igongona rigakorwo kanitha-ini wa PCA gakoe kuma thaa 4 cia rucine uthocio mathiko manomerere kwa mucie gakoe Kahuruko. Tunakwendete muno no Ngai arakwenda makiria Huruko horo Anne wa Gaitho Muruga wa Sam. Nimukomenyithiko kia Anne Nimukomenyithiko kia Naomi Kanemi Derito. Naomi Kanemi Derito ni ahurukitwo Mothani. One mwana wa Joseph Kamata Githire na Beatrice Wagoi Kamata. Ani mutumia Francis Derito Gonyi. Nyina wa Joseph Kamata Esther Nyagothie, Timothy Mwangi na Charles wa Mugoda. Aciarwo na Hana Wajiro Shege, Rea wa Jerry Kihara, mutigire Elizabeth Wajiko, Bishop James Githire, Mirimo Bikiraga, Dr. Monica Mukami wa Igajo, Joshua Gige na Josephine no Garikerito. Family na aratana murachamonia kwa mucie Juja Farm na Thogoto. Ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko mwiroko twa Kenyatta University and Referral Mochari muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka thaa 1 ya rucine wahana mathiko nomerera gwa kamucie athi Juja Farm thainya. Naomi Kanemi Derito gawitwo kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukomenyithiko gya Samuel Kago Gai. Samuel Kago Gai ni ahurukitwo Mothani ana wagania Village Githunguri location kia Bull County ahurukire kuri tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu muthuri wa Hana Wajiro Kago ithe wa Mary Kenywa, Aris Kariuki, Rosemary Kago, Richard Kago, Janet Kago, Lise Deru,
Joyce Buru, George Kago, Mose Kago, atigire Royce Kago, Stanley Kago na Nelly Kago. Ashero na atigire Joseph Wawero, Edith Kerudu na Gashege Gadu. Ishiarawe wa David Kenywa, Francis Kariuki, Stephen Moshiri, Royce Guy, Anisha Guy, Peter Buru, John Deru, and Kajana Leonard Getuto. Negu kana mama waige. Yabana na tani marashamania kwa kamushie geni ya dhai komeshia hawa ini wa muthenya. Mwiri ukaruto KU Referral Funeral Home muthenya wa keri. Tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka wa thaigire na nuthu cia rucine. Mahema gakoro Kabo APCA Church thenya cia rucine. Mathiko manomerere gwa Kegenia Village, Kemathi Sublocation, Githunguri Location, Kiambu County. Samuel Kago Guy gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ku K-Units Wanjiru Derito. Units Wanjiru Derito ni ahuruketio na mwathani na urukire kuri tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Mwana wa mutigire Maina Jokana wa Shigagoshi, mutumia Samuel Derito wa Shira, ina wa Margaret Nyago Thie Monica Joroge, Miriam Wachera, Esther Mweru, Paul wa Shira, John Maina na Daniel Fufei. Ashanirwo na mutigire Joka Mugeru, mutigaire Mere Wangari, mutigire Goshi Mugeru, Jerry Weru wa Narumoro na mutigire Harun wa Kanene. Muthoni wa John Joroge, Mase wa Shira, Priscilla Maina na Mere Fufei. Atika tushushu 19 na tushukuru keda. Kwa shamani wa Munyange Village na Ridge West Close Nairobi, thai 11 na nuthu cia hoine, Moroko to Moi Kibake Referral and Teaching Hospital, muthenya wa kali tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka wa 3 cia rucine, mahoya magakoro Full Gospel Church Munyange, mathiko manomerere gwa kamushia Munyange Village, Othaya Sub County Nyeri County. Eunice Wanjiru Derito, gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko ke Josiah Geshoke Mushogi. Josiah Geshoke Mushogi ni ahuruketio na mwathani na ciarirwo itora-ini ria Gatora mukoro-ini Nyeri County. Oni muthuru wa Mere waga Kigeshoke, na ithu wa mutigiri Olivia Wanjira, Timothy Mushogi Geshoke na Faith Wanjira Geshoke. Ni mwana wa tigiri Timothy Mushogi Geshoke na Janet Wanjira Mushogi. Mashirwa na Joyce wa Kioro na mutigiri Gideon wa Ruiro Muiga, Rose wa Thika na Simon Mathenge wa Gema. Retired Elder Alice Nyambura na Edward Kairo Goge, Perez Wajiko, Livingstone Gitoga na Rachel Kahuki Gitoga, Lydian Theru na William Gara Mwangi, mutigire Wilson Kefodho na Elder Florence Kefodho. Muthoni wa mutigire Kefuri Mushemi na Foibe wa Gashi Kefuri. Maramwe wa Julia Nyakenywa, Joseph Mushemi Kefuri, Elizabeth Muthoni, mutigire James Derito Kefuri na Zelifa wa Mahiga Masharia. Aronyo banana tani marachamania ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko Mushemi Blair State Forest Court House number 31 kumathe mwena ya Hawaii na mushie Gatora mukoro-ini Nyeri. Muri korutwo KU Teaching and Referral Funeral Home mwana wa Northern Bypass muthenya wa kana tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu themo ya rucine moya na mathiko manomerere mugonda-ini gwake itora ria Gatora mukoro-ini Nyeri County kuma thenya na nuthu cia rucine. Ngai waheanire na neo cokete kuiyera Josiah Geshoke Mushogi mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Renard Gashohe Kanyenye. Renard Gashohe Kanyenye ni ahuruketio na mwathani oni muthuru wa Hana wa Rukera Gashohe. Ani muri atigire Kanyenye na Gathoni, itho wa Mere Mathio atigire Muhio na Muthoni, John, Lois na Daniel. Niguka wa Hana Wanjiru Gathoni wa Shera Patrick, Leonard Gashohe, Fidelis, Joy, Faith na Desmond. Acianiro na atigire Wanjiru, Wangari, Wadeli na Wangui. Ni muthoni wa Wagaceru, Waithaka, Wanjiru na Wagaci. Ni mama kazi na murata wa ingi. Ni Shera wa Elizabeth, Esther na Winnie. Andũ maracemania muthenya gwa kamucie Ndunyu Mahiga Othaya na Ruai Nairobi. Moroko to Moi Kibake Referral Othaya Jumatatu tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine utha mathiko manomerera gwa kamucie Ndunyu Mahiga Othaya thaa 5 cia rucine. Leonard Gashohe Kanyenye gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio kia Amon Degwa Mugambi. Amon Degwa Mugambi ni ahuruketio na mwathani na urukire kuri tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Oni muri wa mutigiria Nesmas Mugambi na Naomi wa Jogo Mugambi, muthuru wa Rose wa Gashidegwa, na itho wa Helen wa Moyo, Irene wa Jogo, Zipora wa Jiro, mutigire Nancy wa Irimo, Beth wa Shekena Mase wa Boy, Asheno na Zipora wa Othaya, Beth wa Irimo, Samson wa Bogo, Ruse wa Gashi, Humphrey Gakena na Ruth wa Boy. Koneka Huroini Village, Kagogo Sublocation Nyeri South Sub-County, Nyeri County. Mwiroko to Moi Kibake Referral Hospital Funeral Home, Jumamothi ni rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 cia rucine. Mahoya magakorwo Kagogo Primary School Grounds kwa bia thenya cia rucine. Mathiko manomerera gwa kamucie Thabu Village. Amon Degwa Mugambi gawitwo
kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia James Karai Macharia Mathenge. James Karai Macharia Mathenge ni ahurukitwo Mwathani na gwake ni munyu Kakurete na Rumoro Kieni East. One murio wa atigaire Macharia Muriu na gatuta Macharia wa Mbui. Aciarwo na atigaire Kibata Wanja Karimi Gaturuhu Mathenge Kiharana na Wacuka ni ithe wa Mirinya guthie Wacogo wa Kirisho Charles Kenyua Karai wa Muriro Stephen Githanju Mathenge kana wa Gatwiri wa Gangarithi Charles Macharia na wa Kakuret John wa Home wa Kakuret Grace wa Goi wa Snowline Studio Nyeri na Mary wa Mbui wa Photo Plaza Studio Nyeri. Father Ndoa wa Shogo wa Goi Kenyua Alex Githanju Monica Nyakene Anthony Modia Mutigire Peter Kariuki na wa Njira wa Home. Neguka wa Catherine Kagure wa Nanyuki, James Karai Kenyua wa Nairobi, Lucy Gatwiri Mosana wa Uganda, George Mwangi Macharia wa Munyu, Caroline wa Moyo wa Home wa Munyu, Kelvin wa Shira Mudia wa Owen Kionyere, Naomi wa Jiko Kariuki wa Nyeri Cake Hub na Gege. Na kwa shamanio gwake Kakurete kwa bria thaiko misia hoine na Ibis Hotel Nyeri kwa bria thinacara cia hoine kuhoya na kuhariria mathiko. Nirukutwo na Rumoro Host Mochari Jumamothi na rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine mahoya na mathiko manomerera gwa kamucie Munyu Kakurete thaa 4 cia rucine. James Karai Macharia Mathenge ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga uromama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia Alice Monica Mobi. Alice Monica Mobi ni ahurukitwo Mwathani na ni wathikana na Estate na ahurukire kuri tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni mwore wa mutegire Michael Wanyoike Gicuhi na Julia Jerry Wanyoike. Aciarano na mutegire Joseph Gicuhi, Mary Ng'endo Kuria, Lucy Wajiko Ndung'u, George Murigi, Dr. Anthony Ndung'u Wanyoike, Sabina Wanjiru na mutegire Simon Goge. Ni nyina wa mutegire James Mwago Macharia, George Wanyoike Macharia, Wilson Irogo Irigu Macharia na Lucy Jerry Mobi. Ni nyaciara wa Penina Wanjiru na Edith Wangari. Ni shosho wa Dennis Irongo, Caroline Wanyoike, Emmanuel Wanyoike, Joseph Wanyoike, Beatrice Wanyoike na James Mwangi. Mwiri wa Aris Monica Mobi ukarutwa Montezuma Funeral Home Kafati Branch muthenya wa Jumamothi ni rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thenya na nuthu cia rucine uthamohe na mathiko na marumirire Getutu Village Gataga Sub Location Murang'a County. Family na arata ni maracamanio muthenya gwa kamucie na Nazi Estate Thika. Ngai witwa konegirie kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga Alice Monica Mobi. Ni mukumenyithie ko kia George Joroge Mutonya. George Joroge Mutonya ni ahurukitwo Mwathani na ciaria kana mutigire Jeremia Mutonya na Rebecca Joki. Ni muthuri wa Nelius Joroge Principal wa Roysamu Primary School. Ni ithe wa Fiona Joki na Philip Jeremy Mutonya. Aciarwo na mutigire Jogo na Mutonya, Mugai Mutonya, Peter Male, Rose Duku, Jane Wanjiru, Anthony Kamau, James Mutonya, Maina Mutonya, Charles Mwangi, Susan Mutonya na Samara Mashira. Ni maramwe wa Engineer Maina, Margaret Mugai, Karaja Muhuri, Wairugi, Joroge na Thuo, Susan, Raura, Stella, Josephine, Constance, Alexander Ray. Family na arata ni maracamania kwa bria thaa 11 cia hoine, Bruce Prince Hotel Thika Road, mucie kwa Croton Kenyatta Road na mucie kwa Jeremiah Mutonya Gatora Village wa muthenya. George akahurukio Jumamothi ranero ucio tariki 19 kuria Muriko-ini Village Gatora Location Murang'a County. George Joroge Mutonya ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga uromama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Ruth wa Boimwangi. Ruth wa Boimwangi ni ahurukitwo Mwathani na ni mwana wa tigiri John Dirago Gacuru na Gladys Waboi na ni mutumia Stanley Mwangi Jehia. Aciarwo na Miriam Waithira, Esther Jerry, John Gacuru, Daniel Maina na Erastus Rogere. Ni nyina wa Grace Duta Benson Jehia, Faith Wajiko, Esther Wairimu na John Dirago. Ni nyaciara wa Jasmel Gaishini, Peter Jega na Daniel Mushiri. Ni shosho wa Wanjiru, Collins Waboi, Anne, Jane, Kaila, Mwangi, Faith, Joroge, Kehu, Waithira, Kamau, Precious, Mwangi na Abigail. Ni maituri ya kere wa Serenity. Jibana ratani muracamania Githumu Gitaiboka o muthenya kuhoyana kwa mathiko. Murukutwo Montezuma Kafati Jumamothi na rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu wahoyana mathiko magakorwo gwa ke mucie Githumu Gitaiboka Village. Ruth wa Boimwangi ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Rusi Muthoni Kanywira.
Muthoni Kanywera ni ahurukitwe Mwathani no ni mwari wa Patrick Chege Mirie na Alice wa Gathu Chege mutumia Dr. Kanywera Gerard Gikonyo nyina wa Samuel Chege Miri wa Gari James Gikonyo Rebecca Washiga na Miri Nyabura aciarwo na James Njoroge Peter Mirie Fidelis Wagoi Felista Mobi Grace Wajiro na Modonire Salome wa Boy mwari Muthoni wa Tegeire Gerard Gikonyo na Miri wa Gari maramwe wa Grace Mushiri wa Yego Mwangi Maina Gerard na Gishimo Gikonyo na Javed Kamau Shoshoa Mase Joki na Julius Kamani kwa Shamani Alpha Hotel Munyo Road thina charashia hoine na kwa mushitha gathe wa Jerere muruka rutwo KU Referral Bypass Jumamothi ni rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thina charashia rucine mohera mathikoma na mirire tha gathe wa Jerere sublocation Rwathia Muranga automio the uteithio wako kuri paybill number 247247 account yo gwekera 855613 Alice Muthoni Kanywera gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Joan Wajiko Mwambi Joan Wajiko Mwambi ni ahurukitwe Mwathani na kone Muito Village Gacharage sublocation ward ya Kinyona Murang'a County one mutumia mutigiri Mark Mwambi Njoroge ani mwari wa tigiri Harrison Gikonyo na Josephine Wagoi ni nyina wa mutigiri Joseph Marina Eunice Njoroge Lydia Jerry Marina Kamau Jude Wagoi Marina mutigiri Kamau Mutonya Miri Gathoni Marina mutigiri Raban Julia Waboi Benson na Esther Gikonyo Adu Kamoja Kayole James Marina mutigiri Masi Kariuki Francis Marina Rosa Kamau Isaac Marina Jude Masharia Asheno na mutigiri Milka Waboi mutigiri Enos Karaja mutigiri Rewer Kamau na Teresia Jerry mwiro korto Kenyatta Referral Hospital Northern Bypass mutho wa Jumamothi ni rucio tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa 8 cia rucine yugurane mathikorero mirira kanitha-ini wa IIPC gikoe thenya cia rucine naguo mwiri ukahurukio gwa kamucie itora nire ya Muito Gacharage sublocation Kinyona Murang'a County twakwirwo hurukio horo Joan Wajiko Mwambi ni mukumenyithio gikuo kia Paul Thuo Njoroge Paul Thuo Njoroge ni ahurukitwe Mwathani na ni wa Gatũndũ-inĩ Village location Mũnyũ-inĩ county ya Kiambu na ni mũriũ wa Njoroge na Nyambura muthurwa Salome Wambui ithe wa Njoroge Josephine Wanjiru George Mwangi mutigiri Nyambura na Kamau aciarwo na mutigiri Wanjiko Kamau Guru Mobi Gathagu na Wanjiru iciarwo wa Catherine na Irene muthoniwa wa Mwangi na Wanjiru maramwe wa Kamau Jino na Waithera cousins wa Mudara Kamau Emmanuel Maina na Ngenge ni mama wa Sabina Wairimo Kiriro Jerry wa USA Wajiko Njoroge na Ngenge niguko wa Gladys Bobo Sierra Kiesha Zuri Shani na Ngenge nyabana natani marachamania Buruburu Phase 4 Faida Court na mwiroko to KU Funeral Home muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine mithega korwo Our Lady Catholic Mũnyũ-inĩ Church thaa 5 cia rucine mathikoma na mirira gwa kamucie Gatũndũ-inĩ sublocation Gacharage location Mũnyũ-inĩ county ya Kiambu Paul Thuo Njoroge gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia mukumenyithio kia Maria wa Ngoindirago Maria wa Ngoindirago ni ahurukitwe Mwathani na waithe Ngori Village Sharongi sublocation Nyeri County one mutumia mutigaire Ndirago Gitete wa Ngoi-inĩ Village Ngoi-inĩ family nyina wa Magdalene Wanjiru mutigire Samuel Githĩnji Margaret Muthoni mutigire Agnes Jerry Cecilia Muthoni na Jane Wanjiko stepmother wa mutigire Paul wa Mugo Agnes Wanjiru Simon wa Johi Gikonyo na Lucy nyabana tani marachamania kwa kamucie ithe Ngori Village na Nairobi moja the other place date o muthenya Outer Ring Road kwa blia thina cia hwaini ani kwa korona harambe kiumia rucio okay tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu the other place umoja ani kwa blia thaa 9 cia miaraho muthenya wa mathiko ni wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu ithe Ngori Village Maria wa Ngoindirago gawitwo kwa kiuruko gitathiraga Roma makwega kuraga ni mukumenyithie ko kia Josephine Wathoni Gatimo Josephine Wathoni Gatimo ni ahurukitwe Mwathani oni mwana wategeire Kamau Kero na Rosemary Wajiko Kamau aciarwo na ategeire Gicero Gathĩnja Kauri Wambui na Jerry ni mutumia mutegeire Wilson Gatimo Kambo ni nyina wa mutegeire Paul na Josephine Kabo mutegeire Paris na John Kagwe Rosemary na mutegeire Benson Baria mutegeire Peter na Adrien wa Kamau Elna na mutegeire Joseph Kimotho Samuel na Jennifer Mwangi Margaret na Mathio Masharia mutegeire Kennedy na Catherine Rogo mutegeire Francis na Stella Kuria katika tosho
tucio na tuchukuru tuingi family na tano marachamia Ben Rose Kagudo Road kwa biria thaimwe na thaiko minemwe na nuthu cia hoine na kwa kamucie gitige kuma thaiko cia hoine muruko to Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu thutha mathiko na mitha iromirire gwake gitige thaa 5 cia rucini. Josephine Watho ni gatimu gawitoke kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Esther Muringe Gatete. Esther Muringe Gatete ni aurugitio mwathani na ciarirwo kuri tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 1954 kuria Witima Village Karima location Uthaya Nyeri County. Mware wa tigiri George Kanyi Maruguti na Grace Wajiro Kanyi Mashaniro na Steven Derito Cyrus Wanyere mutigiri James Maina mutigiri Francis Waweru mutigiri Peter Gekonyo na Samuel Wabogo mutumia wa mutigiri Lawrence Gatete Kifuja wa Mathare Village Kigumo Sub County Murang'a County nyina wa mutigiri Grace Nyabura na Francis Kifuja Gatete mwalimu thoni wa mutigiri Francis Kifuja Maina na Grace Nyabura Kifuja ni kazi na tata waige ni kwa corona muchamanio Jumatatu tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu Tumaini House gorofa ya gatano kongethera Kencom House kwa biria thaa 11 cia hoini muruko toke Mochari Thika Road muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini mitha na mathiko iromirira gwa kamucie Mathare-ini Kigumo Murang'a thaa 5 cia rucini. Esther Muringe Gatete gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Patrick Thoita Gachure. Patrick Thoita Gachure ni haurukitio mwathani na nama first campaigns kari Baglight Industries. Oni Murio Jackson Gachure na mutegere Jacinta Wajiro Gachure na nyina Munyinyi Mere Gachure. Mashiro na Julius Mwangi, Lilis Murugi, James Ithage, Mere Wangari na Duncan Kamuiro. Muthuri wa Jane Thoita, ithe wa John Thoita, Brian Thoita, Leon Thoita na Victor Thoita. Rale mama na guka waige mwiroko ruto Kenyatta University Referral Mochari Juma tariki 25 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini utha muheana mathiko monomerere kwa mucie Gathaje Village Uthaya East Division Nyeri County. Mwathani waheanira Patrick Thoita Gachure wa first campaigns na noyo wacoka kumuira ritwa ria Ngai rirogathwo. Nimukumenyithie ko kia Boniface Watuku Kenoge. Boniface Watuku Kenoge ni hurugitio mwathani uria wari mia wa Thika no ni muri wa tigire Peter Kenoge na Rebecca Kenoge ni muthuri wa Mere wa Ithiki Watuku na ni ithe wa Ruso wa Irimu Macharia mutigire Josephat Rogo, George Gathuku mutigire James Gathua na John Gathua aciarwo na Jacinta Wajiro mutigire Nicholas Gathua, Isaac Mungai, Paul Kahura, Michael Mwangi, Jane Karithi, Lucy Wabo ina mutigire Catherine Nyokafi. Adonyo banana tani marachamania gwa kamucie la Dresdeka kongethera Bell House Stage o muthenya kuheana kwa mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati keno muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini waheana mathiko manomerere gwa kamucie Minore Village Mbita Location Bere South Sub County Embu County. Boniface Watuku Kenoge Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Aznet Ambogo Maina. Aznet Ambogo Maina ni hurukitio mwathani na Walu Makanda Kakamega. Ni mwale wa mutigire Zefa Mjivane na Riz Pakagesha. Mwale muthoni wa tigire Macharia Komo na Jane Joki Macharia. Mutumia wa Samuel Maina Macharia. Nyina wa Paminaz Macharia na Dennis Mjivane. Ashirwa na Gilbert Benson, Alice Elizabeth na Agege. Mwiri ukarutwo Hope Lumakanda Kakamega muthenya wa gatano muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Mathiko magakorwo muthenya wa kana tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu Gathogo Village Kaheta Goto Mathio ya Murang'a County thaa 6 cia miaraho. Aznet Ambogo Maina ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio giku kia James Gure Kariuki. James Gure Kariuki ni hurukitio mwathani na hurukire kwa muthenya wa Jumatano tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu utuko. One muthuri wa Regina Wanjiru Gure na mwendonire Grace Gathoni akiahuria Wangige. Ithe wa mwendonire Susan Waithera Gure, Moses Kariuki Gure, Samuel Muhia Gure, Maureen Wanjiko na Angeli aliguka wa ciana nyingi. Maciarwo na mwendonire Grace Wanjiko Dafa, mutigire Peter Kamodia, Mary Jerry, mutigire John Mutebei, mutigire David Thairo na mwendonire Alice Waboi.
Andu nyumba na anatani maracamanio muthenya gwaka muciĩ Kĩahuria wa Ngigĩ kwambia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩroko PCA Kikuyu Mission Host mochari muthenya wa Jumatano tarĩki 23 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahaya maromerere ACK Bishop Kariuki Gardens thaa 5 cia rũcinĩ gũtha mwĩrĩ hurũkio gwaka muciĩ Kĩahuria wa Ngigĩ. James Ngure Kariuki ngavitwa kwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nocio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata oro ũndũ ũmwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Kũrĩa ciothe mathiagĩte Ngai witũ aromanengire kĩhurũko gĩtathiraga maroma ma kwega kuraga. Na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa wanyu Ngai witũ ahorerie ngoro cianyu. Ngai witũ arũgame na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Wetagwo Anne Mutana nĩ boraka rwĩtagwo rungu rwa mũtharaba. Good.
birthday. Inoro FM at 22. Watukaga budhadhaya, wadupa kwa iga.
ndariganĩria ndũkariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa koro yakwa nowe ngũtũra ngocaga ndikũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba yakwa iga gũtarĩra ndiganĩria ndũkariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga. Thank you. Tumitaga Pastor Mwangi na rwimbo rwake rwega muno rwimbo rwitagwo Ndumba yakwa ya ihiga mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio wo tuginotana na miaka 22 ti ihinda inini miaka 22 ti ihinda inini na hau riu niho turi tondu ceceni ya Inoro FM riu turakungwira miaka 22 yo memerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikonora tugagucanjamura na tugigukinyiria mohoro imwe kwa imwe toria marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria guikaire guku bururi-ini ona thi yothe. Oho nitu garurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya nikio utwitaga mucie wo tuginotana gathucia mwanya we ukoretwo gituthikiriria hinda riria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no retikira gwitanio na ithuĩ turoiga happy birthday Inoro FM at 22. Hihi ni ucio wehokeire gukua andu aria wendete no ucio wehokeire wigiririkia wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wehokete ati no munengere indo ciaku cia bata agukuire kuma hana gutwarira handu hangi no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini motuko uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wiggle neno ni njira njega na thurime na njogeku yokui na ina matereba mena wigiririkia undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wiggle. Koguo kiria ndirenda wike ni download app ya Wiggle kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wiggle kuri namba 20425 onavyo kuona wigiririkia Wiggle turakwira let's go. Uguo niguo kuhana noguo niguo kuri ni mitambo-ini na wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wotugi notana twi hamwe muno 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 mundu gwitwo Jackson Muhoro kuma kora mwena wa Ng'aru wa Kinamba akajira ndomereri ciake cikinyira mama Foibe wa Full Gospel Church Kinamba Ndungu Thuku Mr. Daiga wa Hadoya teacher Mirimani Primary na family yothe ya Thuku guthera aria matigitwo ni mamu wa Lois wa Ngoi wa Seria Ng'arua ni Jackson kuma ndomereri kuma kore Jackson Muhoro uyu ni wa kuma kuria mwena wa Ng'arua Kinamba. Mundu gwitwo Kapore Daniel asante sana nidakuona nawe uriga pore korea letha matigitwo ni endu ao wakamuno koiga happy birthday Inoro FM 22 mundu gwitwo Kariukiwa mucofio nawe nidakuona we mitambo-ini muno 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 mundu gwitwo Derefathagia wa Kiajia Tops asante sana onawe nidakuona nake mundu gwitwo J Menge onayo kajira we mitambo-ini muno na ni pore korea matigitwo ni aria marendete muno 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 muno. Haya twi hamwe no tuthiete na mbere oro wega riu ni thaa 3 itigitie ndagika 11 tu thaa 3 itigitie ndagika 11 tu uyu roketagwo Mamsan listen Mamsan na rubora karitagwo de muhotani ni gugucanjamura gugukinyiria mohoro na gukunora miaka 22. Dena wete motani Wathani dogoragia Togoria makinya makwa Nyoni agasira gaku
Ninawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ninawe ndi mũhotani. Siakwa ndoerera baraine nawe ndi mũhotani. Mwathani ndoerera gwetho ciakwa ndoerera baraine nawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ninawe ndi mũhotani. Nyita guoko Mwathani, nyita guoko Jehova, nyita guoko Mwathani, ninawe ndi mũhotani. Nyita guoko Mwathani, nyita guoko Jehova, nyita guoko Mwathani, ninawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ninawe ndi mũhotani. Wathani ndogoragia, tongoria makinya makwa, nyonia gacĩra gaku, ninawe ndi mũhotani. Wathani ndogoragia, tongoria makinya makwa, nyonia gacĩra gaku, ninawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ninawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ninawe ndi mũhotani. Ni miaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM. Baramwageria kuruma Isiraeli niguo mahuke, Ngai nĩ warakarire no kĩmũkania na mũgambo. Agoria wĩrathimeire matingĩrumĩka nĩ mũndũ, ona niĩ ndĩmũrathime nĩ tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai. Inyuĩ ndĩmũrathime na ndĩ na bĩba ya Ngai, ndĩ wa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio. Ona mwageria kũnuma menyai atĩ ndingĩrumĩka, tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga ona kwĩna riũa. Kũrĩa andũ mengoro njũru na yakĩũnũ utabaramu, nĩmarumaga andũ a Ngai nĩ ũiru nĩgetha mahuke. Na nĩ motungata wao na wĩra ũtuĩke nĩ wa tũhũ, no riboti ya Jehova ĩkuuga atĩ we ndũngĩrumĩka. Inyuĩ ndĩmũrathime na ndĩ na bĩba ya Ngai, ndĩ wa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio. Ona mwageria kũnuma menyai atĩ ndingĩrumĩka, tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga ona kwĩna riũa.
tũrathimirwo nĩ Ngai bũrũri wageni twarĩ mbeũ ya Ngai agĩtheremwo na kwĩna thĩna Jehova ndonaga nduma kana irĩma ciĩ mbere yake agĩũka ingĩ cioneki ona rathime mbeũ yake rĩu hĩndĩ mũrathime na mĩna vĩvaya Ngai nĩwa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio ona mwageria kũruma menyaia atĩ ndingĩrumĩka tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga na kwĩna riũa itherũ nĩ mwarutire wĩra mũru na wa kĩonohu na mũkĩnyitana moko nĩguo mũnjũkĩrĩre thire nĩgetha ũtungata wakwa na wĩra ũtuĩke nĩ wa tũhũ mũkĩriganĩrwo mũndũ mũrathime nĩ mũrathime rĩu nĩ mũrathime na mĩna vĩvaya Ngai nĩwa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio ona mwageria kũruma menyaia atĩ ndingĩrumĩka tondũ nĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga na kwĩna riũa Ũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga Jehova amũtua mũgitio wake ona hĩndĩ ya mathĩna ana mũtĩ mũhande ũgũrũrũ-inĩ cia maĩ agatiga kũrathimwo nĩ tondũ nĩ mbeũ ya Ngai rĩu hĩndĩ mũrathime na mĩna vĩvaya Ngai nĩwa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio ona mwageria kũruma menyaia atĩ ndingĩrumĩka tondũ nĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga na kwĩna riũa nĩwega kwĩrathagĩra maũndũ megoro mũthenya imagara no gĩcoka ugaga atĩ wĩ mũrathime kwĩna mbara na magerio menyaga atĩ ndũngĩrumĩka tondũ wĩ mbeũ ya Ngai yakũmbire na mũbango mwega rĩu hĩndĩ mũrathime na mĩna vĩvaya Ngai nĩwa mbarĩ ya Jakubu na nyũmba nene honokio ona mwageria kũruma menyaia atĩ ndingĩrumĩka tondũ nĩ mbeũ ya Ngai na ndiumaga na kwĩna riũa Thank you. Tumuitaga Pastor Giciri Jata, Pastor Giciri Jata na ruboro akaritagwo mbeũ ya Ngai. Mitambo-inĩ no wendete mũno, mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM ũrĩ mũciĩ wa tũginotana ũtũthiĩte na mbere oro wega. Ririkana wĩ mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM ũrĩ mũciĩ wa tũginotana na twĩ hamwe mũno. Na rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereire. Rembesha Maisha nĩ ĩcokereire nĩgetha gũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhinya *272*1# origio kũhinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB Rises number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũririkane ciothi no cigũkuĩre meciria, koguo nĩ tũrakwĩra ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Na turia nime nĩ twaingĩhire na andũ aingĩ nĩ mekorete makungĩtio wara na mbeca cia ũikaio kũgerera thimũ. Nĩguo wĩgitĩre kumana na turia nime nĩ wega ndũkanonie mũndũ pin yaku ya thimũ ya M-Pesa. Hũthĩra mũbango wa Pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe, na ũngĩkwĩra mũndũ nyarĩra gũgũkungia wara kũgerera M-Pesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kana 333
333 na niguo taukirwo ici makiria Inoro FM tunyitana na kambuni ya Safaricom M-Pesa Sokoni tukuharĩirie mugithi munene wa gukugenera we muikari wa Kirimaini tariki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka uyu tugatuikania matora ma Thika Kiganjo Keno Murang'a Kangema na Othaya tariki 22 mweri wa Mũgwanja mwaka uyu tutuikania matora-ini ma Mukurwe-ini Karatu na Nyeri na Chaka tariki 23 tucere na Rumoro na Nyuki na Timao ni ukeyumirio cemania na memerekia Jeff Kuria Karwemba Mokorino Jonato Mark George DJ Munae Mwala Atea twacaja murona rwimbo mwaki ni Tone Young uguo niguo mutaratara ohana noguo niguo gutarie na riu ni thaa ithatu na hitukitie ndagika imwe tu thaa ithatu hitukitie ndagika imwe tu muthenya wa Friday na muthenya uria nguigaga kuona nyimbo kihiri cia muthungutho onawe ukaigwa mzuri na gutuhingurira githaa gikiri undu irigite ko muigwa guku adie kani oro wa muigwa gwe ngwicira ni oro wa muigwa ringi emwe kada itagwo Gitau Kashfa ni aroka wana rwimbo rwake rwitagwo wi wakwa kana kindu wakwa roka rwa Gitau Kashfa oro riu uthocio ri tucemania na kada itagwo Jimmy Ramon aroiga guatha kongo arathaitha kongo wa muigwireza uguo niguo kohana tiha kohana nawe ori ngingetwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior on a good Friday night rikana ino ni jumere tukorwo twikuthira mugithi ginya gugakinya thaa 8 cio tuko Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Ocio nĩ Gitau Kashfa wasubukia na wakehinya play ndani ya Winston Studios Andå aitå no ta kä å ndå gå irä wendo wama nä koraga situation-inä ya mana ndå ngä thema ndä ratå rä te ndangaga maitå niä itarä ndagä mwene noyå ndä nake anyendete rä rä itarä na rä rä a ndä nacio wambåi na waitherero ndamatigire nä å ndå waku kä ndå wakwa windo ciakwa Naguthurira king'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ Naguthurira king'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ Ndamaka nowe ndonire Ũyũ nĩ mũyogoto manyume mĩrĩro ningathiĩ nginyaga twanyaga Igete athakanage mumacenie ngũkinyĩrĩte Oreria ngoro ĩno yakwa macĩra vano ta kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki rĩrĩmbũkaga na kĩrĩa kĩngorono Ngai wiki ũĩ Wambũi na waitherero ndamatigire nĩ ũndũ waku kĩndũ wakwa indo ciakwa ndagũthurire kĩng'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ Wandama mobile spares Weni uri waigua uguo ndiraigua Eke mundi kia wendo Ũngĩgacemania na ũrĩa wũigĩirwo nĩ Ngai waku kĩhehenji kĩa ngoro Ũtungataga na macwago anja kũrĩa tũtanukane Wahurũkirie ngoro yakwa baby no kĩmĩhe gĩkeno kĩerũ wa mũndũ nĩ ũmwe no gĩkĩ gĩkwĩrĩkaga no kĩrĩndĩ Wambũi na waitherero ndamatigire nĩ ũndũ waku kĩndũ wakwa indo ciakwa ndagũthurire kĩng'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ
mwene mugunda ndaruta iria andũ monaga kĩo kĩa mũmĩtuĩri mũtumia ikatheria gathithi andũ monaga kĩo kĩa mũmũthingati nĩ kũiganĩrio gũthutĩrwo na wendo na kũheo thayũ Wambui na waitherero ndamatigire nĩ ũndũ waku kĩndũ wakwa indo ciakwa ndagũthurire kĩng'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ Maina Boni geithagĩria macambĩki makwa gaka nĩ ka wendo ĩkũigua wega Imenyagĩrĩra wendo ũyũ witũ nawe kawiga haraya naguo tondũ nĩ kũrĩ tũcitũ arĩa matendaga gũtuona twĩ amwe na ngaigua makiuga atĩ nĩ ta twanyitanire Wairigi na Waithiũrũra maitho macio kwĩragwo matigiragia ng'ombe inyue maĩ Wambui na Waitherero ndamatigire nĩ ũndũ waku kĩndũ wakwa indo ciakwa ndagũthurire kĩng'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ Chapu producer we nĩ wangugu na ũngeithĩrie Njoroge wa Ndũndũri na Kameri Nimo Nish Motefoko erwati na ũngeithĩrie Kim Brava Daraja Gĩtũma na wakinya mũciĩ ngeithĩria my mom and my dad Ona my brothers nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria happy birthday Inoro FM at 22 Jimmy Ramon Studio 56 Kongoiga musiga thedo karathe Goita thakame nĩoĩ nĩ ihĩtia ndikugaga nĩ ũgũcoka na ihenya njũthĩrĩirio kiuma ndoiga nĩ kĩiga rugarĩ wa mwĩrĩ mandũngĩreka nyau yoimagara mbĩega thamaka kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro kwaria makũng'ũ niĩ nĩ ndahera ndekia macinio nyite handũ hangĩ kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro tiga kuganĩka ũndũ menyerete ũrĩ irothimo atĩ ndũrũmenĩrania kwĩhĩka nginye ndakorera ima mwaki ndamĩhihinya ihũha nĩguo ndĩgakue ningĩ wathiĩ Somalia ũcokaga kiumia na ndũngĩenda kũigua wokanĩra kuire kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tweti ũhoro
kwaria makongo nie nĩ ndahera ndekia macinio nyite handũ hangĩ kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro Samika nyingi injinia mũnene girigiri nĩnjũĩ nĩ mehia thĩnginya matu-inĩ gũkorwo na mũka wa mũndũrĩrĩ-inĩ goko kenete mũno kiuma wĩra-inĩ ndũkwĩrĩgĩrĩire kĩcanga ta gĩkĩ tua nĩwe wakorwo nawe nĩorĩrĩ-inĩ ona wewe ndagũtinio macini kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwaria makũng'ũ niĩ nĩ ndahera ndekia macinio nyite handũ hangĩ kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro Daddy Keiro wa Giltech Fabricators kũng'ũ ndũkoige optioni nĩ igĩrĩ tinie macini kana une magũrũ njohera kabango nĩ mũgũnda wakwa waremwo nĩ ũguo ũnyune magũrũ niĩ nĩ ndamenya ithako rĩa kenetiega kuma ũmũthĩ ndĩkĩonje nĩ ũndũ wa kene kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwaria makũng'ũ niĩ nĩ ndahera ndekia macinio nyite handũ hangĩ kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro kwa thatu kũng'ũwe no tueti ũhoro Jimmy Ramon kũng'ũ gwatha matu please Manager Kibe gĩithagia andũ a Fresh Cuts Studio 56 Mushie watuginotana tugikũngũĩra mĩaka 22 Wasondario Pasadorio wajiti aresigomada Nĩanyina na nawe ithe wa ciana ciaku Gĩakũrĩa kũnyona mabatara make maingĩ Wĩyũmagia na ngũri ta njogu ũi Wĩyũmagia na ngũri ta njogu na mũguongo Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa tũrĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa tũrĩire ndũgũ Ciaku nĩ ciaku ciakwa nĩ citũ mathĩna maku mothe watuirane nĩ solva kaĩ ũthũkũmaga tonyoni ũi kaĩ ũthũkũmaga tonyoni tũkĩmbũkaga kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa tũrĩire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa tũrĩire ndũgũ Agitaga mbere Yamenyaga mbere Bill and expenses Aya Kahega Iwe
Ndesiriria thimekeji ya wendo Gĩtĩro tharwa mweri ũmwe ngĩikara nyũmba Na nĩngĩkwĩra nĩndĩrabutirwo wĩra Wiki ya kerĩ ya gatatũ Wiki ya kerĩ ya gatatũ kĩgwa Mĩnyĩrĩ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Waitagia na gũciũhia iromo Cikaraiha kũrĩ mũkwa wa tai Aya Tũtarĩ nawe thimũ yaku tũrathia bize Na tũrĩ nawe thimũ ekĩra gatege Ngamenya ũguo ũrameka no gũnjĩkaga Wendo waku hana thiĩta wũi Wendo waku hana thiĩta nĩrikũenda Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Gamble in love Kama kongere insurance ya wendo HIF jointi eno marieri Negore agatikana atibure kwa niuge Agateka wagothukirwa wori Agateka wagothukirwa kina eothe Kaĩ waririo rĩrĩa twamenyanire Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twagĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ HIF nĩyo heartbreaking insurance fund Kama kongere insurance ya wendo HIF jointi eno marieri Negore agatikana atibure kwa niuge Agateka wagothukirwo wũi Agateka wagothukirwo kĩna gĩothe Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Ego Masha Arab Sarai na ruburu rwake rwega muno rimo rwitagwo Mama Sondorio kana wa Sondorio mitambo ni wendete muno mitambo tiege mitambo ni ya Inora FM na mucio gwatuginotana no tutwaranite wega hindari turakongwira miaka 20 yo memerekia mukinyaniru gugu kwa Inora tukera Ngai asante sana tukera Ngai ni wega muno ndu wa gututwarithia na gukinyaniria na ithuĩ miaka 20 ti thikũ igĩrĩ. By the way ni hinda ri mna matuko maingĩ maundu maingĩ mahituku ni mai maingĩ muno magereire rungu rwa daraca tutingiaga kwĩra Ngai ni wega na twĩre Ngai ni thengio ndu wa gutukinyaniria ihinda rĩrĩ haria hothe oreka ngakwĩra twĩ hamwe muno na ni thaithe twĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
nege igwa ndakwenda wenda kwĩrirĩgie tũikaranagie ngonage ihuke hagĩakwa nĩ waninĩire biũ ĩtondũ rĩu nĩtwakĩheo gakenge na gacũgio wega nĩ aciaria mĩena ĩrĩ menyerera ngemi citikae kuma kĩrĩro ũcambicũrĩte wenda ũyũ witũ twĩnawe Tukiranĩrĩrie mũciendo wa mathĩna ningĩ aciari aku na aciari akwa nĩmetĩkĩra no tũgĩikaranie na tũgeke mũciĩ ũyũ witũ nake mĩcerirwo atĩ ciumaga na mũciĩ ĩtondũ rĩu nĩtwakĩheo gakenge na gacũgio wega nĩ aciari mĩena ĩrĩ menyerera ngemi citikae kuma kĩrĩro ũcambicũrĩte wendo ũyũ witũ twĩnawe rĩnwa rwaka kinyĩro hau hau wĩ kĩndũ wakwa ona niĩ ndĩ kĩndũ waku mathĩna maingĩ reke tũgiranĩrĩrie mboco ya gwathĩ tũgatuĩka kwenyũrana reke tũtũkie aciari tũkũnyitanĩra tũgĩe na gĩkeno tondũ nĩ thabuni wa ngoro ĩtondũ rĩu nĩtwakĩheo gakenge na gacũgio wega nĩ aciari mĩena ĩrĩ menyerera ngemi citikae kuma kĩrĩro ũcambicũrĩte wendo ũyũ witũ twĩnawe kũmenya wendo kũrĩ matwaragwo thukuru makamenya ũtũũro no ũyũ witũ Ngai nĩatũhete ũgĩ wa gũkũranaga ithuĩ tũkanio cia ngoma nĩtwahoya ũgĩ ta mũthamaki Suraimani ĩtondũ rĩu nĩtwakĩheo gakenge na gacũgio wega nĩ aciari mĩena ĩrĩ menyerera ngemi citikae kuma kĩrĩro ũcambicũrĩte wendo ũyũ witũ twĩnawe Emani nĩũkũigua na nyua aciari tũtũmũria mũtuoere harĩa tũtĩkinya mũgatũcokanĩrĩria na gũkirĩrĩria maũndũ no marĩagĩra tũikare thĩ ithuothe nĩgetha tũgĩkenanĩre wendo ũyũ ũgĩcama ta matunda ma mĩthabibũ ĩtondũ rĩu nĩtwakĩheo gakenge na gacũgio wega nĩ aciari mĩena ĩrĩ menyerera ngemi citikae kuma kĩrĩro ũcambicũrĩte wendo ũyũ witũ twĩnawe ona iwe arata hapo hapo thank you cio tũmwĩtaga Peter
Peter Getisha rubora karitagwo gakenge une twarathimwo na gakenge atiri undu ngeru ne gutwarithia muturire na mbere etagwo Getisha mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ore mucio wo tuginotana thaitha twina ndagika 26 nake oroka etagwo Karaiki Karaiki rubora karitagwo Nemisaga K. Happy birthday Inoro FM X22. Karaiki Kigongi Nemisaga gathimo gakeroko ukenjoria kana ninginyire wira na tu message miara ukenjoria iyo kumera wira thacigana kaiweko ore indokare Nemisaga cioria icio ciayoire wendo kaiweko jokerera tu tugatigithanio ni gikuerisha Dimodie sendia wa misio kaorera nyumba ndietha maduka noke ujage sikone cia nyonagia ne unyendete no mbuca ya wendwe gigicera gwitu kaiweko uri inokare Nemisaga cioria icio ciayoire wendo kaiweko jokerera tu tugatigithanio ni gikuerisha Mwagi Galas of Grasmat Makongeni Kisii Thika Salimika baba Nimaetia mareko mwendo awonire ona kaba ujire na ninguera Dago twete wangoro kendo wakwa Mondo ne mondo nanda etiandekera Kaiweko ore inokare Nemisaga cioria icio ciayoire wendo kaiweko jokerera tu tugatigithanio ni gikuerisha Magua kioi bro na uraigua no ndiraigua Karaiki ni wendo waku muingi utumaga ndire gutura nguthaithaga ucoke gwakwa wikaga ndawa gwetwo nie ngoya thimu ona nini ukarenga na matharau kaiweko uri indokare Nemisaga cioria icio ciayoire wendo kaiweko jokerera tu tugatigithanio ni gikuerisha Mrs. JJ The Old Tiger Imaitwa Jiko Salimika mami Nikigogi Andwethe makiuragwo mane mokingo Athuri nao magicigo ni heo Na nie Karaiki ndikuragwo ni wendo Elisha njokerera thirwo ni ihoru Kaiweko uri indokare Nemisaga cioria icio ciayoire wendo kaiweko jokerera tu tugatigithanio ni gikuerisha Yeshohe wajiji iwanyakahura kiranageria kada ciothe cia moto boda sipili olmulan Kigongi
unauza luku? Unauza mboga ama unabeba mbogi? Unauza dresses ama wewe ni hairdresser? Unauza mahewa ama unauza maji? Needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Tu kiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Niwigwete cia Msafi washing powder. Ragi wa nguo ciaku utigagwo o urugamite ukaruta maroro mothe na cio nguo ciaku ikanunga wega ni thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri undogi kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria na toguo ni tugukorwo Mount Kenya region tugithiururuka na gukuonia wega wa Msafi washing powder. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atia nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ rakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Midokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambĩrĩria Thika Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangima tucoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri tucoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyuki tucoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha mbere wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ
tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucio wa tuginotana Inoro riture Ngai amurathime na arathime inoro riture Ngai Inoro riture biu mucio wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo na uretekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Kagede broka ni wakanyaini riboni my mother Mami wito my mother mudunia uria wa nguvu sana thĩinĩ wa thĩ Ngai akũige muoyo mĩaka mĩingĩ Ngai akũgitagĩre kwĩ mĩrimũ my mother mami witũ my mother Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie itekũria karĩa niĩ waciarĩte my mother Damakire nĩkũigua atĩ mũciari angĩgũtigĩra kĩrumi na ndũhingĩtie kĩrumi kĩu no gĩgũkũnyita ona ũngĩhoerwo nĩ mũhunjia ũrĩkũ kana ũrĩkũ mami witũ my mother Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie itekũria karĩa niĩ waciarĩte my mother Eni mũgambo wa mũciari wĩ hinya mũno igũrũ rĩa mwana wake na nĩkĩo gwetha ũndũ akauga na kaingĩ kĩrumi mũciari waku no wewe tondũ umĩte nyama-inĩ ciake na ũrĩ o thakame yake gĩtĩkia atĩ mũciari nĩ Ngai waku wa kerĩ mũtiage mami witũ my mother Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie itekũria karĩa niĩ waciarĩte my mother no tũrathiĩ oro wega nĩ Kagede broka wa kũrĩa Kanyeni we ũroiga ndũiguanaga na mũciari hihi nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga ũngĩmenana na mũciari atĩa na nĩwe wakũrehire gũkũ thĩ wĩcokere mami witũ my mother Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie itekuga tũciarĩte ndũrĩ ingĩ my mother thoguo na mamiguo nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Jehova waga gwĩka ũguo kĩrumi gĩkũnyite mami witũ my mother Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie itekugo tũciarĩte ndũrĩ ingĩ my
mai matha mutumia uria wa goro muno thiini wa thi ngai akirogwo gerera matuko ngai akirogwo hereria mirimu mai matha mami wito mami mai matha ngai akirondeithia nguteithagie itakugo tuciarite ngureithie mai matha ona muciari waku aurukire ri ukihokerera ngai abuge handu hega na witikie emoko-inĩ mega ma ngai karĩndĩ broka nĩ wakanyenyeire. Thank you ni akwire tagwo Kagembe Broka ni wakuria kanyenyaine rwimbo rwa karetagwo My Mother mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio watuginotana uturathie na mbere na gukumemerekeria tugikwiraga riu ni hindi tuguthite miaka 22 yo memerekia kumariria ceceni ino ya rurumirio itare ya hora ona muthenya ona omwe na riu muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie na ukite niguo guthakariria muturira wa kumakiria na wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari tabarira-ini citu ciothe na kurabatara gwika no kuhura *272*1# na rumirire mitaratara. Rembesha Maisha ni itukiene gathurimo ne BCLB Raises number 199 na muthako utumwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 na rikane ciothi no cigukuire meciria koguo ni turakwira thaka na uigiririki uguo niguo kuri thainye tigaritie ndagika 17 thainye tigaritie ndagika 17 mundu gwitwo Sami Cicero ni gukorwo agiuka Sami Cicero ni gukorwo agiuka oro riu rwimbo rwa karetago Masi ni miaka 22 mihituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriro na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wigituge kia mwanya gitangĩhereka mwako-ini uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya ni gutwihoka tuguteithĩrĩria kwanirira biacara yaku niguo menyeke na njira nene twakwirira guthie na mbere kwanirira wonjoria waku niguo menyeke ni andu aingi makiria. Happy birthday Inoro FM at 22. Sami Cicero, ndakwiraga nengwenda tewe masakanyera ne mohago kanu ndakwiraga nengwenda tewe masakanyera ne mohago kanu reke ngwire nire mohago kanu reke ngwire nengwenda tewe nenjoe kore ainge mana kwirawe ne makwendete na matirewe makwenda ndoe kainda mama sewe ngumborere ngwania wendo wesa masiomborane niene njoe masewe mothakawe ne wanago ne maitho milionie no nengwenda gwendage na maithowe gwakwa meri masetwe sambisore vimo kahora njuma leunda kwana nakamoshe mukorino sunduriva moro erumbagoni ndiekorina tondonde kwa mobea nyumborera nekewona hariwe timuthomu githomo agakengera timuhuko tonganga india hete tigathirange ena ciana Dubai ndoe kainda mama sewe ngumborere ngwania wendo wesa masiomborane niene njoe masewe mothakawe ne wanagwo ne maitho milionie no nengwenda ngwanage na maithowe gwakwa meri masetwe sambisore
na mogatwanio iru ndare ciugo angikuhebetheke tigocekeha kwara makanda icoka na makiuga teni ukumuhikira ndingimenya ni wendo kana mbugu niongamwirite thangari-ini kwa njera ngarugirira wendo ta maithikiri timorotere ni nguma na ruthario ndoe kainda mama sewe ngumburire ngwanie wendo wisa maciumburane niene njowe masewe muthakawe newonagwo ni maitho mirionie no ningwenda ngwanage na maithowe gwakwa meri macetwe cambicare ndakwiraga ningwendetewe macoka njera ni muhago kanu ndakwiraga ningwendetewe macoka njera ni muhago kanu reke ngwire ndire muhago kanu reke ngwire ningwendetewe ninjoe kuri ainge manakwirawe ni makwendete na matirewe makwenda rwe kainda mama sewe ngumburire ngwanie wendo wisa maciumburane nyene njowe masewe muthakawe newonagwo ni maitho mirionie no ningwenda ngwanage na maithowe gwakwa meri macetwe cambicare ene nyoraigua Kidris mwena shift wa Maria chocolate safi sana gugucanjamura gugukinyiria mohoro na gukunora miaka 22 chakacha aji misterio wa mere tandole une wagetekera ndari wetanagia nanie matua makondugagira na kororere nikiongoruta njohia njurio ndari na yakarejine niguo mwerega witũ na wanyu thogorane na tondorata nĩkũratarata mũndũ nĩ makinya nikiongoruta thenge yake lige mwendwa ikue thakame nacio nyama tũrĩa na ndo yanyu tũtatorie ngwatanĩra na ũthoni ũyũ gwaterũra na tondũ nĩngwenda ndari twathiĩ nawe ũnjiarĩre twana ndĩhethire wa wangirũ maitũ wĩ wanjiarire nikiongoruta thenge ya mũtengũko tũtwarĩre cũgwa wĩtĩkĩrio nyegenyũre matonyo twethe mbeũ na tondũ rata nĩkũratarata mũndũ nĩ makinya nikiongoruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩa na ndo yanyu tũtatũrie ngwatanĩro na ũthoni ũyũ gwaterũra tondũ ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ nĩnjoĩ ũndũire ndute indo cia mĩrongo na mahathi ngũracĩrie ningĩ
Kindute thenge akihocio kiango tutwarire thoguo aheru thando nyeuriri tuciare muthamaki na tondorata ni kuratarata mondogo ni makinya ikiongoruta thenge akirige mwendwa ikwetha kamena cio nyama turi na ndo yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra na tondũ nĩ ngwenda ũgĩe na ũtugi ndarika wa mami wanyu ũringage nguo gĩtĩnĩka ta mũtumia reke ndute ndũrũme ya nyeni ndariĩrĩ nduhi mũrata ndĩhe thirĩ wa kĩrĩro rutĩtwo gĩtumia na tondorata nĩ kũratarata mondogo nĩ makinya ĩkĩongoruta thenge akĩrige mwendwa ĩkwetha kamena cio nyama kũrĩa na ndo yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra Nĩguo gaturi-inĩ iheti na cia nyondo ciaku ciumĩiria maendio tũrĩkire tũcui igegwĩtagwo rĩtwa rĩa kĩnyũrũri kamatimũ karĩa we ũndũ kĩambi kĩa gotho gĩgũtuĩka regeire na tondorata nĩ kũratarata mondogo nĩ makinya ĩkĩongũruta thenge akĩrige mwendwa ĩkwetha kamena cio nyama tũrĩ na ndo yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra tondũ mũgũnda wene ndũinagwo ndari ndũkanage thayũ kana ũnyime ikeno nĩ tondũ wa ng'ania ũrĩa maikaraga reke tũrĩme na karoga itũndario na karĩ gatu twarĩa na twaro mũthĩ rũciũ no tũkarĩa na gĩciko na tondorata nĩ kũratarata mondogo nĩ makinya ĩkĩongũruta thenge akĩrige mwendwa ĩkwetha kamena cio nyama tũrĩa na ndo yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra ndũgatuĩke kĩhũngi kĩa ndeto cia mĩciĩ ya andũ ene ndũkanahane mwerero wa korika ndũrũme ndari ndũkanarehe irĩra cia ageni wonie njerwa citũ ndũkanahane nyama ĩrĩa ĩtagwo ndangatang'i na tondorata nĩ kũratarata mondogo nĩ makinya ĩkĩongũruta thenge akĩrige mwendwa ĩkwetha kamena cio nyama tũrĩ na ndo yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra mami indireituge mwendwa ndakorateria ngari eno tumageria ndeto na mutumia ngaga kana tia wanganga wadana neguo Jimmy ewa mbere Happy birthday Noro FM X22. Njĩra nyingĩ wendia guoya mĩbuteti-inĩ nginya superhighway icagi-inĩ nginya mataũni no njĩra ciothe rĩu nĩ ciatura aturwo mũno endie ndururu kĩng'otore ciringi ona
toheto goya totikogora Edie dururu kengotare shiringi Ona toheto goya totikogora Ena makonte ina mainge mayole te goya Orosero wamwena litero Agori odere une mago makeganda keaganda Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya totikogora Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya totikogora Loko yake ya kwenye goya ne aringa ihigai Loko shiothe kuma ya modhithi Marigiti soko mjinga matiko gora goya Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Ashokandekere Olirikanie rogano rwa muturi oguturai Muka wake yohageria neirimo Urimo wa irimo leundo igana kumwenderia goya Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya totikogora Edie dururu kengotare shiringi Ona hato heto goya totikogora You are not recording Skia wana Fauro Ay Wahes kokaps Ate say ma Say ma Thank you tago Ivan Zawanya Kero boro itago toti kogora gwea mitambo ini no edete muno mitambo tiege mitambo ni ya Inoro FM one moshio watu gino tana geto mo geko joge kwera bye bye gai twago ikewega na kuonekanire tukoigwa mohoro na jera ithiranete thuthucio tuigira mugithi-ini wa Inoro FM on a Friday night Mwana wa Sunday gai tukenyaria na tukacamania haha ringi na hindio tugakorwo tabara-ini ya Koriondo na hinga kwendera tukumwega na gai twathi na mbere na gwika wega bye bye gai witu akorathime Mugeni motare Mirongo keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro hwaine Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkuruhanĩtio na ngero ya kũraga arwaru erĩ thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta nĩ ahingĩrirwo nĩ maabitha borithi. Mwanake ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwena wa Naivasha nĩ ahurũkirio na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ kũria ateti metheme kũingĩrio ũteti-inĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Emphasize the importance of investing in patient safety to improve
healthcare outcomes. Tũngĩkĩra petition ya kũrecall mũjumbe mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte thutha wa gĩthurano, na ningĩ tũngĩka petition ya kũrecall mũmbunge tũtigĩirie mwaka ũmwe kana gũikũrũka. And we know and believe that is what they are doing, is to try and charge all the members of parliament who are affiliated to Rigathi Gachagua and the two opposition. Mũthuri wakwa kĩheagwo mbeca na thimũ kana tũheagwo na thimũ, ona niĩ no mũingĩra kucĩrĩ na ndia nyama, ona ingĩthiĩ ngunorerwo nĩ ngũnyua. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkuruhanĩtio na ngero ya kũraga mũrwaru thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta nĩwe Kennedy Kalombo Telo egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi etarire gũgakinyio igoti-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Kalombo Telo aikirio ngono agĩkuruhanio na ngero ya kũraga mũrwaru ũcio Edward Maina Ndegwa na njĩra ya kũmũrenga ngingo na kahiũ, kũrĩa ningĩ akuruhanĩtio na ngero oro ĩngĩ ya kũraga mũrwaru Gilbert Kenyua thibitarĩ-inĩ oro ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na tũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria, wakiri wa mwĩkũĩrwo ũcio nĩamenereirie na njĩra nene kũhingĩrwo gwake, akiuga kĩhoto gĩake gĩa kwamũkĩra ũrigiti kana ũrigitani nĩ kĩrũkĩtwo na njĩra nene nĩ maabitha borithi. Kennedy Kalombo Tole ũrĩa ũrarĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wodi-inĩ namba 7B naikĩtio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa. Maingĩ arakomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mbere ya oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ ngingo. Maabitha a rũhonge rwa ũtuĩria DCI maraikirie Kalombo Tole ngono na kũmũhingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani kũrĩa egũtanyĩtwo kũrokio igoti-inĩ ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka. Wakiri wake nĩwe Philip Maiyo akĩregana na ikinya rĩa Kalombo Tole gũikio ngono, akiuga gũtirĩ na wĩira mũiganu ũramũgĩritania na njũragano ĩyo. Maiyo akiuga mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩwe wagire kũhĩtũkia thitango icio kumana na wagi wa wĩira mũiganu. Been informed why he was arrested. He does not know anything surrounding his arrest. All he knows is that he has been brought here and then now he was taken back to the hospital and back again here in handcuffs. He is cold, he's shivering, he's very sickly. I am aware that the reason why he was not presented in court this morning is because DPP could not approve of the charges. Wakiri ũyũ akiuga ona ihoto cia mwĩkũĩrwo ũyũ makĩria ciĩgiĩ kwamũkĩra ũrigitani nĩ ikĩrũkĩtwo amu akoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi kuma o ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atekwamũkĩra motungata maya. This is a person with high blood pressure, high sugar levels, type 2 diabetes and chronic seizures. How such a person can be whisked away from a hospital? Maya maroka mĩeri mĩnini tu thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ Kennedy Kalombo Tole gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa Gilbert Kenyua wodi-inĩ namba 7C mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Maabitha a borithi magĩkinyĩrĩria ũthuthuria ũyũ no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Robert Pukose nĩerĩire a Kenya gũgatigĩrĩra ciĩko ta ici itingĩkeyumĩria rĩngĩ. The committee feels that there is an area of improvement especially on the internal side so that security on the internal side can be beefed up. They've concentrated mostly on external threats. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ona nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia bata wa ũgitĩri na ũramati mwega wa arwaru. Mary Muthoni nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno. International organizations and initiatives such as World Health Organization's Global Patient Safety Challenge emphasize the importance of investing in patient safety to improve healthcare outcomes. Mwĩkũĩrwo ũyũ rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani agĩtanywo gũkarũgamio mbaũ-inĩ kiumia gĩũkĩte. Thibitarĩ ũyũ wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yayo ikiuga no maranyitana na honge cia ũtuĩria kumbũrania kĩriga kĩgiĩ njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na gwatinda itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩborojo wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrĩa igongona rĩa mathiko ma Anthony Kariuki, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba taũni-inĩ ya Naivasha. Na andũ a bamĩrĩ na arata maugĩte mwanake ũcio aumĩte thoko kũrĩa atwarĩte nyeni ĩrĩa akĩũragwo nĩ rithathi iria maabitha a borithi marathũkagĩria mũingĩ matarĩ na kĩharĩro.
Mwandĩki Robert Wamaina auma igongona-inĩ rĩu na tũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Gwatinda itu ria kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩborojo wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ Naikuru, mbeũ njĩthĩ makiumagaria mũruna wao wa mĩaka 19 na waciari magĩcakaya ruo rwa kũrwo nĩ mwanake mũnini. Kariũki agĩthikwo thutha wa kũragwo nĩ maabitha borithi na rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mwena wa Naivasha. Hali tumechoka, hamtaua watoto wetu kama sisi hatukuzaa. Enough is. Kazi ya serikali sio kuua, kazi ya serikali ni kulinda maisha ya mwananchi. Hiyo lazima tuseme, na tutasema bila kuogopa. Nyina wa Kariũki aihũrĩtwo nĩ kĩeha na ruo rwa kũrwo nĩ mũriũ agĩtarĩria na maithori bata wa thirikari kũgĩa na wĩnyihia gũthikĩrĩria makaya marĩa marĩ na Kenya, handũ-inĩ ha kwerekeria rithathi na kũraga ciana cia arĩa maumũrũrũkire tene gũikia kura na gũthura thirikari ya Kenya Kwanza. Nilipenda president wetu kabisa, lakini Kenya ameweza kutumana ama Kenya ameweza kusema ati shoot inauma wazazi, na imeniuma mimi, imeniuma. Huyu mtoto nilikuwa na matarajio kubwa kwake, lakini imeniuma. Siwezi taka mzazi mwingine apitie penye nimepitia. Hii ni uchungu. Kuna intimidation inaonekana hapa. Alafu mnasikia enough is enough. Mimi niliuliza hii enough, nani anaambiwa enough? Unasema enough, unaambia nani? Mambo yote ya kuongea enough. Mlisikia mahali alitaja vijana ambao wamekufa? Mlisikia mahali amesema pole kwa sababu CS Murkomen alisema orders zimetoka juu ya shoot to kill. Ni igongona rĩhũthĩkĩte gũthingata mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuoya ibandĩ na njĩra nene na gũkĩandĩkithia ta aikia kura wona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya ABC. Wona yahingũra kanya kau nĩguo kũgathura thirikari ĩrĩa maugĩte kamathikĩrĩria na hingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Hii government iko na ufala, tuongeni tu ukweli. 19 years to 2025 na wazazi tuongeni tu ukweli. You need to back us up. Si mnapewa pesa, you follow this government please. Hata nyinyi tubakini hapo. Vijana wetu wachukue kura, ndio hiyo raundi ingine kusikue ati tutaweza kuongozwa ile serikali inatuongoza na umwa na mtoto wangu, na mzazi mwenye amepitia hii nimepitia anajua. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kĩborojo wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ acakaĩte ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire gĩcigo-inĩ gĩake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. Akĩaria mwena wa Kanyeki-inĩ, Gĩtarĩ ningĩ no akomithĩtie mwanangĩko mũnene ũrĩa watũngirio biacara cia andũ hamwe na wabici ya NGCDF hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ona kũhana ũguo augĩte nĩ mekũnyitanĩra na bamĩrĩ iria ciana ciao ciakuire mĩhang'o-inĩ ya gũcihurũkia na oho gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana icio. Hamwe na ũguo no orĩtie ateti metheme kũingĩria ũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ ikuũ cia ciana icio. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno thĩinĩ wa Kirinyaga Central, twaririkana maũndũ ma maandamano. Nĩ tũĩ kũu indo nyingĩ mũno ciathũkirio, kwĩ nduka cia rutiro ta County Supermarket na wabici ya NGCDF. No icio nĩ ũndũ nĩ indo ciethagwo na moko ma andũ, no icario rĩngĩ nĩ icoke. No muoyo wa mwana mũnini ũthiĩte nĩ kaũndũ kena kĩeha, na nĩ ndĩramenya postmortem cia Jacqueline Nyawĩra ũrĩa varĩa mũkithi kĩaga ũrĩa warathĩirwo Gĩthũrai nĩ mararĩkĩrie postmortem, na gwĩ family ngamera pole family ciena tũkorwo tũgĩteithania maũndũ-inĩ ma mĩbango. Twamavurũkia tũgũcoka kwambĩrĩria gũbuatĩria nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha ciana nini igĩtũtiga, na tũtigeke siasa na maũndũ ma ciana gũkua. Tũtigatuĩke siasa citũ ikonekaga igũrũ o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ikuũ. Reke siasa citũ cionekage tũbarancĩte, nĩ ũndũ aciari acio na rĩrĩa tũthiaga mathiko tũkauga nĩ tũĩ ũrĩa mareigua, tũtingiuga nĩ tũramenya ũrĩa mareigua. Watho wa kũhagũra mũtongoria ũtarĩirio gĩcunjĩ-inĩ kĩa 104 gĩa gatiba ya bũrũri, kũrĩa mũingĩ ũhetwo itũmi 4 cia kũhamũrithia mũtongoria kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Na itũmi icio nĩ mũjumbe angĩka ihĩtia na ohwo njera kwa ihinda rĩa mĩeri 6, mũjumbe kwaga kũruta wĩra kana mawĩra marĩa ehokeirwo nĩ mũingĩ thutha wake gũthurwo, kwagarara gatiba ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na gũkorwo atarĩ na mĩgendere mĩega. Mwandĩki Tũthũri wa Mbogo nĩ ũramũrĩka ndeto ĩyo.
Kuringana na gatiba mũmbunge no ahagũrwo mĩaka ĩrĩ thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio na ningĩ ndangĩhagũrwo gũtigarĩtie mwaka ũmwe gĩthurano itabanio. Tũrahoya andũ a mathĩna meyumĩrie biũ nĩgetha tũkĩrie irore cingĩhe gũkĩra kura iria ciaingĩrire wa mũmbi gĩtĩ-inĩ. Mũtaratara naguo wa kũhagũra mũmbunge kana mũtongoria ũngĩ aikia a kura no nginyagia maikie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka ya IEBC ĩrĩa ĩkoragwo na marĩtwa ma aikia a kura gĩcigo kĩa ũmbunge kana kaunti. Ũyũ nĩ wakiri Alexander Mũcangi. Article number 104 yugĩte aikia a kura marĩ na right ya recall MP angĩkorwo ndararuta wĩra kũringana na kĩrĩa mamũthurĩire, yonanie ground iria kana itũmi iria we ũrahũthĩra nĩgetha recall MP. Mahau petition ĩyo no nginya sainwo nĩ andũ at least 30% ya aikia a kura thĩinĩ wa a certain constituency. Thutha ũcio ihoya rĩrĩ no nginyagia rĩkorwo rĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia a kura, na thutha ũcio IEBC ĩkĩra ũira igũrũ wa marĩtwa macio kwa ihinda rĩa ndukũ 30. IEBC yagia petition ĩyo ĩkahũthĩra thikũ 30 ku verify atĩ andũ aya masainĩte petition ĩno nĩ ma nĩ aikia a kura a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩu kĩrenda gwĩka recalling. Kuma hau ĩrĩkũ verify all that information rĩu kuma hau nĩ kwana IEBC kũiga ithurano igwĩkwo. Maya mothe mangĩkorwo nĩ makinyanĩirio na mekĩrwo kĩrore IEBC ndĩkoragwo na wiki tiga gũtabania ithurano nini ihinda-inĩ rĩa ndukũ 90. Gĩthurano gĩkĩ gĩtuithanagio no aikia a kura arĩa mangĩyumĩria ithurano ici nini. Ndũngĩkĩra petition ya kũrecall mũjumbe mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte thutha wa gĩthurano, na ningĩ ndũngĩka petition ya kũrecall mũmbunge tũtigĩirie mwaka ũmwe kana gũikũrũka. Ithurano-inĩ ici ona mũmbunge ũrĩa wahagũrwo no aheagwo kanya rĩngĩ nĩ IEBC na gatiba gagwĩtetera kũrĩ mũingĩ kũhetũkĩra irebe. Ana mũmbunge ũyũ areheririo through petition ĩno arĩ na right ya kũrũgama rĩngĩ agetha ningĩ agĩconvince aikia a kura mamũthure. Mwena wa Mathĩra nĩ kũmwe aikia a kura mambĩkĩte mĩhang'o ya kũamũrithia mũmbunge wao makĩmũkuruhania na ciĩko 4 cia wagarari wa wĩigĩrĩrĩki wake. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ arekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 50,000 kũrũmĩrĩra thitango iria imũgomeire cia gũtuhuka mĩario ya ũcogeri kũrĩa rĩu cira wake ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Ona kũhana ũguo ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũikaraga ĩkĩmahahithagia. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara na ũrĩa ũraire thero-inĩ cia ceceni ya borithi athitangĩirwo mahĩtia ma gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge ũyũ mũthĩ wa tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ akuruhanirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũbanga mĩrũrũngano ĩyo ya Sabasaba ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangĩki mũnene. Nĩ mahĩtia marĩa mawakiri a mũmbunge ũyũ makuruhanĩtie na ũteti makiuga arathagathagia kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa ũteti. The charges was those of incitement, that she incited and stated that on the 7th Sabasaba day. And we know and believe that is what they are doing, is to try and charge all the members of parliament who are affiliated to Rigathi Gachagua and the two opposition. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na ũrĩa warĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ Justin Muturi arĩa mauma igoti-inĩ hĩndĩ ya cira wa Kĩhara maugĩte thitango ĩrĩa Kĩhara athitangĩirwo ĩrĩ na gatithio kuona ndĩtarĩirie mahĩtia make wega. I invite my colleagues to argue against this plea taking and to ask Your Honor that the Honorable Jane Kĩhara be released unconditionally to go and serve the people of our constituency, Naivasha. Amwe a bunge arĩa mauma na Kĩhara maugĩte ĩno no njama ya kũguoyohia atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. And I want to tell the people of Kenya, the people of Naivasha and those who believe in one term, now the fear is gone. Mũcirithania Mark Ekubi ũrĩa ũgũthikagĩrĩria cira ũcio aheanire gĩathĩ gĩa tarĩki 29 mweri ũyũ harĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mwaka-inĩ wa 2023 ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩ yahetũkirie watho wa kũhotomia ũtemi wa mĩtĩ na ũthũkangia marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhanda magetha marĩa mendagio mabũrũri-inĩ macio. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a ta Marumi mwena wa Kĩgumo
nĩ ciambĩtie gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ watho ũcio nĩguo matikae kũhingĩrwo thoko, kũrĩa arĩmi acio ningĩ mareganĩte na njĩra nene na mũbango wa thirikari wa kwenda marĩhagwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gatekũgerera kũrĩ thothaitĩ. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Rũraya European Union, nĩ atĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2024 eka cia kinyo mirioni 400 ciarĩ na mĩtĩ nĩ ciathũkangirio ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 23. Haha nĩho ngwatanĩro ĩno ya Rũraya mwaka-inĩ wa 2023 yahĩtũkirie atĩ indo ciothe maragũra ta kahũa, koko, mbaũ gatagatĩ ka indo ingĩ itigakũrĩrio kũrĩa kwanatemwo mĩtĩ na hau kabere. Ndamwĩra nĩ twarega marumi tũtikwenda kĩihu kĩu matubĩkĩire. Thothaitĩ-inĩ ya marumi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, maya no mamwe ma marĩa arĩmi mathomithĩtio, kũrĩa oho maiguĩkĩte kũregana na rĩendekithia rĩa ministry ya thothaitĩ rĩa kũrĩhagwo na thimũ. Mũthuri wakwa akĩheagwo mbeca na thimũ kana tũheagwo na thimũ, ona niĩ no kũingĩra mbucĩrĩ na ndĩa nyama, ona ingĩthiĩ ngunũrĩrwo nĩ ngũnyua. Rĩu haha hekaru gakungĩtwo nĩ twakarega na twarega ndagũtũre thimũ rĩu ũmwe athiĩ na mĩria mĩkongo angĩkinya nĩguo igũka kaba kũhinga thothaitĩ. Kĩama kĩehera kahũa gaitũ gatirĩ na security, karoiyĩrwo gatũrwo kwa mũndũ mũciĩ, gathiĩ harĩa hena mũndũ ũrakonyora, hena mũndũ ũrarangĩra nĩgetha gatikaiywo. Na sare mũno riboti ĩroka kahũa nĩ kambĩrĩirie kũiywo, gagĩkomora nĩ kairwo thaa 10 cia ũtukũ. Oho arĩmi makĩũrio kwaga kũhandĩrĩra irio ingĩ kahũa-inĩ. Ĩretwo DSO kana DHOT, ũguo ĩretwo nĩ atĩ ndĩrenda kũmĩigua matũ-inĩ makwa tondũ na mwana ũcio rĩu nĩ mũthũkanu. Na niĩ tondũ ndĩmũkorwo ndihota gũthoma thimũ rĩ, ndarehwo mbeca na thimũ njoke njĩke atĩa? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Marumi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũciĩ wa Tuginotana, Jeff Muga wa Waithĩra. Atumia kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtio memenyerere kũhũthĩra ũru nĩ ateti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Atongoria atumia kaunti-inĩ ĩyo matongoretio nĩ Fatuma Barian nĩo maikĩte rĩtana rĩu, kũrĩa ningĩ mamenereirie atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia ũteti wa ciama, makiuga atongoria acio mabatiĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ. Francis Mandi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gikundi gĩa atumia aya gĩtongoretio nĩ Fatuma Barian moigĩte nĩ hĩndĩ atumia mehũge kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. The women of Mombasa, siasa ya 2027 haitakuwa siasa ya ODM ama ya UDA, itakuwa siasa ya yule kiongozi ambaye anatendea haki watu wake, siasa ambayo wewe una maono gani kwa wanawake ama kazi wa Mombasa na pwani upande wa kiuchumi. Kwa majina naitwa Hamim Bakari Swaleh. Kiongozi ambaye ni kiongozi thabiti, huwezi kwenda kupewa 100,000 ukawapa kina mama shilingi 200 kama kweli wewe ni kiongozi. Oho ni amenereirie atongoria arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa ciama, akiuga mabatie kwarĩrĩria maũndũ marĩa mekũguna mũingĩ. Let us talk about welfare ya groups other than the political weaponized affirmative action funds. Tuongelee sasa, tuitishe hata data, tuseme hapa Mombasa hii poti, how many jobs have been linked to the people of Mombasa, so that we have that data. Tusikue na monopoly, watu wanachukuliwa kutoka sijui wapi, kwani vijana hawana kazi. Atumia aya maroiga ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte ũgakorwo wĩ wa kũrora atongoria marutĩte wĩra ũrĩkũ. Hatutaki kutumika tu hivi hivi, tunataka viongozi ambao wako na maono, viongozi ambao wameenda kule kupigania wanachofaa kupigania, hawasahau wale ambao waliwatuma kule kupigania, lakini sio wale ambao wanafanya services ambazo haziko katika hadhi ama dignity ya wapwani. Oho ni morĩtie mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali nĩwe Mohamed Ali atige ũteti, makiuga nĩ anyitanĩte na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Mheshimiwa Mohamed Ali, wewe umechaguliwa na watu wa Nyali, wewe ni commissioner katika Public Service Commission. Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama. It is a party privilege so that kukuwe na regional balancing, ndio maana ukapata kile kiti. Lakini leo unakuwa unafanya nini? Umebaki kuwa mitandaoni kujiunga na watu ambao hawataki maendeleo ya wapwani, wanaangalia tu masuala ya ukabila na ugawanyaji wa nchi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti ya Francis Madi nĩ yagũtũtirĩhĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Unaguo ni thabuni wa muthemba uriku hurite nguo ici maita matatu na nginya itirathera. Atiriri we, tigana na mathabuni maya ma kawaida, huthira Msafi detergent uria ni thabuni wa mutu urahura nguo igathera shwa, na mutarariko wa nguo ndungiwitigithia ke kanungira wigue uranunga wega ma. No ngurie ri ni hotanaga na maroro mothe nguo-ini? Msafi ri urutaga maroro mothe magiko ugatiga moko maku mari mororo na thogora waguo ni mubashirire koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent urakohe value maita meri, ni ureheria maroro mothe nguo-ini ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Ni uronekana duka-ini ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa Tuginotana. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana nogeganithia. Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangima tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inooro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ekũraga. Tũgagũcanjamũra rugethũrũ nĩ kĩnene Eria thũnũ na mbere wefanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inooro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inooro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Gurumara sauti ya Simba ndani ya Kidney Studios Nairobi, Kenya. Utapenda Japonire ogekera para gekwenda muno ogithie kwehogora ndoryo kengo kigwa hari
ndugite muno divindi nene kiona ingesire kihanini mani ugukinywo kihio kana ngikuoya na iguru kendayaya gikuiga mokera-ini wa paro gikena muno ndirete kiongo we uranyira mandiretekia ndacokera ringi njigwe wega niguo njetekie muthoni tondu nie ni wa makia ndiragwetekia no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie. Maina tu bros, salimika sana dadi ndakoiga niwe wanjerire ukeria bara tugithie tunyitanite moko na mendugu twakira bara ni wanjerire ndigagutige ati tuthe handu tuikare thi na twarie igiri ugetie cai nie ngetie sonda ngeriganirwo nikuria nie nguthiaga onawe otaguo ndirete kiogo we uranjira mandiretekia ndacokera ringi njigwe wega niguo njetekie muthoni tondu nie ni wa makia ndiragwitekia no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie. Makia nigethithina ukinjira tewe waikite kuria ndunduri ukingatithio tanguyirite irio cia mwana ati tondu wene wakiremwo kumuciarira ndakwiroreire nie ngegeteo gita maithori ugikihoya ngacibũ yakwa wigirie nayo ndirete kioguo we uranjira mandiretekia ndacokera ringi njigwe wega niguo njetekie muthoni tondu nie ni wa makia ndiragwitekia no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie. Murire ironda ciakwa utakumenya ndaririkana ũrũrũ wa ciugo iria nderirwo nĩ waithera rĩrĩ maga gwakwa ũrĩa njĩrire hatirĩ bata wa gũte hinda na mũndũrũme atuongage macuka tũhũ na mĩrĩngĩti akĩnjĩra mĩgwĩ tarĩ ũrũrũ ndĩngĩthiĩta ndirete kioguo we ũranyĩra mandiretekia ndacokera rĩngĩ njigwe wega niguo njetekie muthoni tondu nie ni wa makia ndiragwĩtĩkia no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie. Icio wanjira cianjikira mwithu wa matu ndaigua guteng'era nyanirire andu othe maigwe uranjira ati we wi muritu na ica ikue ni ugwitwo maitũ nie njĩtwo baba Ngai arokumio kunyururia ithuĩ na nyururio ona guthekwo riu ni gugukinya muthia haleluya ndiretekia ũguo we uranjira mandiretekia ndacokera ringi njigwe wega niguo njetekie muthoni tondu nie ni wa makia ndiragwĩtĩkia no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie. Ndagitari Kinuthia wa Njenga geithĩka mũno brother na wona mheshimiwa wake wa Njenga-rĩ umugeithie mũno mwambie tunaumia sana asante. No njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie no njerirwo nie ni ndagitari niguo njetekie.
Njitagwo Carol Wachira, Director wa Marketing na Digital Transformation goko Royal Media Services. Ndirenda kuwish Inoro FM a happy birthday. Happy 22nd birthday and a big congratulations. Happy birthday, Inoro FM at 22. Wasandaria wajiri tiare sigomada Niranyina na nawe ithe wa ciana ciaku Yakora konyana mabatara make maige Weo magia na ngori ta njogu oi Weo magia na ngori ta njogu na mugongo Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Ciaku nĩ ciaku ciakwa nĩ citũ Mathĩna maku mothe watuirane nĩ solva Kaĩ ũthũkũma gatonyo nĩ woi Kaĩ ũthũkũma gatonyo nĩ tũkĩũmbũkaga Kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Agitaga be Yamenyaga bene Bill and expenses Aya Kahera Iwere siriria di megeji ya wedo Gitero dharwa mweri omwe ngikara nyumba Na ningekwĩra nĩndĩra futiro wĩra Wiki ya kere agatatũ woi Wiki ya kere agatatũ kĩgwa menyere Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Waitagia na gũciũhia iromo Cikaragia kũremwo kwa watai Aya Tũtarĩ nawe thimũ yaku tũragia bize Na tũrĩ nawe thimũ ĩkĩraga tege Ngamenya ũrameka no gũnjĩkaga Wendo waku hana thiĩta woi Wendo waku hana thiĩta nĩrikũenda Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Gambling love Kama kongere insurance ya wedo HIF jointi eno marieri Negore agatikana atibureko anioge Agateka wagothukĩrwo woi Agateka wagothukĩrwo kĩna gĩothe Kai waririe rĩrĩa twamenyanire Kai wathĩnirie rĩrĩa twaigire ndũgũ Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ HIF nĩyo heartbreaking insurance fund Kama kongere insurance ya wedo HIF jointi edo mareri Negore agatikana atibureko anioge Agateka wagothukĩrwo woi Agateka wagothukĩrwo kĩna gĩothe Kai wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kai waririe rĩrĩa twaigire
Goire na irimetuku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wigituge kia mwanya gitangehereka mwako-ini uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya nigutwihoka tuguteithiririe kwanirira